de Mwadani Agetwe Kaigai Akwa Datulangu Osaga Onandu Gete Kire Nyonyo Loa Iku Datulangu Osaga Bukan Iga Kwangoma Onandu Gete Kire Nyonyo Loa Ye mamoku dilie diki Yale dolu tanyongo Negwai ke magu age Naliange mago Ini daturangu Dukani ke kwangoma Onandu Gete Kire Nyonyo Loa Iku Daturangu Osaga Dukani Ge Kwangoma Onandu Gete Kire Nyonyo Loa Iku Daturagandi mohe Nami doya geku Takame onamai Neshame tuangire Daturagandi mohe Nami doya geku Takame onamai Neshame tua ire Datula kugosaga Bukan tiga kwangoma Onandu Gete Kire Nyonyo Loa Iku Daturang kugosaga Onandu Gete Kire Nyonyo Loa Iwangeleire Newangeleire Mwandan Newangeleire Newangeleire Mwandani Newangeleire Newangeleire Mwandani Newangeleire Newangeleire Mwandani Wewe munene Wewe munene Mwandani Wewe munene Wewe munene Ulonene Ulonene Mwandani Ulonene Ulonene Mwandani Dago dadaya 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 Agodadaya Mwandani Agodadaya Mwandani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuikale anini angeamoni akumuradhima kwa mali twa makwara matajoe gatoka likwa masharia muthuri murekere mehia na ndimuhonokire ucinyi rwa muthenya wa umuthi tondu tiganiwe ujarahurire na waginya muthe nyumba-ini yake no kodi hari ingiri ngakimutugira na ngakimucokeria ngatho iguru ria maundu mothe ngauga ati niwe ni Ngai
ndamukaribisha o ringi aria maratwirorera ona nyume kanitha-ini ona inyu muroka Ngai wa moyo amuhe thabari njega na mukinyanirie nyumba-ini yake. Kioguo ni tuguthoma kiugo ke Afilipi ndakaribisha athuri othe tondu muthi ni muthenya wa athuri. Ona inyu muratwirorera muri athuri, karibuni tutungate Ngai uyu tondu Ngai urathimanaga na ni arathimite muthenya wa muthi athuri, nikio monekete nyumba-ini ya Ngai na nikio aramaheirio na kanya gaka matuike akumutungata. Kiguo twakaribisha athuri othe utungata-ini wa muthenya wa muthi. Turathoma Filipi 4 kwanjiriria hau katwanjiriria 3. Ngai wa mwanya kumurathima. Onawe murata wakwa wa ma, we turutithanagia wira nawe na tuohereirwo icoki rimwe. Nindakuhoya uteithagie atumia acio ni gukorwo ni marumagirira uhoro uria mwega hamwe nani. Ona Clement nake ona aria angi othe twarutithanagia wira nao othe maritwa mao ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Mwathani agocwo. Umuthi twerwo turi arata Ngai, na tiga turi arata Ngai nikio twerwo ati maritwa maitu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Rucini wa muthi we ritwa riaku ni riandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Kiu ni ngwenda wicokerie ni gukorwo no ukorwo ati muthenya wa umuthi ni ukire nyumba-ini ya Ngai, Ngai ni akwarahurire wega tondu ni andikite ibuku-ini ritwa riake ibuku-ini ria muoyo, no maiko maria uramwikira ri matiraambatana na ritwa riu riandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Kioguo ri tuikai arata a Mwathani rucini wa muthenya wa umuthi tondu Ngai ni onire kwagiriire mwarahuke muthenya wa umuthi tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Tuthi na mbere. Ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani hingo ciothe. Rucini wa umuthi muri akenu. Ona ni ndi mukenu tondu Ngai ni anjarahurire na ndehe nyumba-ini ya Ngai. Kioguo ri ndina kaundu ingi mucokeria ngatho tondu ndi mukenu ni undu wake. Ona nguga o ringi ati muikarage mukenete. Nguga ona ringi muikarage mukenete thiini wa Mwathani. Mwathani agocwo. Ikaragai mukenete maundu-ini me mothe thiini wa Mwathani na muikarage mukenete biu tondu Ngai ni mwega na ni agiriire. Tumagai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe. Mwathani agocwo. Muikara mukenete ri tumagai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu tumagai uhonokio wanyu menywo ni andu Kioguo Ngai wa mundu akimurathime. Tumagai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe. Mwathani tumagai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe. Mwathani akirie guka. No igwa mwatuma kumenywo kwendwo kwanyu kumenywo ni andu othe ri Mwathani akirie guka ona amurathime. Tigagai gwitanga ni undu ona uriku. Mwathani agocwo. Tutiga gwitanga ni undu o wothe. Ona muthenya wa umuthi athuri tutigetanga ni undu o wothe tondu roho wa Ngai ni arathamaka thiini witu. Kioguo na twarugama haha tutigukona roho wa guoya, tukona roho wa camba. Nikio tutige gwitanga ni maundu o mariku tondu twera tuikarage tukenete mahinda me mothe. Kioguo na woka haha kigongona-ini ikara ukenete. Rekereria roho wa Ngai aguthamakire. Rekereria roho wa Ngai agutongorie tondu ni mwega. Haya tuthi na riri menyithagia Ngai maundu maria mothe wendaga. Mwathani agocwo. Twero tutige gwitanga ni maundu me ona uriku no tumenyithagie Ngai maundu mothe. Kioguo rucini rwa muthenya wa umuthi ri he maria we makugitirite hinya menyithia Ngai muthenya wa umuthi. Tutige gwitanga ni maundu macio tondu gutiri undu umwe tungihota tari na
na Ngai. Kiuguo ni tumumenyithie maundu mothe rucini rwa muthenya wa umuthi, tumuitururire tondu ni atwarahoria na aturehe nyumba-ini ya Ngai. Ni kuri mena kujo na matangihota guthie nyumba-ini ya Ngai, mareka maundu ma no ithui tukire nyumba-ini ya Ngai, na nikio turerwa ati twiiturure maundu-ini memothe. Na riri menyithagia Ngai maundu maria mothe wendaga mukimuhoyaga. Naigua tumumenyithie tukimuhoyaga maundu maria mothe we urenda ri, ndumenyithie Ngai waku ukihoyaga. Mwathani agocwo. Na ukimuthaithaga. Mwathani agocwo. Tumuhoe rucini rwa muthenya wa umuthi, atutongorie, aturathime, tucoke tumuthaithe tondu ni aiguaga matu make ugaga matire njinga. Hamwe na kumucokeria ngatho. Mwathani agocwo. Twamuhoya ri, tukimuthathayagia ri, ona tumucokagirie ngatho. Athuri muthenya wa umuthi, ona ukire kigongona-ini muthenya wa umuthi, ona uratwirorera muthenya wa umuthi, nitucokerie ngatho, nitucokagirie Ngai witu ngatho tondu nawe uratwirorera, nawe uratwirorera Facebook ona YouTube. Cokeria Ngai ngatho tondu ni akuheire mbeca cia gwikira thimu yo data. Cokagiria Ngai ngatho mahinda me mothe. Ona gukoma na kwarahuka ni kiama kinene twaringirwo, tucokerie Ngai witu ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi. Nikio kiugo kiuga atiri tuhoe tukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho tondu ni atwira atiriri tutigetange na maundu ona mariku. Kiugo tungimuhoya ri, tukimuthathayagia ri, ni agutucokeria ihoya ritu muthenya uriku. Kiugo muthenya wa umuthi we ni ukire nyumba-ini ya Ngai, we ni ucagurirwo uka nyumba-ini ya Ngai, ukwira Ngai atia muthenya wa umuthi? Ukimuthaithaga ukuthaitha Ngai atia muthenya wa umuthi? Tokorwo he maundu rona marakugitira hinya, tokorwo he maundu rona matirathie wega, nduhoe Ngai, tumuthathaie, ona umucokerie ngatho tondu ni kuri mundu ona thaici wi gitanda-ini gutiri undu arahota, no cokeria Ngai ngatho ati we nduhingirwo nyumba rucini ni ukirire na ura ikombe gia cai na wanyua. Kiu ti kiama kinene wagi gucokeria Ngai ngatho? Kiuguo ri rucini rwa umuthi ri, we ni oikiria ugucokeria Ngai ngatho, we ni oikiria ukumuhoya na ni agutwika wa kuigua. Tondu tutigetange ni maundu ona mariku, tutigetange ona bururi wikare atia, tutigetange. Cokagiria Ngai ngatho tondu mwina ugima mwega wa mwiri, ona indo cingiongererwo atia, cokeria Ngai witu ngatho. Muhoyage mahinda me mothe, ona maundu maikare atia, ona ukona mikuru ihana atia, cokagiria Ngai ngatho na tukamuhoya. Mwathani agocwo. Riu ri tukurugama na iguru tuheo worship imwe, tuhoe Ngai, tumuthathaie, tumucokerie ngatho uria we agwikiire ri, mucokerie ngatho. Kiria we urabatara rucini rwa umuthi ri, ndumuhoe na ni agukuigua tondu matu make matire njinga. Agigutamburukiria guoko gwake ri, gutiri mundu ona umwe ona ungihota gutiria gukunja guoko kou tondu ena hinya. Kiuguo we mari o wiri, we ni ukuhoya muthenya wa umuthi ni tondu Ngai ni mwega. Hallelujah. Amen. Unyite na guoko njikarange nawe, ndikuire muti wakwa wa kwambirwo, njikarange nawe mathina-ini mothe, nigetha undeithie guhotana. Mwathani ninjue ukaniga na nikwenda ngona riri wa iguru uhithe oria tuita nginyona.
ũngĩona ũru no ũhithe Mwathani nĩ njohe ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuhĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe Mwathani nĩ ugĩte kũrĩ hĩndĩ ũgoka ũgatware andũ aku igũrũ makahurũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno na wendo tarĩ bata Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuhĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ o harĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru
twende mbele zake Bwana. Ngai mwega na nĩwagĩrĩire Ngai Ngai ũhana tawe mũhoyo mwĩre marĩa mothe Ngai baba ũrĩa ndani agũkũigua mwĩre marĩa mothe makurumanĩtio nĩ ũru Ngai Jehova ũkĩakwa marahũre mwathani mwĩre Ngai nĩwagĩrĩire na wĩke ũhoti wa maũndũ me mothe ĩra Ngai marĩa marathe ũrabatara Mũrungu mwega nĩagũkũhingĩria baba nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tokorwo nĩ mĩrimũ ĩgũtirĩtie hinya Mũrungu mwega mĩrimũ ĩgũtirĩtie hinya mwĩre baba nĩagũkũhonia tondũ nĩwe ũhonanagia tokorwo nĩ school fees ũtarĩ mwĩre nĩagũkũhe school fees tokorwo nĩ cia kũrĩha nyũmba ũtarĩ mwĩre nĩagũkũhe nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai baba nĩ twacokia ngatho Mũrungu mwega tũkiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire nĩ gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũikarage tũkenete nĩ gũtwĩra atĩ tũtigatinde tũgĩtanga nĩ maũndũ me mothe nĩ gũkorwo baba ũrĩ o hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai nĩkĩo tũragũcokeria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai tũkiuga wamũkĩre ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai makĩria mothe nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba wĩ gĩtĩ-inĩ gĩothe kũu gĩa ũthamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga we wĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũreta mwathani nĩ tondũ matũ maku matirĩ njinga nĩ ũgũtũigua Ngai nĩ tondũ matũ maku matirĩ njinga nĩ ũgũtũigua Ngai ithuĩ tũreta Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakobu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke gũtũthamakĩra Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai nĩ gũtũkinyia nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai ũratũria twarehe mabataro maitũ gũkũ mwathani twamatigania ũrĩtuĩkaga mwathani wa gũtũrathima na marĩa tũrakũhoya mwathani nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai gũkoma na kwarahũka nĩ kĩrathimo kĩnene mũtũra muoyo gũkoma na kwarahũka nĩ kĩrathimo kĩnene harĩ we mwathani nĩ tondũ baba ti hinya witũ kana kĩo gitũ Ngai kwĩ mĩrimũ ya mĩmitĩko ĩkoraga andũ aku ũtukũ mwathani no ithuĩ ndĩna tũkora Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai nĩ thengio Ngai mũtũra muoyo oho wikarire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ thengio Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai nĩ thengio Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengio mũtũra muoyo Ngai nĩ gũkorwo ona tũtiagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani ona mũtũrĩre ũritũhe atĩa mwathani tũtiagĩte Ngai we nĩwe ũtũhete Mũrungu mwega Ngai we nĩwe wa provider Mũrungu mwega Ngai baba nĩ thengio na nĩ famĩlĩ citũ Mũrungu mwega Ngai nĩ ũcirathimĩte Ngai Mũrungu mwega Ngai nĩ thengio Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũtũra muoyo tũkiuga wamũkĩre ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai nĩ thengio mũtũra muoyo Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai rathima athuri a mũtũra muoyo Ngai rathima atumia na ciana na airĩtu Mũrungu mwega Ngai aya mokire nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega kũmathia kiugo gĩaku Ngai tuĩka baba kũmonekanĩra Mũrungu mwega Ngai baba nĩ twagũthaitha baba onekane mũthenya wa ũmũthĩ baba nĩ twagũthaitha ũtuĩke gũtwarũrũkĩria roho waku mũtheru baba nĩ twakũhoya Mũrungu mwega ũtuĩke gũtuonekanĩra Ngai baba nĩ twakũhoya ũtemenjĩra kwa gũtarĩ Jehova Mũrungu mwega Ngai nĩ tũĩ wendo hiũhaga na ndũceragĩrwo mũtũra muoyo Ngai ũkĩte baba no ũrabatara marĩa mothe tũgũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩhetũka mwathani wathoma ibandĩko citũ Mũrungu mwega Ngai nĩ ũgũtũhingĩria Mũrungu mwega Ngai kũrĩ mũndũ ũrahoya mwathani ũgima mwega wa mwĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo Ngai kũrĩ marahoya mawĩra mwathani matirĩ mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai kũrĩ marahoya thayũ na mĩciĩ yao Mũrungu mwega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwagĩe tondũ we nĩwe mũheani wa thayũ nĩkĩo tũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tũkĩambararia rĩtwa na rĩaku na kũrĩ igũrũ Mũrungu mwega Ngai baba wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ
tuonekanĩre rũcinĩ rwa mũthĩ. Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ thengio Baba, nĩ thengio Baba Ngai, nĩ thengio mũtũra muoyo Ngai. Nĩkĩo tũranyiha mbere yaku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba Mũrungu mwega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Wee wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, wee wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũratũhingĩria Mwathani kĩrĩa tũrakũha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũgũcemania na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Kĩrĩa gitũ gĩothe gĩkurumanĩtio Mũrungu mwega Ngai, nĩ ũcio mũũru nĩ ũroka gũtwarahũrĩra Mũrungu mwega Ngai. Mawĩra maitũ marĩa makurumanĩtio nĩ Caitani, nĩ ũroka gũtwarahũrĩra Mũrungu mwega Ngai. Bamĩrĩ citũ ikorwo nĩ ikurumanĩtio Mũrungu mwega Ngai, nĩ ũroka gũtwarahũrĩra mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba Mũrungu mwega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Wee wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, igũrũ rĩa maũndũ mothe wee wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai Mwathani Jehova wa matu-inĩ ũndũ ũkũremaga Baba, ũndũ wothe Ngai Mwathani mwanadamu aremagwo Ngai. Wee nĩguo ũhotaga Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ. Nĩkĩo twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũrĩrĩra Mũrungu mwega Ngai, tũgĩkũhoya Baba ũtuĩka gũtuonekanĩra Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba Mũrungu mwega Ngai. Wee wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai Baba. Igua mathaithana maitũ Mũrungu mwega Ngai, igua kũhoya gwitũ Mũrungu mwega Ngai. Ona tũgĩgũcokeria ngatho gwitũ Mwathani, tuĩka kũigua Baba wa matu-inĩ. Kĩrĩa gĩothe mũndũ atumũra kanua agĩkũhoya Mwathani-rĩ, wee nĩwe mũhingia wa kĩrĩkanĩro Ngai, wee nĩwe mũhingia wa kĩrĩkanĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũrakũhoya Mũrungu mwega ũtuĩka gũtuonekanĩra Ngai, nĩ tondũ Baba wee wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tiguo twakũhoya kũrĩ metia Roho Mũtheru Jehova matu-inĩ mathamakĩre Ngai, nĩ ũgũtuĩka kuonekana Ngai mũtũra muoyo. Tuĩka gũtũtongoria Mwathani, tondũ wee wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Momora mĩaka yothe yakĩtwo mĩritũ no tuĩke gwaka mĩako ĩngĩ mĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Momora hema ciothe ciakĩtwo nĩ mũcukani mĩrĩ-inĩ Mwathani Ngai, no tuĩke gũtũthondekera maingĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe. Ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga wale mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wee Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩthĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wee Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Tũine tuge igũrũ rĩa maũndũ mothe wee Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩ
nimenyetwo rĩa wĩkaga arataku ũmahingũragĩria njiarwa ciao ciothe nacio rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩmenyete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahingũragĩria ithoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wee Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yake ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe wee Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Mwathani agocwo tũhoe. Thengiũ Ngai Baba tondũ kĩrĩa ndungata ciaku cia kũhoya Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkũmaigua nĩ ũkũmahingĩria Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twacokia ngatho Baba tondũ no tũtiga gwĩtanga na maũndũ me mothe mũtũra muoyo. Twauga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai. Kĩrĩa mũndũ atumũra kanua gake Baba agĩkũhoya Mũrungu mwega rĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũmũhe Ngai. Kĩugo twakũhoya Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩ waigua ihoya ritũ Mũrungu mwega. Nĩkĩo twakũhoya Mwathani tũkĩmenya korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe no tuĩke Baba wa kuonekana. Twakaribisha Roho waku Mũtheru atuĩke wa gũtũthamakĩra. Nĩ Jesũ Mwathani twacokia ngatho. Mwathani agocwo rĩngĩ. No tũrathiĩ na mbere mahinda maya na tondũ ũmũthĩ nĩ ũtungata wa athuri no tũgũkaribisha athuri maigana ũna na ona moke matũrathimithie na kĩrĩa Ngai amahete. Ngĩmakaribisha nĩ ngũthoma ibuku rĩ Aroma 12. Aje ni page sigana pastor on sawa. Aroma 12 kwa ajili ithathatũ tondũ Ngai nĩ atũhokeire mũthenya wa ũmũthĩ twĩta athuri tũtuĩke kũmũtungata. Kenda gũkaribisha athuri nĩgetha nao matũtungate kũringana na Ngai ũrĩa kũmahotithia. Aroma 12 verse 6. Ndani kumradhi. Haya tukwajilia haya kwa jidara ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai. O mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai
ũrĩa agĩrĩirwo rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ rĩ, akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ aũrutanagĩre o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani rĩ, wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ aũrutage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtara andũ rĩ, mekage wega rĩ, ũcio nĩ amatarage. O ũguo rĩ, nake mũndũ ũrĩa ũheani indo rĩ, nĩ aheanage na ũtana ũrĩa wathanaga, nĩ athanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩ ekanage maũndũ make ma tha o ekanĩte. Mwathani akenete, Mwathani agocwo. Kiugo haha tũigua atĩrĩrĩ, kwĩna iheo mwanya mwanya. Kwĩ mũndũ ũkũrũgama haha tũtungate na njĩra ĩrĩa kũhotithio nĩ Ngai. Kwĩ mũndũ haha rĩngĩ mwarimũ ũkũrũgama haha tũbundithie. O mũndũ othe harĩa mũthuri akũigua Ngai nĩ akũmũteithia rĩ, niho tũkũrũgama na ithenya rĩu, tondũ twĩrwo nĩ tũhetwo iheo mũndũ mwanya mwanya. Kĩrĩa Ngai akũrathimire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩo ũka kwaria haha, tondũ tũhetwo o mũndũ kĩheo gĩake, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Kiugo tũkaribisha Baba Jerry nake atũhe kĩrĩa Ngai amũtungatĩte nakĩo, o tũgĩthiaga na mbere, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Samuel Wainaina, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndamũkaribisha inyuothe mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Nĩngwenda tũgayane hanini kiugo kĩ haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 mũhari wa 44. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1031, 1031. No twambĩrĩrie gũthoma. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya thamaki acio rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario. Ori ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ, ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene na tene. Tũcoke tũthome ibuku rĩa Jeremia 1:10. Namba cia magũrũ-inĩ 882. Jeremia 1:10. Nĩtwakinya. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganie na ũhehenjage na ũninage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Mwathani agocwo. Haha tũreherwo ũhoro wa maũthamaki, tondũ maũthamaki nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo ũmũthĩ ũyũ. Nĩ wega endwa a Kristo tũiguithania na Mwathani, na makĩria mothe tũtũgĩrio thamaki wa Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Kiugo gĩatwĩra atĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũng'aũrania maũthamaki ma nduma na kũhanda ũthamaki ũrĩa wĩ wa Kristo Ngai. Na nĩ ha o mũndũ mwanya haku mwene na niĩ mwene tũtũgĩrie Kristo wa Ngai
Uthamaki wa Ngai tutugirie muno na tugathiririe Ngai tondu atwira ati ni atuhete hinya na agatuhe uhoti wa kung'aurania mauthamaki maya mothe ma nduma. No kinya handu wone togititwo hinya ni maundu maria manakuma na thutha kana maundu maria ugereire kwa umuthi uyu. No ni tondu kiugo giatumiria na giatwatha ati ni tuhetwo hinya na tukahe uhoti wa kung'aurania uthamaki wa nduma. Ni ithuĩ ene rĩu tũtũgĩrie uthamaki wa Kristo tũng'aũrania mauthamaki maya ma nduma. Gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ kũgĩtete hinya, gũtiramakania uthamaki ũrĩa ũraria igũrũ waku. Kũrĩ na angĩ rĩngĩ waya gũkorwo nĩ humo cia ndĩra ingĩ citora cikuma na thutha, rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ, rĩngĩ nĩ arĩa mũikaranagia nao arĩa ugaga nĩ warata, maya gũkorwo marĩ na mauthamaki mangĩ mararongoria no we rĩngĩ ndũramenya ũndũ ũcio. No ũngĩhoka Kristo wa Ngai nĩ akũhete hinya na agakũhe ũhoti wa kũng'aũrania uthamaki wa nduma, nĩgetha ũhote gũtũgĩria uthamaki wa Kristo wa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. He kiugo kĩngenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Macaka ya 5:7 kiugaga atĩ maithe manyu nĩ mahĩtirie, no ũmũthĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩhagĩra ruo rwa maithe mao. O matiarĩhĩire ũũru ũcio, no we nĩ ũrarĩhĩra ũũru ũcio. Gũtiramakania nĩ atĩa gwathire, gũtiramakania mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩhoka Ngai na wambarĩrie Kristo wa Ngai, no mwĩhoke mũno, njĩra ciothe nĩ egũka na acithondeke. Kũrĩa gũtarĩ na gacĩra nĩ egũka na athondeke njĩra, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩheo goci. Ndenda tũrũgame tuhoe tung'aũrania mauthamaki mothe ma nduma, na makĩria mothe nĩingĩenda twambĩre ũhoro wa bũrũri tondu maundu maria marathie kuo twiho nigetha nikio Ngai atuthurite nigetha tung'aũranie mauthamaki ma nduma, tutũgĩrie uthamaki wa Kristo wa Ngai. Tutongorio na worship imwe nĩingĩhoya ndungata tutongoria na oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Hallelujah Jesus. Oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa nĩnakena. Oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya Yesu Kristo mũtũrĩre-inĩ Ngai wakwa, rĩrĩa rĩothe Mwathani wakwa. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Twende mbere zake Bwana, tũthiĩ tũmwĩre o ithenya rĩake. Oya ithenya rĩake bũrũri-inĩ witũ, oya ithenya rĩake ngoro-inĩ citũ, oya ithenya rĩake makanitha-inĩ maitũ, oya ithenya rĩake mĩtũrĩre-inĩ itũ. In Jesus name, in Jesus name. Twĩhoke hinya wa thakame ya Jesu Kristo, tuge kwĩna rũĩ rũratherera, reke rũĩ rũrũ rwa thakame ya Jesu Kristo rũtuĩke rwa gũtũthambia, rũthambie ngoro citũ, meciria maitũ, rũthambie maroho maitũ. In the name of Jesus Christ, let the river of God that flows from the temple of the Lord overflow
overflow along the Acacia Valley in the name of Jesus Christ. My God and my Father, my God and my Father. Oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku, rekereria rũĩ rwa thakame, rekereria hinya waku, ũtũikũrũkĩre, ũke ũtũreherie ũguũrio, ũtũriũkie in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Somebody call upon the name of Jehovah. Rĩrĩra rĩtwa rĩu itheru rĩ hinya, rĩtwa rĩa Ngai mũtũũmbi, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ũtahotagwo. In the name of Jesus Christ, twĩtĩkĩtie tweta Ngai witũ, twathaitha Ngai witũ, nĩtũgwĩkĩrwo maũndũ manene, nĩtũkũhatũrwo, nĩtũkũriũkio, nĩtũkũhotanĩrwo. Reke Ngai witũ o ithenya rĩake, reke Elohim o ithenya rĩake, reke Jehovah Nisi o ithenya rĩake, reke Adonai o ithenya rĩake. Jehovah Lava, chukua possession yako, chukua moyoni mwangu, chukua katika kanisa lako takatifu, chukua katika nchi yetu possession yako baba yangu. Njoo ulete uhuisho. Ngai wa matu-inĩ rĩũkia mahĩndĩ momũ, Jehova Ngai wa matu-inĩ kũrĩa kũmagaru baraganya-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ rekereria njũĩ cia wega waku, cia ũtugi waku Mwathani. Oh, make a way where seems to be no way, Jehova. Tũrakũrĩrĩra tũgagũthaitha, tũgagũthathaiya Ngai witũ. Tunakulilia. Somebody worship God. Jiashiria kwake Mungu. Call upon the name of Jehovah. Lelera rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya na ũhoti. Mũrĩrĩre Ngai nĩ aiguaga. Ndũkehuthie na ndũkaenyarare. Ndũkone ta wĩ mwĩhia gũkĩra andũ othe. Ndũkone ta ũtangĩiguo nĩ Ngai. Ndũkone mehia marĩa wehirie tene ta mangĩkũgirĩrĩria. Ĩtĩkia thakame ya Jesu Kristo. Ĩtĩkia wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrutĩkĩte. The work of Calvary ũrĩa ũrĩkĩtie kũrutĩka nĩ tondũ waku na niĩ. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ĩtĩkia wewe mũiganu gũcenjia maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩtĩkia wewe mũiganu gũcenjia maũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ĩtĩkia wewe mũiganu kũrũgamia heho na huho cia ngoma. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, fungua kinywa chako, ita jina hili lililo juu ya majina yote, jina la Jehova Mungu wetu siku ya leo, siku ya Bwana. Haleluya. Ngai witũ Mwathani mũtheru, njamba ya ita, Ngai mũtũteithia rĩorĩro ritũ, ihonokerio ritũ, tuhurumie na kuamini na kutegemea we hinya Ngai, ũrĩ ũhoti Ngai, we ndũhotagwo na ndũkahotwo. We Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai ciothe, we Ngai ũrĩa ũtugũranagia ndagoni, we Ngai ũrĩa ũgũithanagia mĩhianano, we Ngai ũrĩa ũtuaga wĩra wa magician wa tũhũ, agona aragũri matirĩ hinya we nawe Ngai wa matu-inĩ, guoko-inĩ kwa ũrĩa gwaku kwĩ hinya, kwĩ ũhoti kĩara-inĩ gĩaku Ngai witũ gwĩkuohorwo. I bless your name, I call upon your name, I cry to you Jehovah. Ndagwĩta Mũrungu, ndagwĩta Ngai, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta mũndũĩrĩri, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa bũrũri wa Kenya, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa etĩkia, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa kanitha waku mũtheru, ndagwĩta mũrũĩrĩri wa the body of Christ. Ndungata ciaku itikũrĩra rĩngĩ, ndungata ciaku itikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, ndungata ciaku Ngai witũ nĩ ikwĩhanda, kanitha waku ndũgũtukanĩrwo. Our God, our Father, athamaki ũrĩa ũtũhete bũrũri-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, matigũtukanĩrwo, matikũhũthĩrwo nĩ shaitani. Twarega kũiguithania na mũcukani, twakararia wendi wa ndaimono, twakararia wendi wothe ũrĩa ũbangĩirwo kuzimu, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũthaitha wa mũthingu, mwene hinya na ũhoti, Ngai wa iro mũthĩ na rũciũ, igua kĩrĩro gitũ, igua kĩrĩro gĩa athuri aya a Theophilus Church. Tũthikĩrĩrie Ngai witũ hamwe na arĩa Mwathani marĩ thĩinĩ wa online, arĩa me thĩinĩ wa ma-TV Ngai witũ, arĩa me nyũmba ciao, arĩa manyitanĩire na ithuĩ. I release thy anointing and power, touch them, give them new strength. Mahe hinya mwerũ wa gũgũthathaiya, mahe hinya mwerũ Ngai witũ wa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia, we ũtahotagwo, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, hinya wa igũrũ na thĩ, Ngai mũnene. We bow to worship you. Endelea kumulilia Bwana, endelea kumwamini Bwana. Twaharagania mahinya na maraho na magongona maria mothe manarutwo mũthĩnjani mũnene, mothamaki maya ma ndũma mathamakagĩra rungu rwa iria, mothamaki maya ma ndũma marathamaka thĩinĩ wa thĩ nyũmũ, mothamaki maya ma ndũma marathamaka rĩera-inĩ.
twamatunya hinya na twamatunya hoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi watwarĩria harĩ kiugo kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩarigĩre mũhari wa 44 atĩ wa mũthingu rĩ ũthamaki waku nĩguo gũthamaka twakĩaria ũthamaki waku Kristo wa Ngai o ithenya rĩaku kĩgongona kĩarĩa theru ũthamaki waku ũthamake mũthĩnjĩri mũnene ũthamaki waku ũhotane Ngai wa Isiraeli ũthamaki waku wambarare mũthĩnjĩri mũnene we nĩ ũhotaga Ngai witũ mwathani kũrĩa twanaremwo we nĩ ũhotaga ithuĩ nĩ tũremetwo Kristo wa Ngai twakwĩhoka mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi o ithenya rĩaku Kristo wa Ngai ĩtĩkĩra tũgũthamaka ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwathani nĩ twagũthaitha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Kristo wa Ngai ĩtĩkĩra tũgũthamaka mwathani reke gũkorwo ho gwaku mũthĩnjĩri wa thayũ gũtuĩke guo kuonekana Kristo wa Ngai reke hinya waku ũthamake mwathani tondũ we nĩ ũhotaga Ngai witũ we nĩ ũhotaga awa mũthingu rĩrĩa twanaga hinya we ndũrĩ waga hinya mwathani rĩrĩa twananyihanyihĩrwo ndũnyihanyihagĩrwo Kristo wa Ngai o ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti bũrũri ũyũ witũ mwathani twaiga moko-inĩ maku mwathani watũmire tũmbĩke na tũciarĩke bũrũri-inĩ ũrĩ na gĩtũmi na ithuĩ nĩ twakwĩhokaga tũrũme gwa thingu no theru o ithenya rĩaku ona thĩinĩ wa atongoria rĩo twamũrĩire mũthamaki wa thayũ reke matigatũtongorie na mathugunda kana meciria kana merirĩria ma ngoro ciao reke wega waku matongorie kĩgongona kĩa matu-inĩ na githĩ tuotothaga thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩa thimo igĩrĩ atĩ tũngĩgakũhoya ũũgĩ nĩ ũgatũhe na ũgatwatha tũngĩgagũthaitha rĩhĩ nĩ ũgathaithĩka nĩ twagũthaitha Kristo wa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkũ gĩaku gĩa thingu no theru twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga mũthĩnjĩri wa thayũ o ithenya rĩaku Kristo wa Ngai ona thĩinĩ wa atongoria a mwathani reke matwatha ũrĩa ũkwenda matwatha mũthamaki wa thayũ cũthĩrĩria angĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre mwathani angĩ ona kũrĩa kana kũnyua nĩ thĩna awa mũthingu reke ũhotanĩre bũrũri witũ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai we nĩwe tũrehoka awa mũthingu we nĩwe twambararia wĩtĩkio witũ na kũrĩ we atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ narĩo rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo Kristo wa Ngai nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ twanengerana ciana citũ iria irĩ mathomo-inĩ moko-inĩ maku Ngai wakwa maririkane nĩ tondũ nĩ ũthamakaga twagũtũma mathukuru-inĩ mothe Kristo wa Ngai o ithenya rĩaku mũthamaki wa thayũ o ithenya rĩaku Kristo wa Ngai o ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti either nĩ day school kana nĩ boarding school twagũtũma baby care twagũtũma lower class twagũtũma upper class twagũtũma na junior secondary twagũtũma ma secondary-inĩ mũthĩnjĩri twagũtũma college-inĩ Ngai witũ twagũtũma university mwathani Ngai wakwa ĩtĩkĩra kuo ithenya rĩaku Kristo wa Ngai maũthamaki mothe ma nduma marathamaka thĩinĩ wa mathukuru-inĩ rĩ mũgarũ na wendi waku kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ twang'aũrania maũthamaki macio twathahanda ũthamaki waku Kristo wa Ngai thĩinĩ wa mathukuru mũthĩnjĩri wa thayũ gatũrũme gũthingu no theru hinge nĩ ciana cirathiĩ mathukuru-inĩ mau awa mũthingu makaiyũrwo nĩ roho wa kũgĩa na ũndũ wa drug angĩ nĩ ũrebi mũthĩnjĩri wa thayũ angĩ nĩ mĩtugo ya gayism na lesbian twaregana na ũthamaki ũcio thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo twetio hinya na ũtugi waku kĩgongona kĩarĩa theru thamaka mathukuru-inĩ mwathani we wĩtagwo mũthamaki wa thamaki kĩo ithenya rĩaku Kristo wa Ngai o ithenya rĩaku mathukuru-inĩ mwathani wa thayũ rekĩo marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku mathibitarĩ-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũthamaka gatũrũme gothingu no theru aya wamũrĩte na ũkahe ũũgĩ na ũtaũku wa gũtungata arũaru rĩ kĩmaiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru mwathani reke maiyũrĩrĩrwo nĩ roho waku Ngai reke magĩe na ũtaũku na ũmenyo wa gũtungata arĩa marĩ aku angĩ maitane-inĩ cia mĩciĩ na matirĩ na hinya kana ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku mahonio tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku Kristo wa Ngai thamaka o ithenya rĩaku thĩinĩ wa aya maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao mwathani aya mambararĩrie wĩtĩkio wao na kũrĩ we Ngai ndũkareke manyarirĩke twagũthaitha maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Kristo wa Ngai aya nĩ angĩ mohetwo korokoro-inĩ marĩ njera-inĩ mwathani awa mũthingu ti kuuga andũ arĩa me njera-inĩ othe nĩ ehia kũrĩ na angĩ maigagĩrĩrwo nĩ kumwo nĩ maroho mangĩ na thutha mwathani makohwo matarĩ na wĩhia mehĩtie ona aya manakwĩhia mũthamaki wa thayũ rĩ no nĩ maherete mehia mao Ngai witũ rĩ maiguĩre tha Kristo wa Ngai maririkane mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania ũrĩa jaji
jaji atuĩte cira wa mwathani, na nĩ tondũ roho waku mũtheru na hinya na ũhoti wa gũtharia maandĩko marĩa majaji mandĩkĩte failo-inĩ icio rĩ, ũhoti ũrĩa watũmire mũthamaki aguo nĩ toro hĩndĩ ĩrĩa aririkanaga wega wa Moridekai. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtĩkĩrwo nĩ majaji ya mũthamaki wa thayũ, matuĩke a kũririkana andũ aya mohete mwathani, either mamohete nĩ ũru kana ti ũru, no andũ aya nĩ maherete kũrĩ kĩgongona kĩa arĩa atheru. Reke marekererio nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Thamaka Kristo wa Ngai, o ithenya rĩaku mũthamaki wa thayũ. Reke hinya waku wonekane, reke ũtugi waku wonekane nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai wa Isiraeli, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, aya nĩ angĩ mwathani matuĩka atũũraga morũraga, angĩ nĩ cũkũra mũthĩnjĩri mũnene, kũrĩ na iheo wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao. Gatũrũme gũthingu na ũtheru, tuĩka wa kũmaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, manũĩrĩre tondũ nĩ aku mwathani. Twakũhoya nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũnyarirĩtwo, oya ithenya rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũĩrĩra mwĩrĩ waku Kristo wa Ngai, rũtungatĩire wamũrĩtwo na ũgaitĩrĩria maguta, merũhĩrie hinya Jehova, magĩgũtungata marĩ thĩinĩ wa roho, matigagũtungata mwathani na meciria mao, magũtungate ũrĩa ũkũmahotithia na ũrĩa ũkũmatha. Twakũhoya ona ningĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gatũrũme gũthingu na ũtheru, nungatĩra wĩhokeire Archbishop John Gĩthini na Reverend Rachel, harĩa marĩ mũthĩnjĩri mũnene na mũiguaga, ona arĩa ũhete mamateithagia wĩra mwathani, maririkane na ũmenyithie na maguta ma roho waku mũtheru, wonekane Ngai witũ. Reke kĩgongona kĩa matu-inĩ rũhothe gũkinyagithia nyarĩrĩ ciake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harĩ na mwĩhoko wa gũkuona, reke akuone. Oya mũthingu ũyũ ũkinyĩte mũico wake, no etĩkĩtie atĩ wona akinya gũkũ nĩ ekũhona. Reke ahona nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Oya ũtitikanĩtie maũritũ ma mũtũũrĩre, arehe maũritũ mau kĩgongona-inĩ, kĩmoe mwathani ũmehererie, nake mũtuge na ũtugi wa magegania, agĩa na rwĩmbo rwa kũina iganionete hinya waku. Gatũrũme gũthingu na ũtheru, ũthiĩ ũkũingĩra kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twamwĩtĩria ũtugi waku Ngai, ũtugi ũrĩa ũtuganaga naguo mũthĩnjĩri wa thayũ. Reke ũtugi arĩa othe megũka kĩgongona-inĩ, reke mwathani mambararĩtie wĩtĩkio wao na kũrĩ we. Ngai wakwa na mwathani wakwa maririkane, ndũgetĩkĩre manyariirĩke rĩngĩ Ngai, maiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũhotaga, mahonie tondũ nĩ ũhonanagia. Ũyũ ũkinyĩte mũico wake mwathani, ambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa rũigũrũ rĩake Ngai, ũyũ wagĩte mwĩhoko ũtete mwĩhoko, mwathani mũhe mwĩhoko wa rũciũ Ngai, we nĩ warũhagĩria mũndũ mũtũũrĩre. Ngai ũrĩa warĩ na Jabezu, ndũkĩririkania makwĩhokete mwathani, ndũkĩririkania menjĩra mokĩte kũmathia ũthiũ waku. Ngai wa Isiraeli, maiguĩre tha tondũ wĩna hinya, mũthamaki wa thayũ, matuge na ũtugi wa magegania. Reke hinya waku matongorie, reke tha ciaku nyingĩ cimaingĩhĩre, monie ũhotani waku. Twagũtia na twakũnenehia, twakũgoca nĩ tondũ we wĩ kĩhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twĩ nĩ waigua. Tũhoya Roho Mũtheru wa Ngai akĩrĩrie gũtũhoera kũrĩ we Ngai withe, naguo wendi waku wa mũthingu. Ĩtĩkĩra Jesu, thamaka, thamaka, Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka, Jesu, thamaka, thamaka, Jesu, thamaka, Jesu, thamaka, thamaka, Jesu, thamaka, Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka, Jesu, thamaka, ngoro-inĩ citũ, thamaka, Jesu, thamaka, ngoro-inĩ citũ, thamaka, Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka, Jesu, thamaka, bũrũri-inĩ witũ, thamaka, Jesu, thamaka, bũrũri-inĩ witũ, thamaka, o Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda,
thamaka Jesu thamaka kanitha-inĩ witũ thamaka Jesu thamaka kanitha-inĩ witũ thamaka oh Jesu thamaka uthamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka itũũrĩre-inĩ thamaka Jesu thamaka itũũrĩre-inĩ thamaka Jesu thamaka uthamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka ngoro-inĩ citũ thamaka Jesu thamaka ngoro-inĩ citũ thamaka Jesu thamaka mũthamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka maũndũ-inĩ mothe thamaka Jesu thamaka mũthenya wa mũthĩ thamaka oh Jesu thamaka mũthamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka ibada ya leo thamaka Jesu thamaka ibada ya mũthĩ thamaka oh Jesu thamaka mũthamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka mũthamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka Mwathani agocwo tũikare thĩ hanini tuge rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia ndagĩka ĩmwe tu rĩu mathaa nĩ matũteng'eretie tũthome ibuku rĩa Roma 4:16 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1278 1278 1278 Aroma 4 twanjĩrĩrie kamũhari ka 16 tũthome nĩ ũndũ wa ũguo ũthingu ũcio umanaga na wĩtĩkio nĩgetha wonekanage na ũndũ wa andũ othe a mbeũ ya Ibrahimu o ta ũrĩa maheirwo ũhoro wa watho oiki ũcio rĩ o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo atĩ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ maitho-inĩ ma ũcio etĩkĩtie nĩwe ithe witũ ithuothe o maitho-inĩ ma Ngai we ũriũkagia arĩa makuĩte na aragia ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ ho o ta marĩ ho nake Ibrahimu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio yerĩirwo ndũngĩgirĩrĩka rĩ nĩawĩtĩkirie agĩgĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ kũringana na ũhoro ũrĩa aheirwo akĩrĩ ũũ ũguo noguo mbeũ yaku makaigana na rĩrĩ eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake akĩmenyaga atĩ no ta ũrĩ mũkuũ nĩ ũndũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte yarĩ ta mĩaka 100 ningĩ eciririe ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara-rĩ ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio no rĩrĩ aroragia maitho ona harĩ wĩranĩro ũcio wa Ngai na ndathanganie nĩ kwaga wĩtĩkio agĩkĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na akagocaga Ngai akĩmenyaga o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona
ona kuhingia ndari na hindi atangihota kuhingia. Naguo uhoro ucio agigituirwo ta uri uthingu enaguo. Na riri uhoro ucio ati uguo ekire ugituma atuo muthingu, ugituma atuo muthingu ri ndwandikirwo na undu wake wiki, no ni wandikirwo ni undu witu ona ithui. Amu turi tuagwo athingu ona ithui, uria turi koragwo twihokete ucio wariukirie Jesu mwathani witu oime kuri aria akuo, o we weranirwo ni undu wa mehia maitu na akiriukio nigetha tutuo muthingu. Ha kiugo kia Ngai kiratwatha kana gatutongoria uhoro wa gwitikia Kristo. Na gutire kindu kiaga murata wa Ngai ta gwitikia Ngai ona hindi ria hinyirirekeire kana hindi ria maundu marituhite kana ni atia kuri kana ni atia kuri ukambararia witikio. Ndungata ya Ngai Ibrahimu maandiko maratwira ati ni akinyite handu ni tondu okuru wake agate mwihoko. Kio iki ni kinganagia ati ni akinyite handu akona haha hatire na njira, mutumia wake ni akinyite menopause ndangigea mwana, we mwene miaka ni thire ni araigua ndari na nginya na hinya kana ndari no hoti wa kugia na mwana. No akiririkana kindu kimwe ati uria wanjirire ni Ngai, ti mundu wanjirire, ti muciari wa, ni Ngai. Na Ngai ucio nowe wari na hinya na wari no hoti akinjire na ni amenyaga uria ekaga. Kio iki kiugaga ati agikinya handu akiona haha hatire na kirigiriro, wanathia handu ringi ukona ringi ni interview guthiaga ukona andu ni moyo ringi gukwenda ka mundu mwa office na nima nio na gutire na njira ingi. No ukiambararia witikio Ngai ni agaruranagia maundu. Ndungata ya Ngai gwitwo Ibrahimu agikinya handu akiambararia witikio ona gutari na kirigiriro, akiuga ni Ngai unjirire, akiririkana uria unjirire ri ni oigathie, niwe ugire ati no ngagia mwana, gutira makaria ni Sara ndangigia mwana hari umundu. Na nie ndi Ibrahimu ni ndeigwa ni thirite hinya, no akiambararia witikio na ambararia witikio. Kiugo kiratwira ati nake ni acokirie agitugwo na akirathimwo ni Ngai akigia na mwana. Na kiugo hage kiri kiria giatwira ati ona ithuĩ ri turi o hamwe tondu nducokera kamuhari kau ka 45 ka 24 ati no ni wandikirwo ni undu witu ona ithuĩ. Undu uyu wandikirwo ni tondu witu ona ithuĩ. Ni kurariga ringi wanakorwo kinyite handu ona we mwene wikire we niwe wi hau ona ithuĩ uga ona nie hakwa nie mwene. Ringi wa gukorwo ni ukinyite handu ona nduri na mwihoko na nduri na kirigiriro, no itikia Ngai muthenya wa umuthi, itikia Ngai mundu wa Ngai utigane na mehia, itikia Ngai utigane na mathangania, itikia Ngai ucio oigire ati ni ugutwika, gutira makania ni atia kuri kana ni atia kuhana, itikia Ngai ciana ni ciguthoma, itikia Ngai uhoro-ini wa mathire ni ukuma, itikia Ngai urundwari-ini no ringi turaga ekumite na thutha ni gukinya muthia, itikia Ngai undu uria urenda uhanike ni ukuhanika ni tondu ugoci wa Kristo. Itikia Ngai utigane na eni yari kuonagia maundu ma eni itikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai no mwihokewe. Itikia Ngai utigane nathi tondu niari kuonagia maundu mega. Haleluya. Ngumutigira hau mwathani amurathime na mwike wega na ni thengio ni guthikiriria. Nyiti ogeni Kariuki mutongoria igongona. Thank you. Tuhurire Jehova ruhiru wega. Mwathani agocwo. Thengio ni hau tukinyite. Ni tutiguire ati Ngai ni aheanaga maundu maingi o mundu kiria amuhete. Ndu igwa ni twaheo uhoro mwega. Ngai ndakimurathime muno. No tuthiite na mbere wega na Ngai ni mwega maundu-ini me mothe tondu mathaa na mahinda no make. Pastor rwimbo ndenda unyithie.
arĩa mehokete rĩtwa rĩa Mwathani. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki na thakame theru ya tũrũme. Amen. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio na thakame theru ya gatũrũ. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, agĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ kwa mũhonokia wao nĩ akamena oke nĩwe magirie maithori arĩa marĩragĩra rũendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio thiĩ na mbere irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ. Nĩmakarenaga makĩrorera rĩmwago wa gũtũ-inĩ meriragĩria ĩni maumĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ menagĩ. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ. Acio nĩo mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, agĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ kwa gatũrũme makamũthĩrĩria mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. Nĩmagakenaga makĩrorera mwago wa gũtũ-inĩ meriragĩria aumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno. Amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime. Kiugo rwĩmbo rwatwĩra arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmeharĩirio kĩrĩma kĩa Ngai. Kĩoguo rĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ nĩtũreke kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, tũgoce Jesũ, tũhunjie rĩtwa rĩa Jesũ, tũmũcokerie ngatho, tũmũthaithe, tũmũhoe, na no nginya arĩtũigua nĩagũtwĩkĩra maũndũ ma magegania. Kĩoguo mahinda maya rĩ tũrenda gũkaribisha nake ũngĩ athiĩ na mbere na gũtongoria, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri na nĩtũmũkaribicĩte inyuothe, ona inyuĩ mũratwĩrorera, ona inyuĩ mũroka mwĩ karibu, tũthiĩ na mbere gũtungata Ngai. Ngai ona nĩagũtwĩka maũndũ ma magegania. Kĩoguo nĩ gũkaribisha brother Irogu nake Ngai harĩa pole Njũgũna athiĩ na mbere nake harĩa Ngai akũmũteithia, na no tũkũrathimwo tũkiuma nyũmba-inĩ ya Ngai, tũriuma tũrĩ andũ arathime. Amen. Makofi.
Praise God. Mwathani agocwo. Kama gicimairo atia. Ni mwakena. Makiria. Makiria ya muno. Ngai wa muoyo akimũrathime. Hamarĩtwo ngetwo Peter Njũgũna wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Na mũthĩ gũtuĩkire ndĩ gĩthomo gĩa athuri. Mũthĩ gĩthomo gĩa kĩ? Na tũrĩ o mahoya-inĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtongorio praise and worship nĩ Pastor Mwai. Athiĩ na mbere na gũtongoria praise and worship o arĩa marathiĩ makĩingagĩra nayo ratwĩrorera twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, arĩa me YouTube me online. Ngai wa muoyo mũrathime o harĩa mũndũ arĩ wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima na nĩ njũĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ rĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye, ndimenyete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria itho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Thamaka Jesũ, thamaka Jesũ, Jesũ thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesũ thamaka. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwete
harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we. O mũndũ atware mbere ya Ngai, o mũndũ atware mbere mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩo mahoya-inĩ o mũndũ atware mbere ya Ngai na mahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũiguĩra tha riga mũthango, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩngwetereire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩmana na wĩmwagĩrĩru Ngai, twĩtiarĩrĩgwo manĩkĩra kwe Mwathani Ngai, wĩmana na wĩmwagĩrĩru, tũgũtũũra tũgawĩmana na wĩmwagĩrĩru kĩgongona kĩriri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana kĩgongona gĩtheru gĩa Theophilus Ngai, thĩinĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai, twaririkana Archbishop John Gĩthirĩ, twaririkana Bishop Les Wangarĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana atungatĩri arĩa othe me kĩgongona gĩkĩ, twaririkana Pastor Lucy thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana Pastor Mwai, twaririkana Pastor Irũngũ, twaririkana Pastor Dan thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaririkana mũthuri wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru gĩa Theophilus Ngai, twaririkana mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, twaririkana mwanake na mũirĩtu, twaririkana ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tuĩka wa gũcionekanĩra Ngai, tuĩka wa gũtũhe rũrigo rumanĩte na kũrĩ we Ngai, tuĩka wa gũtũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo Ngai, thengio nĩ kĩheo tũhete o mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Ngai nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Ngai nĩ gũtũkinya kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũreganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, tũreganĩte na mĩbango yothe gĩkorwo tũbangĩire, tũige ithuĩ tũrĩ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you kĩgongona kĩrĩ. Oh, we bless your name Thank you Jesus. kĩgongona gĩtheru. Hallelujah. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ihiga rĩa tene ma nende hithio halewe, ihiga rĩa tene ma ningwe hithio halewe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, imine weria wothe, ndingĩona hinya waguo, ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, imine wĩia wothe,
niye kwehoka mutharaba ndemuhũthũ ndeithagia ndĩnjaga umbanguo ĩhiana ngũthiĩ gĩthima gĩaku there ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbalu-inĩ ciaku imine wĩia wothe ndingĩona hinya waguo wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene ni wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene na cia mawe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene cia mawe wĩ mothe igũrũ wa mothe mũndokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru wĩ makĩria marĩa ndanaka rĩrio wĩ mothe Jesũ ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene na cia mawe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene na cia mawe wĩ mothe Jesũ wĩ mothe igũrũ wa mothe. Amen, amen, amen. Kũhaya tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe tũigue kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Petero 2 namba-inĩ cia gũtara nĩ 1,379. Petero namba-inĩ cia gũtara nĩ 1,379. Kũthoma mũhari wa 2 nginya harĩa Ngai agũtũhotithia. Ngombo ithuothe tũkinyĩte hau. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, eheriai waganu wothe na wara wothe wa ũhinga na rũitho na gũcambania guothe,
Ati hakiri uguo ri, eheriai waganu wothe na wara wothe na uhinga na rwitho na gucambania o guothe. Na mutuike ta tukenge na mutuike ta tukenge mwiriragirie iria riria kiroho o riria ritheru nigetha mukarakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Tũthiĩ Billy. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. Mwathani agocwo. Kũratuĩka tũrathomithio atĩ iria rĩa kĩroho, tunyue iria rĩa kĩroho, tondũ twanyua iria rĩa kĩroho nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtuĩka andũ mena ũira wa Ngai, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ ũngĩtuĩka atĩ ũranyua kĩndũ gĩtaragũgũkenia rĩ, kĩndũ kĩu gĩgũkenia ngoro yaku, githĩ ndũkũnyua kĩndũ gĩtuĩke atĩ nĩ gĩgũthũkia mwĩrĩ waku. No wanyua iria rĩa kĩroho, kĩndũ kĩu nĩ gũkorwo gĩgĩteithia mwĩrĩ waku, ngoro yaku, ona harĩa hothe ũrathiĩ, Ngai nĩathiaga na mbere na gwĩka atĩa, na gũkũrathima. Nĩguo haya, twatuĩka tũrĩ athuri aingĩ, tũgũthoma ibuku rĩu rĩngĩ rĩa Johana 10 mũhari wa 10. Johana 10 mũhari wa 10. Johana 10 ni 12:18. Johana 10 mũhari wa 10. Ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa ũtonyaga kiugo-inĩ kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaica, no kũhaica hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. 3. We nĩahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio, agaciumagaria ikamũrũmĩrĩra nĩ gũkorwo nĩcio mũgambo wake. Mwathani agocwo. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imumĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo wa andũ ageni. Kũrũmĩrĩra mũgeni no tũthome namba 5. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imũrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo ya andũ ageni. Kũrũmĩrĩra mũgeni no irũmĩrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mũgambo ya andũ ageni. Jesu akĩmarĩria na ngerekano ĩyo, na matigana kũigua ũrĩa ũhoro ũtariĩ ũcio amaheaga. Ha tũrathomithio atĩ ndũngĩrũmĩrĩra mũndũ na ndũramũmenya, ndũngĩrũmĩrĩra mũndũ agũtware ũgwati-inĩ. Ha tũrerwo atĩ kĩhingo gĩkĩhingo, ti mũrango ũrĩa tondũ nĩ mũhingũre, tũhingũrĩrwo twaingĩra, no ũngĩũka ũtuĩke wa rũgera rũthingo-inĩ, we wĩ mũici. Nĩ ũhoro wa ma. We woka gwĩka atĩa? No ĩkorwo mũndũ wothe ũrarũmĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa, mũndũ wothe ũraingĩra harĩa nĩ mũndũ ũramenya harĩa arathiĩ. No mũndũ ũrarũga kuma rũthingo-inĩ agĩũka gũkũ, aroka akĩmenya agoka kuoya kĩndũ gĩkĩgongona-inĩ gĩkĩ na athiĩ kũiya. Na nĩ kũiya areka atĩa? Nĩ tũthome mũhari wa Johana 10
tuthie muhari wa 10 tuge muici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye athĩnje na onũhe no niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo mũno. Mathani agocwo atĩ mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Ũngĩgua handũ hothe herwo hena mũici, ti atĩ arehe gĩkeno thĩinĩ wa ongona wa kĩgongona, ti atĩ arehe gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũici okaga nĩgetha aiye, nĩ ũhoro wa ma, onũhe na athĩnje. No Ngai witũ akoiga atĩrĩrĩ, niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo wa tene na te, mũgĩe na muoyo wa tene na kĩ. Tikwaria mũno, tikũhunjia ndĩrahunjia tondũ hakĩrĩ na ũrĩa tũgĩthurĩte wa kũhunjia, na tũrĩ athuri aingĩ mararia. Tũkuga tũthiĩ na mbere na chorus. Pastor Mwai thiĩ na mbere na rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũkĩhe ũcio ũngĩ nake wĩ thutha witũ. Tũrũgamei na igũrũ na Ngai wa muoyo mũrathime. Guoko kwa Jehova kwĩnyati juu nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩnyati juu nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Guoko kwa Jehova kwĩnyati juu nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru. Wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Mwanake hoya ithe mũgate ahũtie, ndakinengererio ihiga-inĩ. Ithe mwanake hoya ithe mũgate ahũtie, ndakinengererio ihiga-inĩ. Ithe hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo. Inua mikono yako juu, ũtegũthangania wĩtheretie. Hoya Ngai, hoya
ukuheo oyote guthangania withere. Tubura kanua gaku mwere Jesu Kristo niwe mũrĩithi mwega, wewe mũrĩithi mwega ũrĩa ũtarekagĩrĩria ng'ondu, ndeithia ndikae kũgũa kũrĩ nyamũ ndĩani. In the name of Jesus. Wewe mũrĩithi mwega ngitĩra kũrĩ mĩici ya muoyo wakwa, mĩici ya irathimo ciakwa, mĩici ya ũtungati wakwa, tuĩka mũgitĩri. My good shepherd, mwĩte mũrĩithi mwega. Ngĩhoya Ngai, ngĩhoya nĩ ũkũheo oyote gũthangania withere. Ngĩhoya Ngai, ngĩhoya nĩ ũkũheo oyote gũthangania withere. Ita jina la Jehova, ita Ngai ũyũ mũheani. In the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. kigongona kiriri wi mwana mwetu guturira Ngai wi kigongona githeru Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twika wa gutuonekanĩra Ngai twika wa gutuhonokia Ngai twika wa guturia mathĩna-inĩ Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaririkana athuri a kigongona gĩa Theophilus, ndaririkana atumia a kigongona gĩa Theophilus, ndaririkana airĩtu na anake na ciana nini Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twĩka wa gũtuonekanĩra Ngai, twĩka wa kũrathimwo mũndũ na kĩndũ kĩrĩa eriragĩria Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twĩka wa gũtuonekanĩra, twĩka wa gũtũrathima Ngai, twĩka wa gũtũhe thayũ Ngai, twĩka wa gũtũhe meciria ma thayũ Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ kĩgongona kĩriri Ngai, wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twĩka wa gũtũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, twĩka wa gũtũrigicĩria mwaki wa Roho Mũtheru kĩgongona kĩriri, twĩka wa gũtũminjaminjĩria thakame ya gatũrũme Ngai, twĩtia rũirigo rumanĩte na kũrĩ we Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twaririkana Archbishop John Gĩthirĩ Ngai, twaririkana Bishop Leto Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twĩka wa kũrathima andũ matharagu maya Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twĩka wa kũmonekanĩra Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kĩrathimo andũ arĩa me kĩgongona-inĩ gĩtheru Ngai, ona arĩa menjĩrĩire magĩũka Mwathani, twĩka wa kũmarigicĩria mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, twĩka wa kũmarathima thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa maratwĩrora me TV-inĩ Ngai, arĩa othe me online thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo, o kũrĩa bũrũri ona mũndũ arĩ Ngai, twĩka wa kũmũrathima mũno na bamĩrĩ yake Ngai, twĩka wa kũmonekanĩra thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we Ngai ũtwendete Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihulũlũka-inĩ. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihulũlũka-inĩ. Wĩ mũtheru, twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihulũlũka-inĩ. Wĩ
mutheru baba we mutheru we utemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mutheru twakwambararia we utemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mutheru Ngai we mutheru Ngai we mutheru we utemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mutheru. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime na nĩndakĩra nĩ kũmuona mwena thayũ wa Ngai kuma andũ merĩgaine o kuma Sunday nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai wa muoyo wathiĩ na mbere na kũmũrathima gũcokeria he mũthuri ũratũtongoria igongona rĩrĩ na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Hodai jogo na rohe. Ani thengio kwĩ Ngai nĩ hau atũkinyĩtie no tũrathiĩ na mbere atwĩroreri twĩ kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ gĩa Theophila na nĩ thengio tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Njũgũna nĩ thengio nĩ hau atũkinyia nĩ atwĩra atĩ mũici okaga kũnũha kũiya na gũthũkangia. Kĩoguo rĩ nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ roho ũrĩa ũngĩkorwo wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩte gũthũkangia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaũkũrana. Kĩoguo nĩ ngũthoma kiugo na kĩanyũmĩrĩria haha thĩinĩ wa Johana 1 kwanjia 32. Onake Johana ikarai thĩ Mwathani akũmũrathima. Nake Johana akĩheana ũrĩa akiuga nĩ nyonete roho agĩikũrũka akiuma igũrũ ahana o ta ndutura ĩgĩikara igũrũ rĩake. Mwathani agocwo. Nĩ nyonete roho mũtheru akĩharũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo. Nĩ nyonete roho mũtheru ahana ndutura akĩharũrũkĩra athuri makamatongoria magatũtungata ũrĩa Ngai arenda. Mwathani agocwo. Ĩtũtĩigua mũici nĩ okaga kĩrĩa kũnũha na kũiya. Kĩoguo na mĩguĩ yothe angĩkorwo harĩrĩ igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ twakaribisha roho mũtheru atuĩke gũthamaka igũrũ ritũ ahana ta ndutura. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega no tũragĩthiĩ na mbere na roho ũcio no agũthiĩ aikarĩte igũrũ ritũ na no agũthiĩ na mbere. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwĩ haha na rĩu tũkũinithio nĩ kahũra. Rugaga roho mũtheru do namba 180. Negara ikahũra maiki. Nigetha tũkaribishe roho mũtheru athiĩ na mbere gũtũtungata. Rũgamai. Okay. Arĩa mena mabuku nĩ wanuĩte tũgoce Ngai. Roho nĩ aigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono atĩ tondũ wa hinya wa andũ arĩa maragia mathara na mo meciria magoro ciao aciothe ni rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera
kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru ĩni kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo atĩ tondũ wa hinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria ngoro ciao atĩ aciothe ĩni rĩu matũire marĩa ta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria atĩ acio nĩo makanagia andũ ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera atĩ andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Thank you. Nĩ thengio Ngai nĩ hagwo tũkinyĩtie Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twaigua Ngai Mwathani atĩ roho waku arĩ igũrũ ritũ Jehova matu-inĩ. Nĩ twakũra na Saitani ũrĩa ũngĩũka Mwathani gũhurunja igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia rũirigo rwa mwaku wa roho mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Igongona rĩa ũmũthĩ reke rĩtuĩke rĩa gũkũgocithia mũtũũra muoyo. Igongona rĩa ũmũthĩ reke rĩtuĩke rĩa gũkwambararia Mũrungu mwega Ngai. Nĩ ũtwĩrire kĩrĩa gĩothe tũgũkũhoya Mũrungu mwega nĩ ũgũtũhe. Nĩ ũkwĩrire kĩrĩa gĩothe tũgũgũthaitha nĩ ũgũtũhe Mũrungu na nĩ ũgũtũigua Ngai. Nĩkĩo twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ũtuĩke ũthiĩ na mbere na gũtũtungata Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũrakaribisha roho waku mũtheru atuĩke gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ tũrakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũtungata Mũrungu mwega Ngai. No tũkorwo tũtarĩ ogĩrĩru thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai. No roho waku atuĩka gũkorwo igũrũ ritũ Jehova matu-inĩ. Nĩ tũkũhunjia ndũmĩrĩri yaku matũũra-inĩ me mothe Ngai. Nĩ tũkũhunjia ndũmĩrĩri yaku Mũrungu mwega kũringana na wendi waku Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũiguĩra tha Baba matu-inĩ. Marĩa mothe tũkorwo tũtitikanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Watũra tũmarekie thĩ ta nguo ndembũkangu Ngai. Watũra tũikarage tũkenete Mũrungu mwega Ngai. Watũra rĩngĩ tũthiĩ na mbere gũikara tũkenete Mũrungu mwega Ngai. Nĩ gũkorwo no ũrathiĩ na mbere na gũtũtungata Mwathani. Twagĩkaribisha roho waku Mwathani athiĩ na mbere na gũtũtongoria Mwathani. Roho wothe waguo nĩ twaũkũra na Mũrungu mwega Ngai. Ũtwĩrĩte atĩ ndũngĩtũhe roho waguo ya Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twetia mwaku wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuga roho ndagũkorwo igũrũ ritũ Jehova matu-inĩ. Tuga marĩa ma roho mothe magĩkorwo me thĩinĩ witũ Ngai. Ũtuĩke wa gũtwakĩra mwaka ũngĩ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakũra na maroho macio mothe Mũrungu mwega Ngai. Gĩtũhe roho wa Ngai wa hinya na ũtungata waku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Twarathimithia ndungata ciothe Mwathani kũrũgama haha mbere yaku Mwathani. Igĩtuĩka kũhunjia kiugo kĩu kĩmwe Mũrungu mwega Ngai. Tondũ no uga atĩ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo Ngai rĩ. Tuĩka thiĩ na mbere na kũmahe ũgĩ na ũmahe ũmenyo Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũtuĩke wa kuonekana na tũgakaribisha presence yaku Ngai Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ũtuĩke gũtũthamakĩra na ũtuĩke gũtũtongoria Mwathani. Ona arĩa marĩ onjĩinĩ magĩũka Mwathani Jehova matu-inĩ. O kiugo kĩmwe kĩrĩa marĩtuĩka kũnyitia mũthenya wa ũmũthĩ no kĩrĩ matũũria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo twakũhoya twĩnyite mbere yaku Mwathani tũkĩhothie na mbere gũtuĩkana thĩinĩ wa Mwathani tũhote gũcokia ngatho. Amen, amen. Twamba ituĩkare thĩ kidogo nĩgetha tũkaribishe ndungata ĩyo ĩngĩ nayo ĩthiĩ na mbere gũtũhe ũrĩa Ngai akũmĩtungatĩra, tondũ kiugo nĩ kĩauga atĩ roho arĩ igũrũ ritũ ahana ndutura. Kiugo ũrĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũtungata kũringana na wendi waku. Karibu thiĩ na mbere tũmũhũrĩre makobi. Thank you.
Asante sana. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Amen. Jesu akumio. Tajika ũguo akonora thauti yakwa ndĩrakinya harĩ ũrĩ njika ũguo. Amen. Jesu akumio. Athuri Ngai agocwo. Ngai anenehe. Athimwo-inĩ Ngai. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Baba Mase kana David Nderitu. Ihonokete na Ngai wa gũtũrĩra Jesu ũyũ. Nĩ tondũ nginya ona ũmũthĩ ũyũ ti hinya kana ũrĩa njũĩ gwĩtungumania no tha ciake tu niĩ njiguĩrĩirwo ngakorwo ngĩonekana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ marathikũrio na gũkũ Shakahora no niĩ ndirĩ kuo. Nĩ kũrĩ me thibitarĩ no niĩ ndirĩ kuo. Nĩ kũrĩ ona me mocarĩ no niĩ ndirĩ ndironekana na kũu. Kai niĩ njikĩte atĩa Ngai ũyũ? Ni hakwa Ngai wa gũcokeria Ngai ngatho. Njĩra Ngai nĩ wega Baba. Nĩ tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ tha cia Ngai onawe gũkorwo wĩ hau. Bwana apewe sifa. Nĩ tha cia Ngai cigũkinyithĩtie ũgakorwo ũkĩonekana mũthenya ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Tiga kuo ndukanakire ona mũthenya ũmwe wone tarĩ ũhotanĩte no cokagĩria Ngai ngatho ũkĩra Baba nĩ wega, nĩ wega. Kigongona gĩtheru nĩ wega. Bwana apewe sifa. Nĩma nĩ tũkinyĩte handũ haritũ ona hatarenda mĩtheko thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũrĩ. No nĩ ngũgũthaitha mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkanariganĩrwo kwĩraga Ngai nĩ wega. Bwana apewe sifa. Ira Ngai nĩ wega. Only that nĩ wega. Ona kuma rũcinĩ nginya haha tũkinyĩte nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũtũkinyithũki. Nĩ Ngai ũtũhete kanya kangĩ. Nĩ Ngai wa gũtacũkithia. Nyonekanĩte mũthenya ũmũthĩ. Ngamenya nĩ gũtacũkithio ndatacũkithio ikinya rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Jesu akumio. Amen. Wiki ĩrathirire nĩ ndĩraheirwo rwĩmbo rwerũ nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩraheirwo rwĩmbo rwerũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwangirĩra mwanjia kũrigwo hĩndĩ ĩritũ ya ndarĩ atongoria rwĩmbo rũgathira-rĩ atena rwĩmbo. Mwathani agocwo. Amen. What I know, I have a new song. Bwana apewe sifa. Rũrĩa yũria nĩ rũkũhiti rĩu. Ndĩrĩtwo nĩ arĩ nyitĩkaga. Nĩ rũna rwa hiti. Bwana apewe sifa. No ndĩrĩ nyitĩkaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ndĩna rwĩmbo rwerũ na nĩ ndĩramũbundithia today o ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. A new song. Tell us a new song. Nĩ rwĩmbo rwerũ. Amen. Ndĩramũbundithia ũmũthĩ rwĩmbo rwerũ. Mwĩtayarĩ? Ta nyona guoko igũrũ mũndũ ũkwenda gũbundithio rwĩmbo. A new song. Rwĩmbo rwerũ. Amen. Na tũndikwenda kĩnanda kĩa mũndũ niĩ. Nĩ gũbundithia. No na inyuĩ mũtiũĩ. Nĩ niĩ njũĩ. Niĩ nĩ ndĩ na rwĩmbo. Bwana apewe sifa. Niĩ twabundithia twamenya rĩu nĩ tũrĩkũyaga hamwe na drum set, whatever, keyboard, guitar. Bwana apewe sifa. No kwamba twĩbundithie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwĩtiarĩ. Mwĩtiarĩ andũ a Ngai. Jesu anenehe andũ a Ngai. Mwĩtiarĩ kũigua rwĩmbo rwa kũinĩra Ngai rwĩmbo rwerũ. Bwana apewe sifa. Mwambe mwĩbundithie coke tuinĩre Ngai rwĩmbo rwerũ. Amen. Rwĩmbo. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ndona mwĩtiarĩ. Rĩu rwĩmbo rũrathiĩ atĩrĩrĩ. Atĩ Jehova nĩwe Ngai. Amen. Atĩ Jehova nĩwe Ngai. Rĩu rĩcokagĩra ũguo. Bwana apewe sifa. Haya, rĩu twathiĩ ndĩrenda twanjie 1 2 3. Jehova. Ũgacokera ciothe. Jehova nĩwe Ngai.
Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Mwajia ndimo fundithia bo mutirenda kuga. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Nduigire na kuu thiini ukaura na kuu thiini rutie kundora nie rwimbo rurume na kuu thiini. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Muturire-ini wakwa asa ni mwagwa ndirenda mucokere kuga Jehova niwe Ngai. Amen. Tuhamwe. Hello. Jehova. Haya 1 2 3 Jehova. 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 Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Wewe unishokagira ugo Jehova niwe Ngai. Muturire-ini wakwa. Muturire-ini wakwa. Githathagia Ngai. Gitungatira Ngai. Hindi ria kwarituha. Makue kana mature. Hindi ria ndikigongona-ini. Girugira Ngai. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Muturire-ini wakwa. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Uhonokia-ini wakwa. Hallelujah. Kurira Ngai witu mugigoco. Hallelujah. Jehova niwe Ngai. Hallelujah. Ni kwenda ndukoyo uguo rwimbo ruu tarutukania na nyimbo iria cio ukoragwo wendete. Nona henda mundu aikarite handu guheka rwimbo inaga tainaga rwimbo ruu. Jehova niwe Ngai. Hallelujah. Kurekana kome Jehova. Amen. Jehova niwe Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ Jehova. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Theithi bũrũri ũrathiĩ ũritũhĩte no kiuga nĩ atĩ Jehova. Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Ni ndĩrakenagio nĩ ciugo icio cia rwĩmbo rũu. Kĩigua ngoro yakwa ĩna hinya mũno atĩ ndamenya Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Kĩndirikanagia Hesade imwe nyingĩ tũkoretwo twĩ gũkũ twarutagwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 harĩ 10. Atĩ na rĩrĩa Jakubu, Bwana apewe sifa, atĩ rĩrĩa Jakubu aumĩte Birishiba athiĩte Harani, atĩ akinyire handũ agĩkoma ho tondũ riũa nĩ rĩamũthũire. Bwana apewe sifa. Nĩguo Biblia yatwĩraga tondũ nĩ Pastor Dan Musade haha atĩ riũa rĩkĩmũthũĩra. Hallelujah. No tondu Jakubu atĩ nĩ amenyete Jehova niwe Ngai, akomire handũ hau akiona igũrũ rĩa hingũka. Mwathani agocwo. Rĩrĩa rĩothe ũngĩiga Jehova niwe Ngai, ũmũtue Jehova niwe Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ matirĩkoragwo magĩgũthingitha. Bwana apewe sifa. We ndũrĩkoragwo wa mũthia, we ũrĩkoragwo wa gũtongoria. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. We ndũkamenya kũhotwo nĩ kuga atĩa tondũ nĩ ũtuĩte Jehova niwe Ngai. Amen. Jehova. Jehova niwe Ngai. Jehova. Gũtuĩke rwĩmbo thĩinĩ wa ngoro yaku na kũu thĩinĩ mũno, kũu thĩinĩ ngoro-inĩ yaku kũu kũriku mũno. Jehova. Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Nikũrathiĩ gũkĩritũhaga no sawa. No Jehova. Jehova niwe Ngai. Uria kuri hana kana guikare. Jehova niwe Ngai. Amen. Thĩinĩ wa thuri nĩguo mhisi kabisa mwache Mungu. Jehova akuwe Mungu. Bwana apewe sifa. Reke Jehova niwe Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Jehova niwe Ngai. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, ona nĩ ngwenda ithuĩ tũhingũrie Biblia citũ. Na nĩ ngwĩciria mũndũ ndakanariganĩrwo Jehova niwe Ngai. Mũndũ ndakanariganĩrwo. Ndĩ thĩinĩ wa Atũmwo 9 kana Act chapter 9. Mũhari
ni wa 32. Act chapter 9 verse 32. Hau niho ndirenda tuigue kiugo kia Ngai. Act kana Matendo ya Mitume kana Atumwo kenda, ndi Atumwo kenda muhari-inĩ wa 32. Na nĩ ngũthoma nĩ tondũ wa mathaa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Petero acerangaga kũndũ guothe, kwĩ hĩndĩ akinyire kwa andũ arĩa amũre matũire Luda. Kũu nakuo agĩkora mũndũ wetagwo Ainea, watũire akomeire kĩbarĩ mĩaka 8, arwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga. Ciĩga, thank you. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Ainea, Jesu Kristo nĩ agũkũhonia. Ũkĩra wĩkũnjĩre kĩbarĩ. Nake agĩũkĩra o rĩmwe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nake agĩũkĩra o rĩmwe. Rĩngĩ kwĩhoya ũndore. Nĩ tondũ kiugo nĩ twagĩthoma. Onawe nĩ wethomera tondũ kĩrĩ na Biblia. Ũyũ nĩ mũrutwo ũmwe wa Jesu wetagwo Petero. Biblia ĩranjia kweretha ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũceranga acerangaga kũndũ guothe. Mwathani agocwo. Petero nĩ mũkĩmũĩ, nĩ mũrutwo warĩ mũũgĩ mũno, nĩ mũrutwo na Jesu nĩ amwendete mũno. No rĩu hĩndĩ ĩno Jesu nĩ ambatire, rĩu nĩ atigirwo, we nĩ ũrahunjia. Rĩu nĩkĩo ũraigua Biblia ĩkiuga atĩ acerangaga kũndũ guothe. Mwathani agocwo. Acerangaga kũndũ guothe. Nĩ kuuga acerangaga nĩ acemanagia na andũ. Bwana apewe sifa. Acemanagia na andũ, akĩmera thikĩrĩriai inyuĩ. Igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Amera thikĩrĩriai, mwĩrirei inyuĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Amen. Ameraga inyuĩ thikĩrĩriai Jesu Kristo ũcio wathire nĩ agoka rĩngĩ. Athiaga akĩmeraga, acerangaga kũndũ guothe, akĩmeraga ũguo. Atĩ inyuĩ nĩ mwendetwo nĩ Jesu. Thikagĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Athikagĩrai Ngai. Tiganai na mehia. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo athiaga akĩmeraga. Bwana apewe sifa. Acerangaga o kila handũ akĩmeraga. Nĩ mwendetwo nĩ Jesu. Atĩ Jesu ũcio ũrambatire. Atĩ athire gũtũthondekera ũikaro. Na warĩka nĩ agoka. Na harĩa we arĩ, ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ho. Thikĩrĩriai, nĩ Petero athiaga akĩmeraga, nĩ gũcera acerangaga kũndũ na kũndũ, akĩmeraga ũrĩa Jesu Kristo amendete. Mwathani agocwo. Amen. Jesu nĩ akwendete. Ona ũmũthĩ ũyũ no kũracerangwo nĩ ndungata cia Ngai. Thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani agocwo. Thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Hikwĩra nĩ akwendete. Jehova Ngai wa matu-inĩ ũcio ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ akamambararia. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Biblia ĩgathiĩ na mbere kauga atĩ agĩcerangaga ũguo rĩ, akiumĩrĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ amũre. Acio maikaraga Luda. Bwana apewe sifa. Nĩ gũcera akĩraga andũ Ngai nĩ amwendete. Mwĩrirei, nĩ kũrĩ ũthamaki, nĩ kũrĩ ũtũũro ũngĩ tiga ũyũ. Ona mwakwa no mũgatũũra rĩngĩ, no mwĩrirei. Haleluya. Agĩthianga ũguo rĩ, akiumĩrĩra andũ arĩa marĩ amũre. Mwathani agocwo. Amen. Matũũraga kũu Luda. Bwana apewe sifa. Inũĩ kũu rĩu nĩ ta kuo niĩ ndĩrona tarĩ kũu Petero rĩu angĩaiyũkirio mũno. Nĩ tondũ rĩu akorana na andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre rĩ, nĩ andũ a thiritũ yake. Andũ acio amũre rĩ, nĩ andũ a roho ũmwe. Bwana apewe sifa. Andũ acio amũre rĩ, nĩ acio rĩu atangĩatindire akiuga Mwathani agocwo. Acio moigaga amen nene tondũ nĩ andũ amũre. Bwana apewe sifa.
hatiarĩ na kwĩjistress mũno. Bwana apewe sifa. Ndoro nĩ akinyĩrĩra kũrĩ andũ arĩa amũre. Amen. Kũu nĩ expectaga atĩ oiga haleluya ũkaigua amen nene mũno. Tondũ nĩ akinyĩrĩra kwĩ andũ a thiritũ yake, andũ arĩa amũre. Naigua kũrĩa nĩguo acera ngaga kũndũ na kũndũ. Bwana apewe sifa. No Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ akinyire hau. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Atĩ akinyĩra atĩ akiumĩrĩra andũ acio amũre arĩa marĩ kũu Ruda. Bwana apewe sifa. Kũu nĩ kuangĩagĩrĩ na hinya mũno. Haleluya. Kũu nĩ kuangĩrĩria gũikara thĩ akĩoya tũmaĩ kana iria. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ nĩ akinyire kũrĩ andũ arĩa amũre, andũ a roho, andũ nguga atĩa, nĩ ũrona andũ hakuhĩ mũno, andũ arĩa me hakuhĩ mũno na mũndũ ũyũ. Bwana apewe sifa. Andũ arĩa mathiaga thabarĩ ĩmwe tiga ya gũcererĩria. Bwana apewe sifa. Andũ marathiĩ igũrũ me hamwe. Haleluya. Andũ amũre. Haleluya. Agĩkinya kũu gwĩciragia atĩ nĩkuo kũiyũkio mũno. Mwathani agocwo. Kũu ariugaga atĩ haleluya ĩkaigua tarĩ thanda. Amen. Kũu nĩkuo akinyire Ruda. Gwĩciragia kũu kũrĩa andũ acio amũre acio. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia nĩ ĩranjĩkĩria kĩeha ndageria gũthoma. Tondũ kanitha reke ndĩmwĩre hĩndĩ ũrona atĩ nĩ kwamũre. Mwathani agocwo. Kuo gũkirĩte thĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkirĩte thĩna. Amen. Kũu atĩ Petro aroranga. Biblia ĩroiga atĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Ainea. Atũrĩte akomeire kĩbarĩ mĩaka 8. Jesu agocwo. Bwana apewe sifa. Atũrĩte akomeire kĩbarĩ mĩaka 8. Down the line. Kwa andũ arĩa amũre. Tina kũrĩa cerangaga akĩmeraga Jesu nĩ aroka. Tiku aceranga kũndũ guothe. Nĩ kũrĩa kwa andũ arĩa amũre. Amen. Ini mũranjigua. Kũrĩa kwa andũ arĩa amũre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kũu nĩkuo kwarĩ na mũthuri. Mũndũ ũcio wetagwo Ainea. Petro akĩrora ũguo akĩmuona. Atĩ Biblia ĩroiga atũrĩte kũu mĩaka 8. Haleluya. Mĩaka 8 arwarĩte mũrimũ, na mũrimũ wa gũkua ciĩga nĩ mũrimũ mũru, nĩ mũrimũ wa thoni. Bwana apewe sifa. Mĩrimũ ĩrĩa mĩũru piũ. Mũrimũ wa gũkua ciĩga nĩ mũrimũ wa woyagwo ũkomeire kĩbarĩ kana ikonia, ũkoya ũkarutwo harĩa nja kwara riũa, kwagĩa heho ningĩ ũkacokio, waganda ũgathiĩ kũgarũrwo. Nĩ mũrimũ wĩ thoni. Mwathani agocwo. Mũndũ ũyũ aikarĩte hau mĩaka 8 nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mĩaka 4. Haleluya. Na atũrĩte kũrĩ andũ acio Petro oimĩrĩire andũ acio amũre. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ arĩa amũre. Ndaigua kĩeha mũno. Kinya njũragia Ngai tũhotanagĩre. Ti ithuĩ andũ arĩa amũre. Na nĩ ithuĩ tũrwarĩte mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ tũrwarĩte. Bwana apewe sifa. Nĩ ithuĩ tũikaranagia nginya na arwaru. Thĩna ũgakorwo ũingĩhĩte kũrĩ andũ arĩa amũre. Bwana apewe sifa. Amen. Thĩna kũrĩ andũ acio amũre. Tika nũrona biseo. Bwana apewe sifa. Nũrona Petro agĩcera ngakũ. Tano aigua atacamanirie na mũndũ wendaga kũhona kana mũndũ arĩ na thĩna.
No Biblia roiga ati hindi iria oimereire andu aria mure. Hallelujah. Hindi yo amoimereire. Ti aroraga uguo ti ni kwari na mundu wetagwo Ainea. Thina uyu uturite utumite ku muru na mwari wa ithe witu. Tuturite turwarite na twi haria turi gurubu twi thirito ya andu aria mure. Hao Bwana apewe sifa. No ni hari undu umwe ndiragocire Ngai wa matu-ini ni tondu othe ogika ni atumagira andu njira ya riumiriro. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Andu acio mure gukoragwo kwina thina. Ngai witu ni ukite gutuninira thina. Agikorwo ni ukuitikania nanie, aikorwo ni ukuigwa mugambo wa Ngai muthenya wa umuthi, ndukana ina thina ringi ni tondu thiini wa nyumba ya Ngai kune kwa andu aria mure makoragwo kuo. Bwana apewe sifa. Amen. Riu ni thina ucio ukweherio. Turwarite muno. Ona thaa ici tungiuga iri mabatara mandu akuhoerwo andu arwaru no ukumuno ha na twi nyumba-ini ya Ngai turi andu aria amure. Mwathani agocwo. Kayumaga ku mirimu ino kayumaga ku. Bwana apewe sifa. Ino yakorete nginya hindi ya Petro bado nginya ora ici no itubuataga mirimu twarwarire. Mwathani agocwo. Mirimu twarwarire mirimu miuru piu tukoragwo nayo thiini wa nyumba ya Ngai. Murimu nginya gucererwo kanitha ucio ndungiona tari undu nyona tari o kawaida ni no nguthie tu. Bwana ni ngukorerera ni kurwara. Mwathani agocwo. Ni mirimu tukoragwo nayo. Bwana apewe sifa. Amen. Ni kurwara tukorwo turwarite. Kurwara ona ni ukunyona haria jikirite sharpshooter ya kuma China na nguite bahasha jukite piu na bahasha jukite na bahasha piu na goka ngaikia ithanduku-ini ria muhothi na mapiu ni njui ni empty envelope ndiri kindu thiini wa ritwa ria Jesũ ni ndingikigongona-ini kia Ngai ni ndimikuite uguo na mandi yumitie na ni empty, haina chochote. Ni kurwara. Ni murimu kuretwo thiini wa andu aria mure. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Eni ni kurwara turwarire thiini wa nyumba ya Ngai. Thiini wa gikundi giki kia andu aya mure ni kurwara turwarite. Ona no kunyona na kongo ya ona ndingireka andu maigwo ni andici kongo kan ku ka gitwara an empty envelope thiini wa ithanduku ria Ngai ni kurwara. Amen. Ni kurwara tukoro turi arwaru ndukaneka maundu macio ni ukwethirima muthimo ni takuoya maguta wihake which is ni mutino woya wihaka we thiini wa kigongona kia Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni mirimu ino Petro ni akorire thiini wa nyumba ya Ngai thiini wa andu acio amure. Mwathani agocwo. Andu matenda kumaka muno ni maiganirire ithu turi amure ithu ni turathie matu-ini. Bwana apewe sifa. Amen. Magitiga gwikaga wega ithu tuikaraga uguo twetagirira Jesũ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Arogocwo ithe witu. Arogocwo ithe witu. Jesũ arogocwo. Enda munogia. Tini ni kiugo kia Ngai. Thikiriria kiugo kia Ngai. Rĩmbo iga kimwe ni gituragia mundu muoyo. Kiugo kia Ngai
Bwana apewe sifa. Nyumba ati aumireire andu aria amure acio maturaga Runda. Mwathani agocwo. Haleluya. Ati na kuu Runda nikuo kwari mundu wetagwo Ainea arwarite murimu wa gukua ciiga. Amen. Arwarite murimu wa gukua ciiga na ti akoretwo arwara. Biblia iroiga miaka 8. Hallelujah. Miaka 8 is not a joke. Miaka 8. Miaka 8 ni matuko maingi. Mundu murwaru na mwigwa ni murimu muru, ni murimu wa thoni, murimu wa gukua ciiga. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na aronekana kuri andu aya amure kaigua kieha muno. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Taituthome kamwari ga 34 uigue kweli watia. 34 eroiga atiriri, nake Petro akimwira atiri, Ainea, Jesu Kristo ni egukuhonia, ukira wikunjire kibari. Nake agiukira o rimwe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ainerwo muru wa Ngai. Hindi iria Petro arorire ndendire kumenya miaka 8 nikigwekagwo. Mwathani agocwo. Ndendire kumenya miaka 8 gwathiaga atia. Ritwa ria Ngai rirokumio muno. Ati akitumura kanua gake akimwira, Ainea, Jesu Kristo ni egukuhonia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mwathani agocwo. Uguo niguo nani ndumitwo njuge ati Jesu Kristo ni egukuhonia. Mirimu yaturaga kuri andu aya amure. Hallelujah. Mirimu ya maheni, mirimu yo Jehova. Hallelujah. Mirimu yo ituraga thiini na andu a Ngai. Ti turia Petro oigire hidio ono muthi Jesu ucio ni akumihonia. Bwana apewe sifa. Jesu ni akuhonia. Ati olimu akioya kibari gia niwe wekunjire. Bwana apewe sifa. Biblia agikunja kibari giake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ati mundu ucio mundu aturite miaka 8 ri na aturite kuri andu amure na thecero ni Petro. Jesu Kristo ni ukuhonia. Agiukira ni ahonire agikunjira kibari giake. Bwana apewe sifa. Wewe ruta andu. Bwana apewe sifa. Kiwe ruta thini wa vasi icio twathoma nini. Bwana apewe sifa. Amen. Tugatira Ngai. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Agocwo muru wa Ngai. Tugatira Ngai. Jesu ni ahotaga gutiri undu Jesu atangiho. Jesu ni ahonanagia. Bwana apewe sifa. Uyu urahonirie Ainea ona ni no ahonie, ona we no akuhonie. Bwana apewe sifa. Jesu ucio urahonirie Ainea. Hallelujah. Mundu aturite akomeire kibari miaka 8. Jesu ucio ndoka gukwira ona ake no akuhonie. Jesu ucio no ahonie ginya family yaku. Jesu ucio no ahote ginya kugukagirirwo. Jesu ucio no ahote. Bwana apewe sifa. Ikuri Ngai wikaga maundu manene iguru. Jesu ucio. Jesu wa Nazareti. Jesu muru wa Ngai. Ndoka kuga no ahote thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Jesu no ahote. Muturire ucio urona uguthingithite muno. Ukarigagwo ni nako. Ni ithera ukanero ni ruguru. Asa ndoka gukwira Jesu Kristo ni agukuhonia. Mwathani agocwo.
ikaro theru-inĩ. Wĩtheragia ikaro theru-inĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana apewe sifa. Hone Jesu akĩkuruĩrĩra mbara ciaku. Wone Jesu agĩkũhotanĩra kũrĩa ũkinyĩte mũico. Wonete gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Tondũ mũthuri ũcio nake nĩ mũico akinyĩte. Agĩgakinya handũ nginya akomere kĩbarĩ. Ndarĩ na wĩrĩgĩrĩro ũngĩ. Bwana apewe sifa. No nĩ kũrĩ mũrũ wa Ngai etagwo Jesu Kristo. Haleluya. Etwo. Haleluya. Etwo. Okiraga kanina thĩna. Okiraga akahonia mĩrimũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Acio maroiga ciana ciaku citigũthoma makona cigĩthoma. Jesu Kristo. Acio maronete mũtũrĩre waku ũgĩthira makona ũgĩtũra. Nĩ tondũ nĩ Jesu Kristo. Acio maronete ũrwarĩte mũno nginya rĩu makonaga rĩu no tũthire tũkamugĩre ũhoro. Aca Jesu Kristo ũga nĩ ũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio matũra magũthekagĩrĩra acio no magagũka gũkũrora nĩ tondũ ndũrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Jesu akumio. Kanitha mwathani agocwo. Nĩ kũigua mwaigua mũno kana nĩ toro mwĩnaguo. Amen. Jehova nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ makomire ndiakuira. Bwana apewe sifa. Amen. Rĩrĩa mareciria we nĩ gũthira ũrathira rĩ. Hallelujah. Rĩrĩa mareciria we ndũkonekana rĩngĩ rĩ. Rĩrĩa marona we ndũkarũgama rĩngĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa mehokete Ngai acio matuire Ngai mwĩhoko wao. Ngai nĩ amarũagĩrĩra. Hallelujah. Macoka gũkarũgama ho rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Acio mona to tarĩ bata nginya family-inĩ yanyu ũkonekanaga we nĩ ũtengagwo mũno tondũ ndũkĩrĩ kanyamũ. Uthiumere kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu ũcio. Haleluya. Ũcio ũrambatira igũrũ. Ũcio ũrathire gũtũthagathagĩra handũ atĩ harĩka nĩ araikũrũka oke atũgĩre. Haleluya. Acio nĩo marĩkũheaga gĩtĩ gĩa gũtĩĩka. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia. Bwana apewe sifa. Amen. Mathugundĩire gwĩka Jusufu ũru. Ariũ a nyina mamuona agĩũka makiuga ũrĩa mũroti. Mathugundĩte ũru. Bwana apewe sifa. Ndirenda gũkuonia ati Jesu nĩ agũkũhonia. Fuata wega. Mathugundĩire Jusufu ũru. Ariũ a nyina. Nginya handũ hakinyire maihũrĩtwo nĩ ũhinga. Makinyita kagondu magĩthĩnja. Na kũgoti karĩa kagũrĩtwo gathaka mũno gagaitĩrĩrio thakame ĩyo nĩgetha ĩgahenie baba wao atĩ mwana nĩ kũrĩo arĩo na mwana nĩ kwendia mendia. Mamwĩkĩte ũguo wothe mecirĩtie nĩ athira. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩrĩa meciririe Jusufu nĩ athira. Hĩndĩ ĩyo meciragia matikonana nake rĩngĩ. Biblia ĩkangenia he handũ he hĩndĩ yakinyire magĩthiĩ kũmũinamĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Matakũmenya atĩ nĩwe ahumbĩtwo riri na akanenehio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ũguo nawe tiga kwĩnyarara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Onawe tiga kwĩnyarara. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana apewe sifa. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Hallelujah. Kwĩ Ngai rĩrĩa wakinya mũico kĩu nĩkĩo kĩanjĩrĩria gĩake anjie kũruta wĩra mũnene thĩinĩ waku. Bwana apewe sifa.
Itondo ithuĩ andũ, ithuĩ tukoragwo tũrĩ andũ. No Ngai nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Ithuĩ tũkinyaga mũico, no Ngai ndakinyaga mũico. Haleluya. Ithuĩ nĩ kũmbwo tuombirwo, no Ngai ndombirwo. Bwana apewe sifa. Ngai ekaga maũndũ manene. Tucokera ikamuhari kau ka 34. Hari ucio wothe atakukoretwo aingirite twi thiini wa atumwo 9:32 na ni tuthomangite tugakinyia nginya 34 no ni tugucokera o hau 34. We hau hothe uranjigua twarana nanie thiini wa ibuku riu ria atumwo 9:32 na u twi 34. Biblia koiga atiriri, nake Petro akimwira atiri, rekai twanjie 33. Kuu nakuo agikora mundu wetagwo Ainea watuire akomeire kibari miaka 8 arwarite murimu wa gukua ciiga. 34. Nake Petro akimwira atiri, Ainea, Jesu Kristo ni agukuhonia. Ukira wikunjire kibari nake agiukira o rimwe. 35. Nao andu othe aria matuire Luda ona Sharoni makimuona magikigarurukira Mwathani. Bwana apewe sifa. Ati andu aria othe maturite Luda na Sharoni hindi ria mamuonire makigarurukira Mwathani. Bwana apewe sifa. Atwikire uira. Mundu aturite akomerire kibari miaka 8. Haleluya. Ngai atwikire ati andu acio magarurukire Ngai ni kuona mawiko maria Ngai ekire mundu ucio. Bwana apewe sifa. Ni kuona kiama kiria aringire. Bwana apewe sifa. Amen. Ati makigarurukira Ngai. Ugo thini wa situation kana thina uri ukoragwo withini waku. Bwana apewe sifa. Wetikia Jesu Kristo andu ingi ni marirutaga ugukorwo wi topic. Bwana apewe sifa. Twirutage mandu merutage nawe. Haleluya. No ni kuumiriria. Bwana apewe sifa. Ni kuhoya Ngai gwitanaga iguru kaingi. Bwana thia gocwo uturio thingu no horo ria wa ma. Bwana apewe sifa. Amen. Ni gukorwo wira, ni gukorwo wi muira. Haleluya. Andu ni makwirira mehia mao ni tondu wa gukuona. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Ni kuri Ngai wikaga maundu manene. Ningihoya murugame inyuothe na maguru manyu. No hingie Biblia ciaku. Tondu ni njui ni waigua pio, ni waigua kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ni wakiigua pio. Thini wa hau atumwo 9:32 ni waigua kiugo kia Ngai. Botikane na kinanda kiu. We mwenyewe niwe waigua kiugo kia Ngai. Diui thini wa mirimu miingi koragwo kuri andu aya ahamure. Diui ni uri kwe waigua wa kunyita kana utura ukuhinyagiriria. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Kanitha Mwathani agocwo. Tuturite thini wa nyumba ya Ngai no twina mirimu. Mwathani agocwo. Turite itumite thutha kana tuturanitie nayo tondu uyu aturite ku miaka 8 ngagoca Ngai tutigikinyitie ku. Bwana apewe sifa. No thini wa ritwa ria Jesu mirimu yo ndahoya here. Amen. Ndenda tuine korasi yugaga ndukandige ndi nyiki. Ndukandige. Haleluya. Nducokere uguo ndukandige ndi nyiki. Ndukandige ndi nyiki. Guthiaga atiriri
ndukadige ndĩ nyiki, ndukadige ndĩ nyiki, ndukadige ndĩ nyiki, Ngai ndukadige ndĩ nyiki. Nĩ ahũthũ nĩ ũkũnyita. Bwana apewe sifa. Tuthiei 1 2 3. Ndukadige ndĩ nyiki, ndukadige ndĩ nyiki, ndukadige ndĩ nyiki, Ngai ndukadige ndĩ nyiki. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ Ngai, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Nĩrĩo ihoya rĩakwa, Ngai nĩrĩo ihoya rĩakwa, ndukadige ndĩ nyiki. Hallelujah. Ndukadige ndĩ nyiki, igua mathaithana makwa, igua. Hallelujah. Igua kwa Ngai, igua mathaithana makwa, igua mathaithana makwa, mathaithana makwa, igua makwa, Ngai igua mathaithana makwa, ndukadige ndĩ nyiki, ndĩ nyiki, Ngai ndukadige ndĩ nyiki. Once again, ndukadige ndĩ nyiki, ndukadige ndĩ nyiki Mũrungu, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, hallelujah. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihoya, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa. Inakuma na kũu thĩinĩ wa ngoro yaku, kũu ũriku-inĩ wa ngoro yaku, mũinĩre Ngai, ndũgatigwo wĩ wiki. Ndukadige ndĩ nyiki, ndukadige ndĩ nyiki, Ngai ndukadige. Maya mathaithana makwa, Ngai maya mathaithana makwa. Rathimo-inĩ Ngai, cokei tucokie Ngai ngatho. Jehova we ũtũũraga tene na tene, ndakũgoca na ndagũkumia. We ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, mwathi wakwa o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ĩti kiugo gĩaku kĩoiga atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa amũre nĩkuo kuonekanire mũndũ warĩ mũrũaru. Mwathi wakwa no mũthĩ ũyũ thĩinĩ wakwa andũ aya amũre, mwathi wakwa nĩkuo kwĩna mĩrimũ, nĩkuo kwĩna mĩrimũ, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
ndamiunanga na ndamieheria mĩrimũ ya gwĩtũma, mĩrimũ ya gũtũmwo, mĩrimũ ĩyo tũrĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, mĩrimũ ĩyo gĩragia andũ aku matobore. Mwathi wakwa mĩeherie, miunange mĩnine thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Nĩndakũgoca na ndagũkumia mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkana Baba, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtemera njĩra ya riumĩrĩro atĩ Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩndagũkumia, nĩndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwambie Bwana, mwĩre Ngai nĩagũkũhonia, mwambie atakuponya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ Jesu matu-inĩ ũhonanagia. Mwĩte, mwĩre thĩna ũcio gũthumbũraga, mwĩre haleluya, mwĩre nĩathikĩrĩirie. Ndangĩgũtiga wĩ wiki, we wahota kũmũinĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba. Wĩ Ngai wa bata, wĩ Ngai ũtangĩringithĩka, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndakwambararia mũno, ndakũgoca. Njehereria ũru wothe ũngĩnyuma thutha, njehereria Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba ona niĩ ũkĩmarathima ndahoya kũrathimwo nĩwe, ũkĩmambararia ndahoya ũnyambararie Ngai. Jehova ũkĩmahonia ona niĩ honeria nginya bamĩrĩ yakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe Ngai. Ũkĩmacerera ndũkandige ndĩ nyiki Ngai, ona niĩ ndahoya gũkorwo ũkĩnjerera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Jehova ũkĩmarathima ona niĩ ndahoya kũrathimwo, ũkĩmacenjeria mũtũrĩre we mũtũra muoyo, ona niĩ ndahoya gũcenjerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, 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 amen. Ndũkandige ndĩ nyiki, ndũkandige ndĩ nyiki, ndũkandige ndĩ nyiki Ngai, ndũkandige ndĩ nyiki. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai, ndũkandige ndĩ nyiki. Jehova Ngai, ndĩ mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku, we tondũ Jehova nĩ ũrathimaga gũkaga wa kũruma, ndathimĩra andũ aya. We Jehova ũhingũraga mĩrango gũkaga wa kũhinga, hingũrĩra andũ aya. Nĩndakũgoca na nĩndagũkumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ, nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu, ona twana twitũ twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu. Ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Aya Jehova, ndahoya ũmehererie mĩrimũ o yothe ya kwĩrehe na ya gwĩtũma, Jehova ya gwathĩrĩrio na ya gũikĩrio. Mwathi wakwa ĩyo nĩyo ndahoya, mwathi wakwa ndĩkana manyite aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ maigua kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima, nĩ wega nĩ tondũ Jehova maikara thĩ makirĩrĩria makũigua matanagĩ na nganja. Baba meke maũndũ mega, marathime ithe witũ, monekanĩre Baba, mahotanĩre mbara-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ona acio matuona kũu YouTube-inĩ, Facebook, kũrĩa TV-inĩ, mwathi wakwa ona acio maririkane nĩ tondũ nĩ aku Ngai. Acio maigua kiugo gĩaku maririkane.
magucenjia na makugarurukire we uturaga tene na tene nawe uture wi ithe wao ture mauga Jehova wi Ngai mature maigaga Jehova wi Ngai thini wa miturire-ini yao mature maigaga Jehova wi Ngai ni wega ni tondu wi Ngai rathima kigongona giki kia njatha-ini ni tondu we wi Ngai wikaga maundu manene thini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai ucio uturaga iguru muno ndahoya zote tuseme amen amen amen. Ke jokerie programa mahinda-ini maya tugagicokia ngatho ni uria tutungatite na utungata wake utungata mwega tugacokia ngatho kiugo no giatwira ati roho wake ari iguru ritu na tugagicokia ngatho tondu ni atuthamakirire riu mahinda maya ndiona mathata mathiete muno no korwo mo utungata wa athuri aria matanarugama ni makungiriria tondu muthenya no uri kinya na no aria mura muthenya ungi tondu mathaa na mahinda augaga ni make riu kwina ciana ni cikwendaga kuina ona athuri no tuke tuine rwimbo rumwe kabla ciana igikinyite tondu muthe uma muthenya wa athuri kiguo inyue athuri no turugame tuine rwimbo rumwe na ni thengio Ngai ni undu wa gutukinyiria bishop karibu muno athuri kabla ciana ciukite no tuine rwimbo mukumira ha mbere nakio gikeno kiao kiiganire ri kiiganire mamuona mwathani nakio gikeno kiao kiiganire ri kiiganire mamuona nitha wa kiroho ni ugakena ri mamuona mwathani kanitha wa kiroho ni ugakena yogakena mamona nakio gikeno kiao kiiganire mamuona mwathani nakio gikeno kiao kiiganire mamuona athuri a kiroho magakena mamuona mwathani athuri a kiroho magakena magakena mamuona nakio gikeno kiao kiiganire mamuona mwathani nakio gikeno kiao kiiganire mamuona aria mamuregire makarira mamuona mwathani aria mamuregire makarira makarira mamuona tukugoca Ngai na rwimbo ndiraigua athuri marahaririirie ngwĩciria nĩ mwĩrutĩte. Thank you. Ndungata cia Ngai ũkĩrai mũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu
cia Ngai gĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũreage gũtoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekĩene kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũreage gũtoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekĩene kũrũana mwĩrĩ o nginya ngarĩkĩrĩria wĩra ndarĩkia wĩra nganengererio Ngai Mwathani witũ matunda ma muoyo maigĩirwo wothe wĩteanĩirie eyaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana magĩtĩo ndigwethe ragĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra ĩkahumbwo gũtoria njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ marĩ na mĩago ya mwĩrĩ ndungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrega gũtoria ĩtugĩrĩrie ngoma na mawĩra magekĩene kũrũana mwĩrĩ o nginya ngarĩkĩrĩria wĩra ndarĩkia wĩra nganengererio Ngai nĩ Mwathani witũ matunda ma muoyo maigĩirwo wothe wĩteanĩirie eyaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana magĩtĩo ndigwetherera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩkahumbwo gũtoria njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ. Thank you. Tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ mũthenya wa athuri tondũ mena kũu marara makĩmũgoca 411 mũcemanio wanyu na Ngai mwĩhũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo ũtonga wa theru na mĩthithũ ya ngoro ciao mwĩkei mwĩtheriei mũmũtari nĩamwetereire maraya ma wega nĩ mene wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ ũthire tigĩroragia mwĩrĩ matariũre mĩrĩ yanyu mũkĩikia maya magĩrĩire kĩuna kĩona kĩrathimo mũnene wa iruka cia thĩno ametetaga na motoka ĩtĩri-inĩ rĩa Sayuni kũu nĩkuo makona Ngai mariganĩrwo nĩ kũnyugo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ mũtũrĩre ya ihinda rĩrĩ
Ukimenyithia tutire thĩ umutungatĩre ũkenete ũmĩrĩria no mũhingĩre kĩa muoyo rumia ndũtunyĩka no wĩthairie arĩa maikarĩire itĩ cia thĩ nĩmagakenera Sayuni kwĩrĩgĩrĩra ngoro ciao matũũra marĩrĩgĩrĩire makagaĩrwo mwĩrĩ wao maigananio na arĩa me igũrũ ũgima na ũũgĩ wa ndũire acio mothe matirĩ bata no kĩrĩa ngwenda theru mũmenye nĩ kũiganwo nĩ Roma ndaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ atũũraga na ũũgĩ wa kũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa ma ona bata mwakinya igũrũ nĩ magathomwo mwatorania kenerai marĩtwa manyu nĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo hĩndĩ ĩno nĩyo ya kũmenya igai rĩega na rĩa bata rĩmwaĩirwo na mũtheru ngethara-inĩ cianyu mothe nĩ manyu Karibuni sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. In front of you, we are the teenagers. We want to worship God with a song. Alafu we are going to dance for him. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu
ndani yangu. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe
Mwathani agocwo. Nĩ thengiũ hau tũkinyĩte. Ngai no mwega tondũ nĩatũtongoretie. Kiugo gĩatwĩra atĩ roho arĩa igũrũ ritũ na hana ndutura. Kiugo ũrĩa aratũtongoria noguo tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata nginya tũrĩrĩkĩrĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tondũ kuma mũthenya wa athuri mũgũtũrekera onokorwo mathaa no mothe tondũ kiugo kiugaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Kiugo korwo nĩ wamũrire mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thabatũ. Ona twacererwo nĩ kuma ũrĩa tũmenyerete. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thabatũ. Kiugo mũtũkirĩrĩrie nginya tũrĩkĩrĩrie. Kiugo kahũrania arorie na rwĩmbo tondũ nĩ mũthenya wa athuri no tũgũkĩmũhe. No korwo tũkĩte tũkũhingĩrĩrie nĩ ahoya agoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Mwathani agocwo. Rekei tugoce Ngai nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Ũmũthĩ nĩ ngwarĩria arĩa endi Ngai na tondũ nĩ tũrũĩ tũthiĩ tũkĩinaga nĩguo. Ũmũthĩ nĩ ngwarĩria arĩa endi Ngai arĩa matũranagia wendani wa Ngai. Tikai andũ a kwendana wendani ũrĩa wa ma. Tigai kũmumunyana ta Judasi Mũsikariota. Amumunyire Mwathani na kĩmenyaga o wega nĩakĩendia. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũgeithania na mũrũ wa thoguo, geithaniai ngeithi theru cia kĩmumunyano. Na wendo tuĩke wa ciĩko na ti wa mĩromo. Tigai kũmumunyana ta Judasi Mũsikariota. Amumunyire Mwathani na kĩmenyaga o wega nĩakĩendia. Kũrĩa angĩmendanaga we, kũrĩa angĩmendanaga wendani wa ũhinga. Na mĩromo na ngoro-inĩ kũihũrĩte muku. Menyagai andũ acio mehumbĩte nguo igerie ũtheri na nduma. Tigai kũmumunyana ta Judasi Mũsikariota. Amumunyire Mwathani na kĩmenyaga o wega nĩakĩendia. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũgeithania na mwarĩ wa thoguo, geithaniai ngeithi theru cia kĩmumunyano. Na wendo tuĩke wa ciĩko na mĩromo. Tigai kũmumunyana ta Judasi Mũsikariota. Amumunyire Mwathani akĩmenyaga o wega nĩamwendetie bi. Mwathani agocwo. Ngai akũmio. Ndaigua rwĩmbo rũu njũke ngoce kanitha-inĩ wa Ngai nĩgetha tũngĩtungata Ngai, tũhunjie Ngai, tũgoce Ngai tũtarĩ na wendo no wĩra wa kĩ? Wa tũhũ. Mũreke tũgĩe na wendo wa ma. Nĩ tondũ rĩrĩ twerwo Petro aracerire kũu kũrĩ acio metĩkĩtie. Tũũrie atĩrĩrĩ, kũu gwĩtĩkĩtie andũ acio metĩkĩtie kwĩna mĩrimũ, kwĩna mathĩna, kwĩna ndwari, nĩkĩ? Nĩ mwageria kwĩyũria nĩkĩ? Kiugo kĩu nĩ ndaigua gĩkĩnjũria nĩkĩ? Tondũ wa kĩ? Tũtiumĩranĩtie ngoro wega na Ngai. Rekei tumĩranie ngoro wega na Ngai. Twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũndũ wendete Ngai ndingĩkũhe Ngai rũngũ. Mr. Kariuki ndingĩkũhĩnga. Ndingĩaria ciugo cia gũtũma ngoro yaku yũrwo na hinya. Njagĩrĩirwo kwaria ciugo cia gũtũma ngoro yaku ĩgĩe na thayũ tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Na nĩgetha twatua gwĩta Ngai, twĩrirwo andũ metwa mĩrimũ no mekaga atĩa? No maimagĩra. Gwetwo andũ mathĩna no mekaga atĩa? No maimagĩra. Nĩkĩ? Tondũ tũtiumĩranĩtie ngoro na Ngai na tũtiendanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Koguo tũgeithanie ngeithi cia kĩmumunyano ciumĩte ngoro-inĩ ũtarĩ na ũhinga. Na nĩgetha rĩrĩa tweta Ngai, rĩrĩa Bishop atwĩtĩria kĩrathimo, tũgatuĩka andũ a kũrathimwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tũkĩendana wendani ũrĩa wa ma ũtarĩ na ũhinga, na Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hindi ciothe nitwarĩkĩrĩria rĩu mahinda maya nĩ ma gũkĩria Bishop athiĩ na mbere gũtũtungata. He mũndũ twahingĩrĩria nĩ mũrathimĩtwo, mũtikĩhũrĩre Ngai makobi nĩ ũtungata ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ. No o kaũndũ kamwe kanini twĩ ta athuri tũracokeria Bishop ngatho tondũ arĩa marĩ kuo gũkũ last monthly prayers nĩ arekereirio ũtungata na akĩrekerio ũtungata kũrĩ andũ othe. Nĩ mũtiona athuri nĩ megwatĩire, mũteigua athuri arĩa mamũtungata. Rĩu nĩkĩo tũracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na tũkanyitana twĩ ta athuri. Athuri nĩ mũngĩrokĩra tũkauga nĩ tũkwĩra Bishop nĩ thengio nĩ ũtungata ũrĩa ararekereirie, ona tũkona kanya mũthenya wa ũmũthĩ tũkamũtungata na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Kĩguo tũkumĩra haha twĩna cokia ngatho ithuothe, tumĩre haha mbere getha Bishop agĩtũhoere na hithe ũtungata ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha athuri tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Ngai na gũtungata Ngai makĩria. Thogũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, ogire ndũkanyitanĩ na inyuĩ, onginyagia ũmũthĩ no ũndũire, wĩhokeku waku no nyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ndere igũrũ rĩakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai, ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ tondũ nĩwe Ngai mwene ithuĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wega waku reke wonekane, na ciothe ciaku reke ikinyĩrĩre andũ aku. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, kĩrĩa kiumaga moko-inĩ maku matheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoana twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Otherwise nĩ ndakena nĩ tondũ ũguo Reverend Lecho atigire banga. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega mwaruta. Mahĩtia manyu nĩ kũruta ta mũretigĩra, ta mũrorio, ta mũrora. Ndacoka ndona kanitha ũrĩa mũratungata nĩ kanitha very stingy. Hĩndĩ nĩ moina rwĩmbo rwa kerĩ, kanitha ũbatiĩ kũrũgama wothe ũsapoti athuri. Ndakora atumia anyu matimwendete, nĩngwendaga kũrũgama tondũ ndĩ mũthuri, no ndamenya njikare thĩ ndore kana nĩ kũrĩ andũ mekũmũsupport. Ũguo mũgũcokera rwĩmbo rũu mũcemanio wanyu na Ngai, na mũrũine hamwe na atumia na ciana, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũcio. Na mũmere na mũtũinithagia atumia. Githĩ tio maroka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Ona inyuĩ mũgaikara thĩ ĩyo atĩa? Mũrũine o ũguo mwarũina mũtikarũine na macini. Na mũcoke o inyuĩ na inyuĩ mũgũtũtongoreria kĩgoco, na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Rekei tũkĩgoce Ngai. Mũcemanio wanyu na Ngai wĩũgagĩra na ũtheri, tondũ nĩguo tonga wa theru na mĩthithũ ya ngoro ciao. Mwĩkei mwĩtheriei, mũmũtari nĩamwetereire. Bara ya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, ũmũtungatĩire mũkenete, mũmwĩrĩrie na ũhingĩre.
Nerugeia Mayana Geige Keuna Kiono Kirathimo Paraya Mawega Nene Wega Nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ mũtigetigĩre oragia mwĩrĩ matandiĩre mĩrĩ yanyu mũkĩigia maya mwĩrĩire kĩuna kĩono kĩrathimo mũnene wa iruka cia thĩ ĩno ametetaga na motonga hĩndĩ erirĩria Sayuni kũu nĩkuo makona igai mariganĩrwo nĩ kũnyuo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ mĩtũrĩre wa ihinda rĩrĩ nĩ kĩmenyithia tũtirĩ thĩ tũmũtungatĩre ũkenete ũmĩrĩria no mũhikĩre kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo rũmia ndũtinyũkia no wĩthahirie arĩa maikarĩire itĩ cia thĩ nĩ magakenera Sayuni mwĩrĩgĩrĩro wa ngoro ciao matũire mawĩrĩgĩrĩire makagaithio mwĩrĩ wa roho maigananio na arĩa me igũrũ ũgima na ũũgĩ wa ndũire macio mothe matirĩ bata no kĩrĩa kĩega thĩ mũmenye nĩ kũiganwo nĩ roho wa ma ndaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ atũraga na ũũgĩ wake mũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo na ũũgĩ wake ona gwata mwakinya igũrũ nĩ magathomwo mwatorania kenerai marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku rĩa muoyo hĩndĩ ĩno nĩyo ya kũmenya igai rĩega na rĩa bata nĩ mwaheirwo Roho Mũtheru atũraga ngoro-inĩ cianyu mothe maya mothe manyu wamatherithia Ngai mothe maya mothe nĩ manyu mwamarathimithia Ngai ndingĩreka athuri magwe ndĩho mwathani arogocwo haya tũhei kĩgoco ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai ihinda rĩa kũgoca Ngai noguo raina ũtukĩte gĩthithi noguo raina ũtukĩte gĩthithi ti ũndũ mwega tucheze Bwana Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania we munene we munene we munene we wa magegania we munene we munene we munene we wa magegania twagotea twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania we kĩhoti we kĩhoti we wa magegania we kĩhoti we wa magegania wambarario we wa magegania
wa magegania wagĩrĩire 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 wa magegania wagĩrĩire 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 wa magegania ũtwendete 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 wa magegania ũtwendete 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 wa magegania twakũgoca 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 wa magegania twakũgoca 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 wa magegania Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũu wario wanũrĩa kurĩire marĩtwa nĩ maingĩ mũu na wario wanũrĩa kurĩire twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nayo matu-inĩ nanĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nayo rĩ matu-inĩ nanĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nayo matu-inĩ nanĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nayo rĩ matu-inĩ nanĩo tũiguaga twanĩrĩre na mũgambo wa tene Ngai twanĩrĩre na mũgambo wa tene Chezea Bwana chezea Bwana Iga
Nare morugoria ni mundu Ewendo wa magegania Ngoro yakwa nirakena Haleluya Ngoro yakwa gatuma tuma Ngoro yakwa kaigua wega Nĩ tondũ wa mũhonokia Ngoro yakwa nirakena Haleluya Ngoro yakwa gatuma tuma Ngoro yakwa kaigua wega Nĩ tondũ wa mũhonokia Yaile tunda ciana iria nini Harĩa thatũraniero Ĩwĩtire hita Joshua Joshua kĩrũgama kĩhĩta Iye na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ Ona inyuothe mũrega Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta Iye na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ Ona inyuothe mũrega Ngai Haya ndũgĩra Jesũ akorĩa ũtuĩte matua Haya harĩa tũrathiĩ rũgendo eheria irike rĩa gĩthaũ ĩgĩtigatũme gĩgĩca tũnithanĩrio hamwe nakĩo Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mũrega Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mũrega Ngai Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mũrega Shakiria Bwana Yesu Thank you Jesus Yes, hũrĩrai athuri rũhĩ rwega mahũrĩrai rũhĩ rwega na mũmere marathimwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana mere rathimwo nĩ Ngai na mũtũre mũtungatĩte Ngai ũyũ na Ngai amũtongorie kei tũikare thĩ na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre akorwo wĩ mũhonoku no ũtarĩ mũhonoku no wage gwathĩka no wĩtigĩrĩte Ngai gĩtĩ kĩ mbere yaku ndũgakĩone wage gũgĩikarĩra Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana kahoma noko ndĩna kaingĩ na no nginya nani ndĩkĩmũgaĩre kanini mũndũ arie mũndũ akue gake ndige gũkĩrwara ndĩ nyiki Mwathani arogocwo kana tigua andũ a Ngai githĩ mũrigo ũyũ ti witũ tũteithanie ithuothe mwena kona inyuĩ Ngai arokĩgocwo angĩkorwo mwena kona ndakĩũmĩrĩria nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ acio othe matungata na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe mwaruta noguo mwatigire mwabangwo nĩ maitũ wa kĩgongona nĩguo na tũtikaheage o andũ arĩa mamenyerete na waria ũmũthĩ ũmenyete ũkaria kĩ Mwathani arogocwo tondũ nĩtũrenda kũmenya andũ nĩkĩ makuĩte na nĩtũrenda kũmenya andũ nĩ atĩa mangiuga tarĩu nĩ ndaigua MC wanyu nĩ wa kĩgũthũko rĩu ũkamenya ũcio ũngĩmũtwara gwa siasa nĩ egũto Bwana asifiwe sana tondũ ngĩigua mũndũ akiuga na tondũ nĩ mũthenya wa athuri arorete bishop ũkamenya ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ nĩ mũthenya wa athu Bwana asifiwe sana ukamenya ũcio rĩu mwena wa ũteti
na ngeo chairman wa kanitha andu ni mona thina mwathani arogocwo haleluya ni mwatongoria wega na Ngai amurathime na mwike wega na Ngai ature amumenyereire Sunday ni amagatongoria single mothers tarugama single mothers kamurakiuga na guoya Bwana asifiwe sana ukai haha mbere single mothers aria magatongoria muthenya wa Sunday kujeni hapa mbere na nijui ni mwibangite wega na mutikana tuguithie mumenye ona ana wa Panueli ari single mother atigirwo ni murume maikaranetie ihinda inyinyi agithie gwituria nyumba ya Ngai ugai amen kana tiguo mandiko moigaga ndoigaga ni gukuithia atigirwo ni gutigwo atigirwo ni muthuri agikuena miaka menyinyi muno rorai na guku Ngai ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ndikumeta single mother ndameta ndungata na ngombo cia wira waku marĩithie ũmatungate no mamenyerere mekere hinya no mahe ũgĩ no mahe kĩbali wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩtungata mũthenya wa Sunday ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tondũ nĩ ũrĩithagia andũ aku marĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ugai amen o haria mundu akihetwo wira athieke practice wega na erute wega na thomithie wega mutika no to muciragia nyumba ciothe ni ihananaga tai mwaigua njugo na hunjire ndeka cigana na ni brother ya bisho ndeka cigana tajira kwa uma mucemanio wa muthamaki githe ndangiatuguithia ukongongerera ndage ndukahunjire ndeka nyinyi ta muronyina na bishop acio ni matharau no niki no wega na gukihota gukirugama mbere ya andu Ngai amurathime na mwike wega God bless you na mukihariririe wega muthenya wa Sunday nigetha mukamenyaga he wira twikaga atia turutaga haleluya thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25 Samueli wa mbere 25 Samueli wa mbere 25 359 kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ ndiũĩ nĩ namba cigana but ni 1 Samuel chapter number 25 kwambĩrĩria verse 1 nĩtwakinya hau mũtikiuge Theophilus semeni amen ikundi ciothe iria ciatungata ona ici gutongoretio ni dada etagwo Salin Ngai amarathime muno na kairitu kau kamenyererwo muno tondũ nĩge gũthi kũraihu na gatikae kwanangĩrwo airĩtu wako nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu acio nĩo tũratũma mabũrũri ma nanja mathiĩ makahunjie Bwana asifiwe sana ona mwaga kuga amen no ngũkoigĩra amen Bwana asifiwe sana tondũ rĩngĩ no ambie kũrigwo mwarĩ wakwa agakũgwetwo nĩkĩ onake arĩ oho nĩtondũ tũtingĩtongoria ithuothe Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Samueli agĩgĩkua nao Aisiraeli othe makiũngana makĩmũrĩrĩra makĩmũthika nyũmba-inĩ yake kũu Rama nake Daudi agĩgĩũkĩra agĩikũrũka agĩthiĩ werũ wa Parani Limutajino na nyumwe na kahoma ugo ni mũgũthi mũkĩndekagĩra Bwana asifiwe sana ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nabali
Abigaili na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Na bũrũri wa Kenya hau nĩho tũrĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũhutia hanini ũhoro wa bũrũri, ona okorwo ndirĩ mũteti. No nĩ ũkoraga nĩ ũraringĩrĩrio gũteta nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha, na nĩ tondũ wa andũ arĩa makũrũthĩrĩirie. Nĩ ũkoragwo nĩ ũrabatara kwarĩrĩria rũrĩrĩ, ona rwakorwo no rũritĩte, ona rwakorwo rũtirĩ rũrarahũka, ũkabocwo kwaria, hahota kuoneka andũ erĩ tu. Mwathani arogocwo. Unabii wa Samueli wakinyire muthia nyũmba-inĩ yake kũu Rama, agĩkua na agĩthikwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona baba wakwa wa kĩroho nĩ ahurũka, mũnjitĩrĩria wa maguta nĩ ahurũka, mũndũ ũrĩa ndĩrateng'agĩrĩra nĩ ahurũka, mũnabii wa Ngai nĩ ahurũka. Na gũciarwo gwa Samueli gũtiarĩ kũhũthũ. Ũtungata wa Samueli ndwarĩ mũhũthũ. Daudi agĩtaũkwo akĩona nĩ ta kũngĩgĩa na thĩna, nĩ ta kũngĩgĩa na ruo, nĩ tondũ wa ũnabii nĩ wathikwo kũu Rama. No akĩmenya nĩ arutĩtwo wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, akĩmenya ũruti wa magongona wĩ moko-inĩ make, akĩmenya ũtungata wa Ngai wĩ moko-inĩ make. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa Daudi ateng'erio nĩ Saũlũ, ateng'eraga moko-inĩ ma Samueli, akamũhe mathĩna mothe, akamwĩra oya kagondu wambate ũthiĩ ũkoige nĩ igongona ũrarutĩra Ngai. Worio nĩ Saũlũ, tondũ Saũlũ nguo ciake nĩcio ciarĩtio ũhoro wacio nĩ ibuku rĩa Johana. Andũ amwe mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ anene, nĩ kũrĩ athamaki, nĩ kũrĩ atongoria, nĩ kũrĩ ahunjia makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, na makuĩte moko ma threat, ti moko ma ũthamaki. Noguo ta kanitha ona iria ingĩ ciothe cietĩkĩra, niĩ ndigwĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ maheo thayũ. Andũ anyinyi nĩ maheo thayũ. Andũ arĩa akũrũ nĩ maheo thayũ. Na atongoria mwakorwo mũkuĩte nguo cia ũragani, akorwo mũkuĩte gĩkuũ nguo-inĩ cianyu, nĩ mũgũthatia rũciaro rwanyu, nĩ mũgũthatia ciana cianyu, nĩ mũgũthatia ciana iria ciumĩte mĩthimo-inĩ yanyu, na megũkĩga mũkĩonagĩra, megũita rũta o mwĩroreire, megũthata mũthenya barigici nĩ tondũ wa kwaga kwĩyaũra nguo ĩno ya gĩkuũ, nĩ tondũ wa kwaga kwĩyaũra nguo ĩno ya kũnina, nĩ tondũ wa kwaga kwaũra nguo ĩno ya gwĩka ũru, nguo ya kwĩrĩhĩria. Nĩ ndamwĩrire thirikari ĩroka nĩ ya kwĩrĩhĩria, na nĩ muonete, na ndingiugũkwo ũguo na hau ndingĩcenjia. Mwathani arogocwo. Ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũrũ wa thoguo aiguĩte ũiru nĩ gacati kau gĩkĩrĩte, aiguĩte ũiru nĩ tũgondu tũrĩa ũrĩithagia, aiguĩte ũiru nĩ kagombe karĩa ũkamagairia, no kĩagekĩrĩra macuba karĩa geke atĩa, karĩa geke atĩa, tondũ nĩ mũndũ ũkuĩte ũrũrũ wa kũnina. Daudi akĩmenya nĩ Samueli wa koma. Daudi agĩtaũkwo akĩmenya nĩ mũndũ wa Ngai wahurũka, no wĩra wa Ngai ndũthirĩte. Wĩra wa Ngai ti mũthiru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ,
Daudi agigiukira agiikuruka agithie kundu gwitagwo weru wa Parani. Iro cio muriganitie weru wa Parani. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makoiga thiini wa raini ya keri. Na riri kuu Maoni kwari mundu watuire aramatagira indo ciake Karimeli. Nake mundu ucio ari munene muno na ari na ng'ondu 3,000 ona mbũri 1,000 na nĩ kũmura amuragira ng'ondu ciake guoya kũu Karimeli. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Nake mũndũ ũcio agĩtagwo Nabali na mũka agetwo kamũkomire. Ugai na hinya. Na mũka agetwo. Ningĩ mũndũ wanja ũcio nĩohĩgĩrĩire maũndũ na arĩ gĩthithi kĩega, no mũthuriwe arĩ mwĩĩ na akagĩa ciĩko njũru na arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Mwathani arogocwo. Ndũkanone kĩndũ kĩritũ ta maandĩko magĩta mũndũ kĩrimũ na nĩmo magirĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ atĩa kũrathiĩ. No kuma ũinũke ndũgatũgie. Tũtikũnyuĩte nawe. Heriai mũndũ ũcio hau. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabali arĩ mũndũ mwĩĩ. Tera ũcio mũriganĩtie mũndũ mwĩĩ. Na mũndũ mwĩĩ nĩ mũndũ mũkĩgu. Na nĩ mũndũ ũtarĩ mbuguĩro. Bwana asifiwe sana. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta bũrũri ũngĩnengerwo mũndũ ta Nabali. Ta bũrũri ũngĩnengerwo mũndũ mwĩĩ. Ta bũrũri ũngĩnengerwo mũndũ mũtongu mũkĩgu. Nĩ ũgwati. Tondũ endaga akorwo nowe ũgũthikĩrĩrio, nowe ũkũinamĩrĩrwo na nowe ũkwambarario. Nginya ona mũthamaki ndonaga te mũndũ. Mwathani arogocwo. Ona mũthamaki ndaiguĩkaga ũrĩa aroiga mbere ya mũndũ ũyũ mũtongu mũkĩgu mũndũ mwĩĩ. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkahane Nabali we. Mwĩre ndũkahane Nabali. No maandĩko ma Ngai makoiga mũtumia wake Abigaili ũkĩmũrora na maitho arĩ mũndũ mwega, arĩ mũndũ kĩrorerwa, arĩ mũndũ mũthaka, ona mĩtugo arĩ na mĩe, ona mĩtugo arĩ na kĩ, ona mĩtugo arĩ na kĩ. Ũguo ona mwarĩrie wa mũtumia ũyũ warĩ ciarĩ ciugo cia ũũgĩ na ciugo cia ũmenyo na ciugo cia ũtaũku. No kũrĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ ũtonga wothe wa Nabali nĩkuo warĩ na nĩkuo wakĩrĩithagio. Mwathani arogocwo. Mahiũ make marĩithagĩrio kũu. Ũguo nĩ arũthagĩrĩrio ũtonga wake agetĩĩa nĩguo. Nĩ arũthagĩrĩria ngumo yake agetĩĩa nĩyo. Nĩ arũthagĩrĩria indo ciake agetĩĩa nake gũtha gĩthũri-inĩ cio. No indo itirĩ kũndũ igũgũkinyia. Andũ a rũrĩrĩ rũrũ ndĩraria. Indo gũtirĩ kũndũ ikũmũkinyia. Matukũ manyu nĩ matare. Mwaga kwĩigua na kwĩmenya. Matukũ manyu nĩ matare ta matukũ ma Nabali. Mwathani arogocwo. Ta matukũ mau. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Njokere kamũra-inĩ ga gatatũ. Nake mũndũ ũcio agĩtagwo Nabali na mũka agetwo Abigaili. Ningĩ mũndũ wanja ũcio nĩohĩgĩrĩire maũndũ na arĩ gĩthithi kĩega, no mũthuriwe tero ũcio mũriganĩtie ũyũ arĩ mũcong'i, arĩ mwĩtĩi na arĩ ciĩko njũ. No ũthure mũndũ ta Nabali? Ona nĩ ũraigua mũndũ ũretwo Nabali?
andå a Ngai nä raigua må ndå batithä tie atä marä twa moru tå tihå thagä ra no nä kå rä andå me ciäko njåru nä kå rä andå me maå ndå moru maringithanagio na andå aya kä rä kanä ro gä tå heaga å horo wao. Mwathani arogocwo. Må thuri we arä må ndå mwä na akagä a ciäko njåru no arä wa nyũmba ya Kalebu. Kalebu marĩ ũ? Kalebu matwaranaga nau? Ũguo oimĩte o nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri nĩ kũwĩrigithia wĩrigitha? Oimĩte o nyũmba-inĩ ya ũhonokio nĩ kwĩrigithia erigithagia ũhono? Ona kwao mũciĩ kwarĩ ahonoki we nĩ kwĩrigithia ekaga atĩa? Ndũkae kwĩrigithia kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kwĩrigithia ũhonokio wa Ngai. Tondũ nĩkĩo ũraigua agĩtarĩrio arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Kalebu rĩ na Joshua rĩ na Harũni rĩ na Iburahĩmu rĩ marĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Matariĩ atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ aiguaga gũgĩthio kũrutwo magongona. Mũndũ ũyũ nĩ aiguaga gũgĩthio ngwatanĩro. Mũndũ ũyũ nĩ athikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩario. No akĩgĩa tũindo na tũindo tũtwagĩte rĩ agĩte no ũndũ tu wa nyũmba ya ũthĩnjĩri. Akĩgĩa mbũri, akĩgĩa ng'ombe, akĩgĩa ng'ondu, akĩgĩa indo ciothe no arĩ mũndũ mwĩĩ. Ndũkanatonge ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanatonge ũriganĩrwo nĩ gũthaitha Ngai kana nĩ kwambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩ mwĩĩ na akagĩa na ciĩko. Ũguo na mĩtugo ya Nabali ndĩarĩ kĩ? Nabali nĩ angĩoraganire. Nabali ona ng'ondu na nyingĩ nĩ angĩaire ciaku aturanĩre nacia. Tondũ ciĩko njũru nĩ kuuga atĩa? Githĩ mũndũ ndakĩrĩ mũndũ mũũru? Bwana asifiwe sana. Nabali ndangĩendire mũndũ ũkũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gĩtĩ kĩrĩa kĩrarũĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa ũgũkorwo kingpin wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa Central na ona niĩ ndahota kũingĩra hau nyonekana no nyoneka mweke. Ngoragwo ndĩraria andũ magaki. Haiya. Ngoragwo ndĩraria andũ mageka atĩa? Rekei tũcokie. Ngoragwo ndĩraria andũ mageka atĩa? Nabali arĩ wa mũthemba ũrĩkũ? No mwĩtĩo wake nĩguo wamũrengarengeire matukũ. Mwĩtĩo wake nĩguo wamũtinĩirie mĩaka yake. Mwĩtĩo wake nĩguo watũmire oranwo na maguta ma mũnabii kana ma mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi. Daudi arĩ na iheo ciothe. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana atĩ na akagĩa na ciĩko njũru na arĩ wa nyũmba ĩyo twakiuga ya Kalebu. Nake Daudi akĩiguĩra o kũu werũ-inĩ atĩ Nabali nĩ aramura ng'ondu ciake guoya. Daudi nĩ gwĩka ekire atĩa? Tũtwarane kahora. Nĩ gwĩka ekire atĩa? Nĩ kũigua? Daudi agĩka atĩa aigua? Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ ambatai mũkinye Karimeli mũthiĩ he Nabali mũmũgeithie mwĩtanĩtie naniĩ. We tero ũcio mũriganĩtie we. Daudi areciria he kũndũ oĩkaine. Daudi areciria harĩ andũ maramũtambũra no hati. Daudi no ecirie Gĩkũyũ nĩ gĩkũmũinamĩrĩra no gĩtikũmũinamĩrĩ. Mwĩre we haha nĩ ha ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Daudi agĩtara anake ake 10 akĩmera thiĩi na mũthiĩ mwĩtanie naniĩ. Tarĩu nĩ kũrĩa andũ ndũmaga wabici imwe ngamera mũthiĩ muge mwatũmwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩthiĩ wabici yo ũrio ũcio no akoragwo kũ? Arafu ekaga atĩa? No ũcio tũtimũ na nĩ wabici wĩkire atĩa? Ũngĩigua atĩa? Ũngĩigua atĩa? Daudi agĩciria Nabali nĩ aramũtambũra. Agĩciria Nabali nĩ egwathĩkĩra kũigua nĩ mũthamaki Daudi warekania. Nĩ mũthamaki Daudi watũmana. Andũ acio magĩthiĩ na magĩkinya. Wĩ mwega Nabali? Mũthee Nabali wĩ mwega?
Nĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ, na niĩ nĩ niĩ ndũgamaga mwena wa ũrĩo wa Mũthamaki Daudi. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Lucy Njoki wa Mwaũra, na niĩ nĩ niĩ nguagĩra Daudi kabuku ga kwandĩka. Andũ 10 magĩthiĩ makĩgwetaga makĩĩtanagia na mũthama. Bwana asifiwe sana. No mwĩtĩo wa Nabali kwĩyambararia gwake ndaiguaga rĩtwa Daudi rĩgĩka atĩa. Oigaga ũrĩa mugaga ndiraigua nĩkĩ. Nĩ matũ. Te ndiraigua nĩkĩ. Kana tiguo mugaga. Ndiraigua nĩ ma. Ona ndiranyita ũrĩa ũroiga. Atĩ thiĩi mũmũgeithie na mwĩtanie naniĩ. Njĩtagwo John Gĩthirĩ, na ndatũmwo nĩ Mũthamaki Daudi njoke nguone na nguhe riboti iria arenda. Daudi rekiai mawira manyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli, mũthiĩ he Nabali mũmũgeithie mwĩtanĩtie naniĩ. Wĩ mũhoro Nabali? Ndĩ mũhoro. Niĩ rĩ nyumĩte State House na twaranagĩria na Mũthamaki Daudi maitho kwa maitho. Tuonanaga rũcinĩ, ranji na hwaĩ-inĩ. Nabali tondũ wa mwĩtĩo wake aroiga ti arafu rĩu muonana. And then no nĩ ũheirwo rũtha rwa kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũthama, no kũrĩ ũthire kũrĩhũthĩrĩra rĩtiraiguĩka, rĩtiratambũrwo, rĩtirarĩkogonaicwo. Mwathani arogocwo. Tondũ waki wa mwĩtĩo wa mũndũ ũrĩa wakora. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo wathani, nĩ kũrĩ andũ mahetwo hinya. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩtĩthiũrũrũka, kĩmera gĩtĩthiũrũrũka, matethete hinya ũcio makawaga, matethete ũhoti ũcio makawaga na ũnyite wega. Hinya ũrĩa ũhetwo ndagĩka-inĩ ĩno ti wa kũgia andũ, ti wa kwenda andũ makwende na hinya. Wakorwo wĩ mũndũ mũcong'i wĩ mũco, wakorwo wĩ mĩtugo mĩũru wĩ mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩ mũndũ mũĩ wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 6, na rĩrĩ ũcio ũtũũraga mũtongu mwĩre yũ atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri we mwene, ona nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri, ona kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo kĩrogĩa na ũhoreri. Gĩkĩ githĩ ti kĩrathimo? Rekei twarie. Gĩkĩ githĩ ti kĩrathimo? Kĩerekerio kũrĩ ũ? Na kiumĩte kanua-inĩ kaũ? Bwana asifiwe sana. Erwo indo ciake igĩe na ũhore, ũtonga waku ũgĩe na ũhore, na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo kĩgĩe na ũhore, na mũthamaki angĩkũrathima nĩ ũbatiĩ kũrathimĩka. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki angĩkwerekeria kĩrathimo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrathimĩka. Bwana asifiwe sana. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka 7, nĩ rĩrĩ nĩ ka 7, nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ng'ondu ciaku iramurwo guoya, na tũrarĩ na arĩithi aku na tũtiamekire ũru, kana makĩaga kĩndũ ona kĩ ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ Karimeli. Bwana asifiwe sana. Ta ũria anake aku na nĩ megũkwĩra, tondũ ũcio reka anake aya metĩkĩrĩke nĩwe, nĩ ũndũ nĩ tũkinyĩte gwaku mũthenya mwega wĩ gĩkeno. Tahe ndungata ici ciaku ona mũrũguo Daudi o kĩrĩa ũrĩkorwo nakĩo. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũrahoya kĩndũ o gĩothe wĩna kĩo nĩ mũndũ wĩna kĩndũ. Daudi nĩ mũthamaki, no moko-inĩ make ihinda-inĩ rĩrĩ ndarĩ na kĩndũ. Ndarĩ na kĩndũ anyite.
ona aroraga ndungata icio ciake akarigwo ngũmwĩka atĩa. Nĩguo ũthamaki wĩ moko-inĩ makwa, hinya wothe wĩ moko-inĩ makwa, no ndagĩka-inĩ ĩno, Bwana asifiwe sana, ndũthĩrĩirie igoti rĩa Nabali. Ndũthĩrĩirie igoti, ndũthĩrĩirie mũgate kuma, ndũthĩrĩirie kagondu kuma, nĩ mũthamaki no ndarĩ, nĩ mũthamaki no ndarĩ nginya kamũga, ndarĩ nginya kagondu, ndarĩ kĩndũ enakĩo. Bwana asifiwe sana. Atĩ o kĩrĩa ũrĩkorwo, kei tũtwarane, o kĩrĩa ũrĩkorwo, mũndũ ũyũ ena kĩndũ. Na nĩ gũtunyana aratunyana kana nĩ gũthaithana. Githĩ ti kũhoya arahoya. Nĩ ũraigua ta arahoya na hinya. Ũguo nĩ aramenya ng'ondu ici ti cia. Nĩ aramenya mbũri ici ti cia. Ndegwa cia gũcokerithia macoki nĩ aramenya ti cia. Ona mĩgate ĩrĩa ĩthitoo kwa Nabali, Daudi nĩ amenyaga tia. No akĩririkania Nabali, rĩrĩa arĩithi aku na ihĩĩ ciaku marĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, ithuĩ tũtiamagerire ngero, tũtiamekire ũru, tũtiamoimire indo citũ, ona tũtiamarekereirie kũrĩ thũ, nĩ twamekire o maũndũ, na ũrie nginya mũrũguo, ũigue kana nĩ harĩ waku wagurarire. Nabali ang'athĩtio atĩa? Ang'athĩtio atĩa? Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ gaka igana. Na rĩrĩ, anake ĩno anga yakwa nĩ nyingĩ. Na rĩrĩ, anake a Daudi makinya he Nabali rĩ, makĩaria nake, makĩmũhe ũhoro ũcio wothe, meĩtanĩtie na Daudi, magĩcoka magĩkirĩra. Andũ matiaragia mũno, wakinyia thamanji ĩrĩa wanengerwo, kana wakinyia marũa marĩa wanengerwo, nĩ gũkira ũkiraga ũgeterera kĩ? Nĩ gũkira ũkiraga? Haya, nĩ gũkira ũkiraga ũgeterera riboti na ũrĩa kwĩ? Andũ aingĩ matũmwo, ona arĩa matũmagwo gũkũ wabici, mangĩũka mũnene ndaikara ndagĩka 30, kaĩ ũyũ tũtũmirwo kũrĩ we, kaĩ areciria tarĩ o we, kaĩ ũyũ areciria atĩa, kaĩ arĩũka thaa cigana, ũmũthĩ ekugĩte nĩ egũka aregire gũka nĩkĩ? Aya hunjia nĩ matũrĩkire mũno, aya hunjia nĩ mananire mũno. Bwana asifiwe sana. Watũmwo harĩa watũmwo, kinyia marũa noki, ndũgathi kwambĩrĩria kũheana mawaitha, ndũgathi kwambia kũruta mawoni, tondũ kura ya mawoni ti njĩtĩkĩrie ihinda rĩrĩkũ. Magĩkirĩra tondũ marĩ andũ ogĩ. Nabali agĩgĩcokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atĩrĩ, Daudi no. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie, Daudi no. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Isiraeli rĩ, kwĩ mũndũ ũtamenyete Daudi? Thĩ yothe kwĩ mũndũ ũtamenyete Daudi mahinda maya? Na Daudi amenyekanĩte nĩ tondũ wa kĩ? Andũ erĩ tu nĩo matũmire rĩtwa rĩa Daudi rĩcaini, tweheretie mũndũ ũgwĩtwo Samueli, tondũ andũ nĩ makĩhonokaga na makagwa, andũ nĩ mahonokaga na makaga gũtũũria. No Saũlũ na Goliathũ nĩ mambatĩririe rĩtwa rĩa Daudi mũno, na nginya atumia a bũrũri ũcio na matũũra macio magĩkĩra rwĩmbo tũnua-inĩ twao. Saũlũ oragĩte ngiri, no Daudi oragĩte andũ makiri. Makiri kĩ? Saũlũ aigua ũguo akaraka. Ũguo rĩtwa rĩa Daudi rĩarĩ igũrũ, rĩtwa rĩa Daudi rĩarĩ igweta. Hĩndĩ ĩmwe niĩ nĩ ndĩrigithagia andũ, twana ndikĩendaga gũkĩmenywo mũno. Nĩ twathire handũ na ndungata ĩmwe ya Ngai haha Mũthaiga, akĩnjĩra tũkĩnyue gacai na tũgĩikara thĩ kũnyua gacai. Hagĩũka ini na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani,
na ici ingĩ mwĩtaga cia mataro iratũma andũ magũrũke. Ndikiũĩ mũgĩtaranaga atĩa. Akĩnjĩra ũyũ rĩ etagwo Ng'ania, no nĩ ndĩramũmenya na ngamũtaũkwo. Imani ndiĩ ndamuona tondũ na Reverend Leto akĩgeria kũnginya ngĩthengia kũgũrũ, nĩthengagia kũgũrũ. Ndũmũĩ, ndũrĩ wamũigua? Ndirĩ ndamũigua, ona ndirĩ ndamuo. Akĩnjũria ndũnjũĩ, na nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũna, ngĩmwĩra icio ndithikagĩrĩria, ona ndirĩ ndarũ, ta njĩkĩrĩra njigue kana nĩ ngũrũigua. Mũini ũcio agĩtangĩka mũno, agĩthiĩ akĩũria ndungata ĩyo ya Ngai twarĩ nayo, nĩkĩ gĩatũma mũtungatĩri ũcio igia ndanjũĩ. Akĩmwĩra ta reke nguonie, nĩngũhũthĩra mũini ũcio ũmwe rĩtwa rĩake tondũ nĩ ndĩmwendete, nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩratũma uige ndakũ. Hagĩũka mũndũ wetagwo Sofinga wa Bibiana, nĩ ndĩmũĩ na nĩ ndĩmwendete, no niĩ ndiamitĩte nake, ndamuonagĩra nyĩmbo-inĩ ciake. Mũtungatĩri ũyũ nĩ ũmwe, ũyũ akĩrĩ Sofinga, tondũ nĩ wothamaki ũrĩa ndĩwa. Mwathani arogocwo. To nyĩmbo iria iraina igocaga Ngai ũrĩa nyende, icio ciaku ũrenda ngũmenya nacio njĩke atĩa nacio? Twĩrĩtwo tũgekanĩrĩra na makĩria tũgekĩrĩra arĩa marĩ ũthamaki. Kima ũyũ akĩrĩ Sofinga wa Bibiana, ũyũ akĩrĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mbũni ũcio akiuga na nĩ hĩndĩ amenye Sofinga na niĩ ndanamenya. Kima ona watinda hau ndigũkũmenya. Ndigwĩka atĩa? Sitakujua. Hagĩũka mũini ũngĩ wa gospel, mũini wĩtigĩrĩte Ngai. Ũyũ nĩ ũmũĩ? Ĩni ũyũ akĩrĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũmaga Nabali orie Daudi nũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ Nabali nĩ amenyaga ngoro ya Daudi nĩ ngoro ya kwĩnyihia. Nĩ amenyaga ngoro ya Daudi nĩ ngoro ĩtĩĩte Ngai. Na nĩ amenyaga Daudi we ndarĩ mwĩtĩo take. Ũguo indo ici nĩ igĩrĩ citangĩatwarani. Nĩ indo igĩrĩ itangĩakire atĩa? Akĩũria Daudi nũ? Kwanja na kĩgũthũko, tori ũcio mũriganĩtie Daudi nũ? Ta rũgama wĩnyite haha. Rũgama narua, nĩ aya maracũka mũthenya. Tori ũcio mũriganĩtie. Nake mũrũ wa Jesii nũ? Bwana asifiwe sana. Ikandũ aya matoĩ kwĩnyita 6 na gũikara na style. Kamũtarũ wa gaploti. Aya nĩ andũ ahonoku. Wĩnyite wega na une kĩande. Nake mũrũ wa Jesii nũ? Daudi nũ? Mũrũ wa Jesii nũ? Bwana asifiwe sana. Wewe mũrĩithi wa Daudi ũngĩka atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩyo kĩũria gĩkĩ ũreciria kĩroria atĩ mũndũ aikarĩte na style njega. Nĩ style ya mba. Daudi nũ? Mũrũ wa Jesii nũ? Hakuhĩ ũrie nĩ takĩ? Nĩ takĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie roho wa mwĩtĩo gũithagio nĩ Ngai. Roho wa kwĩyambarario nyihagio nĩ Ngai. Kĩrĩa Ngai akũhete ndũgetĩe nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũyũ ndegũkĩte na ũru. Egũkĩte na tha? Egũkĩte na kĩ? Na aroka kũhoya aheo o kĩrĩa Nabali ekuona kĩagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ andũ maronania atĩrĩrĩ Kenya, Ng'ania nũ? Nũ ũngĩtuĩka mũtongoria wa Gĩkũyũ? To Ng'ania nakĩ? Ng'ania nũ? Tarekei ndĩmwĩre, Gĩkũyũ gĩtigũtongorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩgũtongorio nĩ ũrĩa wĩ igũrũ. Cokai mahoya-inĩ na mũcoke magomano-inĩ ma njĩra.
Gũtige kũranio no. Mũmere inyuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Tũtikũrũthĩrĩria andũ mena mwĩrĩ na thakame. Na tũtikũrũthĩrĩria rũũru rwa ng'ondu rwa mũndũ. Tũtikũrũthĩrĩria indo iria mũndũ enacio. Ona ngumo tũtiramĩbatara. Tũrabatara ũkũrũria ũthiũ witũ na igũrũ. Twĩtane Jehova Jireh. Na iguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Daudi mũrũ wa Jesii nake nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio. Mũndũ o mũndũ ikora. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ. Daudi mũrũ wa Jesii. Hallelujah. Nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio. Mũndũ o mũndũ ikora. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11. Hĩ, nĩndĩkĩoya irio ciakwa na maĩ na nyama iria thĩnjĩire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirĩre andũ itoĩ na kũrĩa mararĩ. Bwana asifiwe sana. Nabali akiuga ndangĩoya nyama ciake iria athĩnjĩire amuri a guoya wa ng'ondu ciake atwarĩre andũ atoĩ mararĩ ũmaraya kũ, mararĩ ũici kũ, mararĩ kũ agĩthĩnja, mararĩ kũ akĩrĩithia mbũri, mararĩ kũ mbũri ciake ikĩmurwo guoya. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Hallelujah. Tarĩu baba witũ ndarĩ mũgũnda mũnene. Na baba witũ atarĩ kamũgũnda kanene, ona ndiũĩ nĩ ĩka cigana mũgũnda wa ihĩ ithano. Ngũcio ona ndũkinyĩte ĩka ĩmwe na nuthu. Ihĩ ithano na airĩtu nĩ moraga, nĩ mahikĩte. Na rĩu no Ngai ateithirie makindĩrie kũrĩa mahikĩte matikore, tondũ magoka makore nĩ twagayani. Nĩ twekire atĩa? Nĩ twagayanire. Kamũgũnda kau nĩ kanini. No mwena ũyũ ũngĩ wa bara rĩ, nĩ harĩ mũgũnda wa ĩka icio. Nĩ harĩ mũgũnda wa ĩka icio. Ti mwake, ndũrĩmagwo no kahũa rĩ. O wa mũthuri mũrata wa hau ũguo Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Ndikiume kamũgũnda-inĩ gaka ka nding'ũri ka ĩka ĩmwe na ihĩ cigana. Thiĩ ngake hau ha mũthuri ũcio wĩna mũgũnda ĩka cigana. Na nĩ kũhenio ndahenio na taitũ ndinĩ ya. Taitũ ndinĩ yao. Nĩ yake. Na heo ga certificate. Kĩrĩa wĩna kĩo gĩakorwo hetwo nĩ Ngai, nyitĩrĩra nĩ gĩgũthomithia ciana, nyitĩrĩra nĩ gĩgũgũteithia, no ndũkende kĩndũ gĩa kũhenio ũkaiye. Mwathani arogocwo. Ng'ondu ciene ũtigane, mbũri ciene ũtigane. Angĩenda gũkũhe rĩ, githĩ to akũhe. Nabali angĩendire kũhe Daudi ndangĩamũheire. Ndangĩamũheire. No mũndũ ũyũ gũkĩte na njĩra ya ũhoreri na nĩ mũthama. Oria Daudi no. Rĩu atĩ tondũ rĩu nĩ mũriũ wa Jesii atinde gũkũ agĩtũgia. Gũtirĩ mũndũ ũrakũgia. We nĩwe ũregia meciria-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ agĩcokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atĩrĩ, Daudi no, mũrũ wa Jesii nake no. Nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio, mũndũ o mũndũ ikora. Mwatigana na Ngai wanyu, mũrũmĩrĩre kĩrĩndĩ, nĩ kũũra mũkũ. Teta ũcio mũriganĩtie ũmwĩre koraire kũ tondũ ũracũnga. Ta mũgũtha gũthĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Macio nake nĩ matharaũ gũcũnga thaa ici. Hallelujah. No tũthiĩte he harĩa ndĩrenda tũkinye. Mwathani arogocwo.
nindikio irio ciakwa na mai na nyama iria thinjire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirire andu itoi na kuria marari. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 12. Tondũ ũcio anake acio a Daudi magĩkĩgarũrũka makĩgwata njĩra makĩhũndũka makĩmũhe ũhoro ũcio wothe o ũrĩa Daudi agũtũmanaga ena mwĩhoko tondũ nĩ ahandĩte mbeũ njega ya kũgitĩra indo cia Nabali kũrĩa Karimeli. Nĩ ekũheo narĩ kanyamũ kanini, nĩ ekũheo narĩ kori arutĩre Jehova Ngai igongona, nĩ ekũheo narĩ kamũtu kana gakĩmere kanini andũ ake mahote kũrĩa mahote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. No kũu kwa Nabali ona acio matũmĩtwo ona maĩ ma kũnyua matiahe, ona maĩ ma kũnyua matiekire atĩa, ona kamũgate kanini matiekire atĩa, gũtirĩ kĩndũ maheirwo. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũhũtu ũkĩmũcokeria ũru. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtũmĩtwo we ndarĩ ũndũ oĩ. Athori moigaga mtumwa hau wawi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ gũtũmwo matũmĩtwo na matiarĩ na ũru na matiarĩ na mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩhũndũka magĩthiĩ makĩhe Daudi ũhoro wothe ũrĩa. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Nake Daudi agĩkĩra andũ acio ake atĩrĩ, wĩohei mũndũ o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora. Nao magĩkĩoha o mũndũ rũhiũ rwake. Na Daudi onake akĩoha rũhiũ rwake. Hagĩkĩambata ta andũ 400 marũmĩrĩire Daudi. Nao andũ 200 magĩtigwo maikarĩtie indo. Maandĩko makoiga atĩrĩ, no rĩrĩ mũndũ ũmwe wa anake a kwao akĩhe Abigaili mũka wa Nabali ũhoro. Akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Daudi nĩ areketie andũ makoima werũ-inĩ moke mageithie mwathi witũ, nake amaruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Nake eka atĩa? Nake eka atĩa? Toigai na hinya, nake eka atĩa? Bwana asifiwe sana. No mũtumia ũyũ waigua ũhoro ũyũ, mũtumia ũyũ waigua ndũmĩrĩri ĩno, wĩcirĩtie egũikia moko ta atumia mahinda maya, wĩcirĩtie nĩ kuga reke mone ũguo, nĩ metĩaga mũno andũ a mbarĩ ya Jesi. Wĩcirĩtie ekwaria mĩario mĩbuthu ta mũrũme, akĩona ũgwati mbere, akĩona ruo mbere, akĩona thĩna mbere, na akĩmenya, Bwana asifiwe sana, thakame nĩ ĩgũitĩka kĩhumo-inĩ gĩake, na ĩgũkorwo ĩitĩtwo nĩ mũthamaki Daudi tondũ nĩekũragana na nĩeharĩria gwĩka atĩa? Nĩeharĩria gwĩka atĩa? No akĩona ndĩna hinya na ndĩna ũhoti wa kũguthũka na gũthiĩ ndĩnyihie mbere ya mũthamaki na ndĩyendithĩrĩrie he mũthamaki na ndĩmwĩre tigana na kĩrimũ gĩkĩ. Tigana na kĩrimũ. Nĩ athuri aigana haha mena atumia ao? Tarũgamai. Tarũgamai, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Atumia anyu ta nĩ marũgame o harĩa mũndũ arĩ. Irũngũ, Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũkianagia na nĩwe mwene ũrĩa mũtumia akoiga gĩkĩ nĩ gĩakĩigire, no ndekuga ũkĩigua, ndekuga ũgĩkaga atĩa? Akarũnga kũrĩa abatiĩ kũrũnga tondũ nĩ ahetwo ũgĩ nĩ Ngai. Rũbaru rũrĩa rwarutirwo mwena ũrĩa rwarutirwo mwena wa ũrĩo, na mwena wa ũrĩo hĩndĩ ciothe ũkoragwo arĩ mwena wa ũhotani, ndokoragwo ũrĩ mwena wa kũrũa mbara na ũkahota. Ũguo kĩoya banga mũthuri
wio no re banga na inyue nĩ mũkũngũrana ũyũ banga nĩ inyue ndĩreka atĩa ũyũ banga nĩ inyue ndĩreka atĩa ndĩranorera nĩ mũkũngũra mũtumia akaigua getha we agĩkũnorera kahiũ ka nyeni anoraga akire na no arĩ kũni nenda gũkũhonokia agakũhonokia mwathani arogocwo kwĩ ndĩkinyaga Bwana asifiwe sana ona gũkagĩa na ngarari thĩinĩ wa mũciĩ mũthuri akambatĩra mũno na akambatĩra biũ no mũtumia roho wa ũgĩ ũkamũkora ũkamenya we nĩ njũĩ ithata rĩrĩ nĩ ũruganagia ithata rĩrĩ nĩ ũkianagia no tondũ wa ciana ici rĩ na nĩwe ithe wa ciana ciakwa reke hore akoiga otoguo woiga nĩguo tũgwĩka nyina wa ng'a ithe wa ng'ania oguo woiga noguo tũgwĩka atĩa Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo hayai Bwana asifiwe sana nyina wa Njatha kwĩ hĩndĩ wĩtaga Njoroge Kĩrimũ atekũ haya nĩ mandĩko githĩ ndona ũyũ athire kwĩ mũthamaki nĩ tũratwarana andũ a Ngai athire kwĩ mũthamaki akĩra mũthamaki tigana na kĩu nĩ kĩri ona kĩenjete box nĩ kĩri Bwana asifiwe sana ona kina subshooter nĩ kĩri Bwana asifiwe sana kana mandĩko marenda kuga atĩa nĩ kũrutana tũrarutana ndiroiga athuri anyu nĩ akĩgu kana atumia anyu nĩ akĩgu mwathani arogocwo no uma nĩ atĩrĩrĩ wa morini na wĩ mũhonoku na ndũrĩ wohora gĩtambaya na Ngai akũrathime ona he hĩndĩ wona akahũra ona mũraihu akĩruga no ũkoiga to no wakwa nĩ kĩrimũ no reke ngirĩrĩ Bwana asifiwe sana tondũ rĩrĩ aya kwaria kiugo arume ciana ciakwa na nĩwe ithe wa ciana cia ũguo reke ngirĩrĩrie ruo rũrũ reke ngirĩrĩrie thĩna ũyũ reke ngirĩrĩrie ũrimũ ũyũ Bwana asifiwe sana nigetha mũciĩ ũgĩe thayũ na nigetha mũciĩ ũgĩe gĩke mwathani arogocwo haha na athuri aingĩ ndigũkũhitha ona ni ndĩ wa mbere niĩ kanyamũ gothe ndĩ nako ndigũkwĩra nĩkĩo ndĩ nĩ thikagĩria mũtumia wakwa rĩmwe no ngaigua nĩ ahĩtũkia point na nĩ yoka wega na nĩ yaikara wega no ngamĩoya ngatua nĩ ya ngathamara tondũ nĩ niĩ mũthu no ũkamenya kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ ũgĩ wa mũtumi Bwana asifiwe sana tondũ arũme mangĩrekererio no maitange indo mũthuri no aremwo nĩ gũthomithia ciana no mũtumia atigĩrwo ciana 10 na athomi na ciothe ciĩke atĩa tarĩu baba witũ mami witũ akua ndarĩ mũndũ athomithirie baba witũ ona ngĩũka haha thaa ici nĩ iboko ũtheri tondũ ndarĩ ũndũ eki atindaga kambĩ mũrakĩmenya nĩ ndĩrakuĩrĩirwo ndakona waithĩra ngĩ arĩ kũrĩmia mabu Bwana asifiwe sana rekei twarie ma kana tiguo gũthiaga mũtumia nĩ akuaga na ciana ciake na akarũĩrĩra ciana ciake mũthuri akĩũmbana na nĩ arakuĩrĩ mũthuri agĩthomithia ciana no nĩ arakuĩrĩ no mũtumia akamenya tũtũ ndĩratigĩirwo angĩkorwo kwanja atarĩ na roho wa waganu akorwo hana Abigaili ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciana icio ithomaga na ikarĩkia ndĩna ũira wa mũtumia wĩ haha tondũ na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ okire na ciana ciake haha abukĩte appointment akĩnjĩra nĩ megũka akĩnjĩra ũyũ ndatigĩirwo na mwaka ũyũ ndatigĩirwo na mĩaka 3 ciana 7 na ciothe rĩ ũrĩa ũtathomete rĩ nĩ engineer no ithe akua niĩ ndigũkũhitha bishop ndeyohire mũthiori ngiuga ici ciakwa no igũtho marũgamirie ngari hangĩ guoka kwĩna mũcemanio ndoimire nja ngĩamba ngĩmaka mwathani arogocwo akĩnjĩra niĩ kuma rĩrĩa ithe wa yakuire ndirĩ ndenda kwĩnyitithania na mũndũrũme tondũ ndamenyire gũka gũthũkithania na ciana ciakwa mwathani arogocwo ndĩcithomithĩtie rĩu njikaraga thĩ ngarĩa na ngeka atĩa rĩngĩ tũtigũkiuga athuri magĩkue tondũ ndahota gũkĩambĩrĩra mwathani arogocwo no Ngai nĩwe wĩkaga ũrĩa kwe
ndirenda kwaria uhoro wa uge wa mutumia. Atumia aria turi nao bururi-ini a ruriri rwa Gikuyu muthikiririe na munjigue. Iguai ruo rwa ciana, iguai ruo rwa bururi, toria Abigaili aiguire ruo ni tondu wa ciana ciake, na akigiria moko ma muthamaki maite thakame. Ona gikuo kionekana gwake mucii. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu atareirwo gikuo kiu tondu kiarekereirio ni Ngai. Uguo atumia ukirai, tikanua murire mahoya, muthaithanirire bururi, muthaithanirire ruriri, tigai kung'eng'ana na arume aya. Urimu wao ni twawona. Bwana asifiwe sana. Mwitio wao ni twawona, mbeca cianyu ni twaciona, utonga wanyu ni twawona, ngumo cianyu ni twaciona. Atumia arahokai kugie na Abigaili aria Ngai ekwarahura thiini wa ruriri-ini rwitu rwa Gikuyu, mathaithanirire bururi ni tondu Ngai ni ekuigua. Tondu njamba no gwitia irete, ni ugwitikia ndari cibu, ni ugwitikia guka radio, ni ugwitikia ndi mau, ni ugwitikia ndi cukura. Ni tuona mwitio wa atumia mutiarahoke, muthaithanirire bururi na Ngai ni ekumuigua. Na bali twakimona tuona mwitio wao, na bali tuona hinya wanyu kuri okinyite, twamenya ng'ondu cianyu uria cigana, twamenya rebo yanyu uria etarie. Riu nie ta muthinjiri ndarekereria atumia bururi mwarahuke nigetha muthaithanirire bururi. Mwathani arogocwo. Mugie na uge ta Abigaili, bururi undu kae koinamanio tondu arume ni mang'ethane. Ona matumitwo githe mandiko matiroiga ati mari anake. No igwa ta hari mutumia magithie kung'ethanira na mundu ugwitwo Nabali. No ndungata imwe kiigua na kiigua ndinakena ni uhoro ucio, na ndinaigua miario iyo miega. Bwana asifiwe sana. Agikorwo hana David kanua akiguthuka kwi mutumia witagwo Abigaili, nyina wa uria na njiguire atiriri guku tikwe ugai ahanaga David. Nie ni urutani ni ahanaga, njiguire atiriri hari andu mekureketio. Bwana asifiwe sana. Ni muthamaki Daudi na marekio muthuri waku uyu twandikite utari mitugo amaru. Mutumia akenyita mutwe akiuga oi, aruma muitiririo maguta wa Ngai, aruma muitiririo maguta wa Jehova. Ahoyo kamugate arega kuheana, etio kagondu arega kuneana. Ni ihinda riakwa njarahuke, nduirire ciana ciakwa, nduirire bururi wakwa, nduirire ruriri rwakwa. Atumia mukirai hinya wa kwarahuka muthie irima-ini, muthaithe Ngai ni aguiguirira bururi tha, tondu arume me kiharo making'eng'a na atumia munjigue. Na kone ni inyuĩ ingĩ iga ameni. No tondu na inyuĩ nĩ mũrĩte na mũkanyua, nĩkĩo mũrarigwo gaka karoiga atĩ nĩguo tũhũnie ithuĩ. Bwana asifiwe sa. Ngai nĩ amũteithie na amũhe ũgĩ. Ikarai thĩ. Ngai nĩ amũteithie na amũhe ũmenyo. Abigaili agĩtwarĩrwo riboti na akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo, agĩka ũrĩa mũtumia mũũgĩ abatie nĩ gwĩka. Arume aya matũtongoretie nĩ ithuĩ tũmahete kura na nĩ ithuĩ tũmatonyetie mawabici, no nĩ mang'ethanĩra. Ithuĩ nĩ twarega thakame gũitĩka bũrũri-inĩ, nĩ twarega ciana kwanangĩrwo ũtũũro, nĩ twarega ciana citũ kũnyarirĩka. No Ahabu ya arume ndĩiguĩka. Mbwĩrĩa kũiguĩka nĩ ya Abigaili, ũrĩa ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩa ũrũgamĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai, ahingũke maitho none. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũigua. No ithuĩ tũtingĩigu. Haiya, ithuĩ tũtingĩka atĩa? Haiya. Athuri, ugai amen. Mũtirĩ kuo, ugai amen. Ugai ithuĩ twĩ kuo. No na mwĩ kuo. Mbũri mwĩ nacio nĩ mwegũtha gĩthũri-inĩ cio. Ũnene mwĩ naguo nĩ mwegũtha gĩthũri-inĩ guo. Ũtonga mwĩ naguo
nĩ mwegũtha gĩthũri nĩguo rekereriai mahoya atumia. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia kũiguo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa atumia gũthikĩrĩrio nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa atumia gũkaya na gũteng'era magũrũ-inĩ ma mũthamaki Daudi, magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, mathaithanĩrĩre rũciaro rwa nda ciao. Nĩ rũkũnũhwo. Nabali ndarĩ na tha. Nabali ndarĩ na kĩ? Nabali ndarĩ na? Rekei ndĩmũrie kĩũria. Jesu rũgendo-inĩ rwa Golgotha rĩ, rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kwambwo mũtharaba igũrũ rĩ, nĩ hamũiguaga Josefu arĩ? Athomi Mwathani arogocwo. Atĩ Jusufu ũrĩa wamũrerire, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, agĩũka na maĩ akĩmũkundia. Jusufu arĩ hau ikĩte na ihĩĩ nĩ cionire ũrirũ. Andũ nĩ monire thĩ. No Mariamu arakua na mwana. Mariamu arakua na Mwathani. Nginya Jesu akĩhingũria maitho akĩmwĩra, atumia Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra. Mwĩrĩrĩrei. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia bũrũri wa Kenya. Mwarahũke, mũrĩrĩre rũciaro rwanyu. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Mwathani arogocwo. Ndikagia ngundi ta ngũgũtha kĩ? Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo na ũrĩa ũkwaga gũtaũkwo ika? Twĩra-inĩ ya kaigana. Katũrĩkĩrie hau. Tũrĩkĩrie hau. Twĩra-inĩ ya kaigana. Twĩra-inĩ ya 15. Tondũ mwanake nĩ akinyĩria mũka wa Nabali kĩ? Ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nake Nabali erwo mũthuri guo nĩ amarumi. No rĩrĩ andũ acio nĩ matwagĩrĩire. No rĩrĩ andũ acio nĩ matwagĩrĩire mũno, na tũtigana gwĩkwo ũru nĩo, kana tũkĩaga kĩndũ ona kĩ, ihinda rĩrĩa rĩothe twathire thiritũ o kũu werũ-inĩ. Ugai ameni. Acio nĩo matuĩkire ta rũgiri harĩ ithuĩ. Ũtukũ na mũthenya, ihinda rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mbũri. Nabali nĩ arenda kũmenya. Nabali nĩ arenda kũmenya. Andũ a Ngai kaĩ mũrakoma. Kamũhũtire. Mũtikĩinũke nĩkĩ mũrangia. Mũndũ ahũtaga eka atĩa? Koima agathiĩ. Ndũkanjie kũndorera thaa atĩ he handũ gũthiaga. Niĩ ndikuohe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ akĩruta ũira matũ-inĩ ma Abigaili. Andũ aya nĩ matuĩkire ũteithio kũrĩ ithuĩ. Andũ aya nĩ matuĩkire kĩguni kũrĩ ithuĩ. Matuĩkire rũgiri. Matuĩkire rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa irĩma-inĩ tũkĩrĩithia. Andũ aya gũtirĩ ũru twekire atĩa? Nĩ tũranyitana. Tũtirĩ ũru twekire atĩa? Tuonire. Rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ũndũ he ũru ũcirĩirwo wa gũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe. Nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno. Ugai nĩ mwaganu mũno. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue. Ugai ũguo. Niĩ ndĩrarĩria nyũmba ya Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ Nabali ũrarĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndungata yake. Na aramwarĩrĩria matũ-inĩ ma mũka. Na tondũ nĩ aroiga, gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria mwathi wakwa aigue. Gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria arĩa marĩ itĩ-inĩ maigue. Gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ maigue. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. No we mũtumia, Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya. Ngai arokũhe ciugo cia kwaria. Ikũiguĩka. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Abigaili aiguo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Abigaili athikĩrĩrio nĩ Ngai. Ithuĩ athuri tũrĩ o gũkũ ta njetereire ndĩkie ndĩmwĩtie sadaka. Bwana asifiwe sana. No thĩna woka ndikũma. Haiya, thĩna woka ndigwĩka atĩa? Ndikũmaka. Nĩona Nabali taramaka.
ta njirai atĩrĩ na Bali rĩ na ndungata ĩno yake no warĩ mũũgĩ, no warĩ mũũgĩ. Rũgamai na igũrũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo irio ciakwa iria ndĩaga muoyo naguo nĩwe waheire, ũngĩthengia hinya waku we mũthenya ona ũtukũ maitho mako nĩ mambaraga ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ no nĩ naku muoyo tũmaga niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ ũnjĩkaga ndingĩhota gũgũcokeria waku wa igũrũ no nĩ naku muoyo tũmaga mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyage maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba ndingĩhota gũgũcokeria wega wa igũrũ no nĩ naku muoyo tũmaga we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe woyaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no
maitho maku nĩ mabara. Semeni amen. Na ũhũrĩre Jesu itũrũhĩ na ũikare thĩ. Ndoria atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya Nabali na Nabali nũ mũũgĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai aromũtua ndungata njũgĩ. Wĩra-inĩ ũrĩa wothe mũrĩrutaga, Ngai amũtue ndungata iria njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa erire mũtumia ũyũ. Rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa katũtarĩ hamwe. Atĩ rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa, tondũ ndungata ĩno nĩ ĩrona hena ũru wĩkĩte atĩa? Nĩ arona hena ũru? Nĩ arona hena thĩna? Andũ aingĩ maikarĩte ũguo, matihana ta ndungata ĩno njũgĩ ya Nabali. Matirona thĩna, matirona ũgwati, matirona mũtino. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũgerie kũhingũra biacara yaku ũguo, warora magoti marĩa me thutha, warora magoti marĩa me mbere, ũkeherera biacara, ũgathiĩ gũtũrio nĩ maĩ matheri, na hĩndĩ ĩyo thĩna nĩguo kwambĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya waigua nĩ ũkumagara ũkarĩo nĩ mũtwe, warũthĩrĩria maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie, tondũ maũndũ no gũthiĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha. No mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũtino, nĩ ihinda rĩa ũgwati, nĩ ihinda rĩa mathĩna. Kabiacara kau gaku ũthomithĩtie ciana nako, kwĩ hĩndĩ ũkũgeria kũigĩrĩra mũtu metha-inĩ nako kũreme. Biacara ĩyo yaku nĩyo wakĩte nyũmba nayo, na nĩyo ũgũrĩte ploti nayo, kwĩ hĩndĩ ũkũgeria kũmĩgariũra ĩkũhe narĩ maĩ ngirathi ĩmwe ĩreme. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya nĩ kũrĩ karenti karĩa woyaga mũico wa mweri, ka nyũmba iria Ngai witũ akũrathimĩte nacio cia gũkomborithia. Wacioya ciothe ũgakora irorĩra moko-inĩ ma thirikari. Abigaili korwo nĩ akararirie ndungata ĩno yake, mũthuri angĩakuire hĩndĩ ĩno. Thĩna wa gũita thakame ũngĩonekanire hĩndĩ ĩyo. No ndungata ĩkĩmwĩra ũkĩra, na wĩcirie ta mũtumia mũũgĩ, wĩcirie ũrĩa ũgwe. Andũ aitũ tũikarĩte o ũguo. Kĩa gũthiĩ ũrĩa kũrĩthiĩ, gũgĩthiĩ ũrĩa kũrĩthiĩ, ũgũkorwo oku. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩrire nĩ ihinda rĩa gũkararia maũndũ. He hĩndĩ ndahunjirie ngĩra andũ a bũrũri wa Kenya, mũmenyerere mũno, mũtikohorithie Baraba, muohithie Mwathani, tondũ Baranaba nĩ ekũgerithia bũrũri ngero. Kĩarĩ kĩhunjio kĩa hĩndĩ ĩyo, na nĩguo Roho Mũtheru andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũndũ he ũru ũcirĩirwo wa gũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe, nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. No mũndũ ũyũ ũtarĩ kĩene, mũndũ ũyũ ũtarĩ ũhoti, mũndũ ũyũ ũtarĩ hinya, agĩthiĩ metha-inĩ ya mũtumia wa mwathi wake, na ndamũhithire, akĩmwĩra mũthuriguo nĩ mwaganu mũno, mũthuriguo nĩ kĩrimũ, na tondũ we nĩ ũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũhetwo ũmenyo nĩ Ngai, menya ũrĩa ũgwĩka. Menya ũrĩa, tondũ kwĩna ũru ũharĩrĩirio
no cirĩirwo wa gũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe. Na nyũmba yake nĩ ũndũ nĩ mwaganu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria eke atĩa. Thaa ici nĩ arũme arĩkũ ũngĩgeria gũthiĩ kũnyitithania maigue arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ? Nĩ harĩ? Bwana asifiwe sana. Kamũraigua guoya? Kamũraigua ta tũngĩgĩrĩirwo gũkinyia hau? Tũcenjie ibuku rĩa Abigaili tũthome mwathani nĩ arĩũkaga kũmũrora. Jehova nĩ arĩũkaga. Nyendaga gũthomithia andũ maũndũ marĩa meho na marĩa megwĩka atĩa, nĩgetha moka ũkahota kũmeti na ũkoiga atĩrĩ na nĩ ndaiguĩte, nĩ ndaerĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, na ithuĩ tũrathoma ũhoro wa Abigaili na Nabali na Dau. Haha bũrũri-inĩ no ngahe mũndũ wĩtagwo Abigaili? Thirikari no ngahe mũndũ wĩtagwo Nabali? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ wa Kenya no ngahe mũndũ wĩtagwo Daudi? Ithuĩ tũraria ũhoro wa Isiraeli na nĩ ithuĩ Ngai ararĩria mahinda marĩkũ? No mũndũ wĩna maitho maku oneke atĩa? Na wona ũkamenya gĩtũmi? Waigua ũkamenya gĩtũmi? Bwana asifiwe sana. Ũguo wenda gũtuĩka Nabali ũtuĩke? Wenda gũtuĩka Abigaili ũtuĩke? Wenda gũtuĩka ndungata ĩno yao ũtuĩke ndungata njũgĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 100 ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Nabali ndamenyaga thito kwĩna mĩgate 200. Mĩgate 200 ona cabaci kũruga cabaci 200 nĩ mĩtu ĩigana ĩyo Pastor Lucy? Gĩkĩ gĩthurika kĩhanaga atĩ kĩendaga kũroria kũ? Ugai cindwe. Ngai njehererie roho wa Nabali. Ona ũigĩte bilioni 200 thitorĩ ũrenda kũroria kũ? Githĩ ti roho wa Naba? Ona wenda kũiya mbeca cia andũ arĩa athĩni rĩ, ũcihaye ũcige bengi mabũrũri ma nanja na mabũrũri ma Kenya rĩ, ũtuĩke nĩwe ũroiga rĩ, ciringi icio bilioni 200 o mũgate tũhe bilioni ĩno. Nĩ tũhetwo hinya wa kũgarũra. Mwathani arogocwo. O mũgate tũhe bilioni ĩno. Bilioni ici 200 rĩ, Nabali ũrenda gũciroria kũ? Na mũtumia nĩ oĩ harĩa? Mũtumia nĩ aramenya harĩa ibange? Na nĩ amenyaga mũgate mũtungu na mũce? Nĩ amenyaga wa mũtu wa ata, wĩtagwo ata? Nĩ harĩa ata na kĩngĩ na white. Brown no yo ata. Tũmĩhũthie tũmĩte brown. Iki gĩthuri na gĩtingĩrĩa mĩgate ĩyo. Ona ũngĩkorwo na ngari ici 10 no ũtwarithie ciothe 10. Ũgũtwarithio ĩno. Ona ũngĩkorwo na thuti 3 rĩ, tauni ĩno ndĩrareheirwo nĩ mũndũ kuma USA, mũhũrĩre irũhe. Nĩkĩo ũrona ona ngĩte ona irĩ 3 no njĩkĩre ciothe hamwe. Githĩ ndikĩbatio na niĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũtungataga nao? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mĩgate 200 rĩ, yuma thito, no iwe kũragia na arĩ kenyo ka mũgate. Ũywe kũragia na arĩ tũmaĩ twa ngirathi na nĩ mũthamaki. Na nĩwe ũgitagĩra ngano ĩno ndĩkarĩo nĩ igunyũ. Nĩwe ũgitagĩra ngano ĩno ndĩkehio nĩ Afilisti, no nĩwe tĩa nayo. Nĩ mwanyarara andũ arĩa mũtinagia magoti. Nĩ mwahũthia andũ arĩa mũkamaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, nĩgetha mũgĩe na mĩgate 200 rĩ, kũrĩ harĩa ĩkoragwo yumĩte. Nake ũyũ wonaga hitho-inĩ arũagĩra ũtonga wanyu kĩene. Arũagĩra ũtonga wanyu kĩene.
tondu mwana wa muthini arahoya na ari kamugate nowe gwaku thito ni 200. Amen. We gwaku thito ni 100 na mutumia nia ende wathi kigongona-ini urathi gutua ati ni urarira. Tutikwenda mahoya morabu Kenya. Ni tumenyaga andu aria mahoyaga nama. Ni tumenyaga andu aria mahoyaga nama. Ithuĩ thamiri citũ ti nguo, na thamiri ciaku itikanakue wĩra-inĩ wa Ngai. Thamiri yaku ndĩkanakue tungata-inĩ wa Ngai. Ndũkanae kũhĩngĩcwo meciria. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩeke atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 100. No menya ya hĩndĩ ĩyo rĩ yarugagwo mĩtungu. Ũguo nĩ mĩtu mĩingĩ mũno yahũthĩkĩte haha. Bwana asifiwe sana. Na mondo 2 cia ndibei na ndũrũme cigana ndabarĩre cia kũrĩo. Ũguo firiji ya Nabali yaigagwo nyama he. Nĩmaigua handa ingĩra riko kũruga. Nĩ ndegwa, nĩ mbũri, nĩ nyama ĩharĩrĩirie ya kũrĩ. Bwana asifiwe sana. No ira cigana? O ira cigana? Ndabarĩre cia kũrĩ na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie. Kũndũ gũkũ kwarĩ na irio nyingĩ mwarimu. Haiya. Ngano ya kũhĩhio, ngano ya kũrugwo na maguta na mandathi ma kũ deep fry o marĩkũ. Kwa mũthamaki gũtirĩ kĩndũ kwaga. No nĩgetha mũgate ũyũ woneke, nĩgetha nyama ici cioneke, nĩ harĩ Wanjikũ ũrĩa ũkamagwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na nĩwe ũragĩrwo kĩene. Nawe Wanjikũ wagĩrwo kĩene tiga kugĩrĩria, coka itũũra rĩa Maru ũthiĩ wĩte Ngai wa athĩni arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Jeremia, tĩ Ngai aikaraga etereire na ategeire matũ ngĩa ciake, athĩni ake na atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. He, atĩ nĩkĩ nakĩ ningĩ kĩoneka? Ndũrũme 5 ndabarĩre wega na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie na imanjĩka 100 cia kĩ? Kũndũ kũu no kũhũtwo. Mũndũ ũcio kwaga gũtũrĩka nĩkĩ? Nakĩ kĩngĩ? Thabibu nyũmũ? Ũyũ nĩ oka mũno. Ikũmba 100 cia ngũyũ. Bwana asifiwe sana. Ikũmba 200 cia kĩ? Ti tũbũgũ. Gĩkũmba gĩathimagwo na kilo 1.5 kana kilo 2. Gĩkomithio, gĩkohwo wega gĩkai. Na maigaga ũũ nĩ tondũ wa hĩndĩ ya ng'aragu. Tareke itũrore kana he kĩndũ kĩngĩ. Nakĩ kĩngĩ? Agĩcigĩrĩra igũrũ rĩa? Agĩkĩra anake ake atĩrĩ, thiagai na nĩngũmũrũmĩrĩra. No ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Ĩra ũcio gĩkĩona gĩtibatiĩ kũheo ũhoro tondũ nĩkĩoneka nĩ kĩri. Nabali nĩoneka nĩ mũndũ mũritu. Bwana asifiwe sana. Ona gwaku mũciĩ ũngĩkona mũthuri ũrekĩrĩra mũgeni irio akoria kamwĩkĩrĩra nyingĩ atĩa nĩ ekũnina na nĩ egũthiĩ kũrĩa gwake. Ũkamenya ũcio nĩ namba? Ũkamenya ũcio nĩ namba? Wona andũ nĩ macera gwaku, mũtumia agoka na kajuici. Na ndũkamahe karĩa ka mũthuri, ũmahe ga ciana. Ũkamenya ũcio nĩ namba? Ũgathiĩ ũgakora kũndũ kũrugĩtwo kamũcere. No inyuĩ mwacera mũkerwo mũrĩe gatheri tondũ mũrĩ ageni a Nairobi na mũtionaga gathe. Ũkamenya ũcio nĩ namba? Na gĩkoĩ mũthuri na mawaneka ũguo ũke haha ngũhoere. Tondũ nĩ roho wa Nabali tũroigĩrĩria.
na tukugiriria muthuri wothe wi bururi wa Kenya wina roho wa Nabali kuma tongoria-ini nginya atongorio wothe ni twautomithia thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Nabali ni twaurega, roho wa urimu, roho wa mwitio. Bwana asifiwe sana. Ena iritu angi maracerete gwakwa magiuka kunjuria kunjira ni morania. Mwiritu ngimuria wonete mwanake ucio atia ni urona ta mukuhota guikarania uhiki wahota uko uyu wa mwaka uyu tanathira lakini ni mustiji. Imagine hata fare ya kuja hapa ni mimi nimelipa na ako na thau. Gima ndugitigane nake tondu nite na gikono ambiria kuona mawatha mutahikanitie ri githe ti utigane nake kana we ngimwira atia momaniririe thina-ini ni ndimeraga tiganai nite aje na ni kweli hapo bishop sinaweza fikiria mara ya pili ama yafikiria. Imagine wakati tulikuwa tunakuja araguriire bigiji na raja ujue hiyo ni 5 bob. Kwa hivyo utanirudisi we muthuri tocio no muhikire Lucy ona kwa ni hindi urorio no urio ni mundu tocio tama kamundu urarehia girlfriend yake nginya bigiji ya ciringi cigana ndirameire makanyitithanio ni pastor wakwa mwanake. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Nabali ahanaga. Uguo niguo Nabali mutumia mwega. Tareke ngwire undu umwe tondu ningika counseling ya marriage na maundu maria mangi na njiraga andu ona aria magerire moko-ini makwa. Muthuri ndaikaragirwo ni mutumia me nyumba, aikaragirwo maria anake na ire o haria kienjo-ini niho ambagiria guikarirwo ni muka wale mone kwiruta hau we ni gwati munene. Uguo no nginya ukeihuria no ndugatuike ta Nabali wa kurega nginya na irio ciaku na ni waigua ri irio ciiki cie nyingi. Tareke tucokere hau ni raini ya 18 tathomai inyu thomai tu na ng'aragu tu ndiramaka. Asa tareke tarugamai athuri reke tuthomerwo ni athuri. Athuri rugamai haria mundu ari. Ambiririai abokinye hau yaigitwo no arimite ngano no arihite aruti a wira githe tiwe na hindu araruta indo ici Nabali eku no menya ndarame na mandiko marauga ndamwiri. Uguo waigua mutumia waku nioka kunyona wiki ndugatindage ukinegena. Waigua ni aruta sadaka ndugatindage ugika atia. No waigua irungu. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno ikarai thi. Atumia tarugama ina murugame na Biblia cianyu muge o niguo turikaga. Atumia mwathani arogocwo ugai tugutungata Ngai Nabali akiendaga na atekwenda na ndinakwira muthie munyarare athuri wahurwo ni haku. Tathomai kamraini ka 18 na wana mutumia tarugamite handu muria ka niki na ndirona ona ta pastor ucio muria kai kurathia te thiko ici mere atumia othe marugame. Atumia wote wasimame mahali wako. Eni twambiriirio ni pastor witu. Aya ona sosomagie guikarite othe ona tari na Biblia rugama tu. Haya thomai
ikarai thĩ Ngai amũrathime. Ũguo Nabali ona ndamenyire ndigiri nĩyo nayo imo na ndamenyire kĩrĩa ĩkĩte atĩa. Ndamenyire kĩrĩa ĩkĩte atĩa. Agĩkĩra anake ake atĩrĩ thiagai na nĩngũmũrũmĩrĩra, no ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Akĩhitha igongona rĩrĩa athiĩ kũruta nĩ tondũ wa nyũmba yake, nĩ tondũ wa ciana ciake, nĩ tondũ wa itũũra rĩake, ona nĩ tondũ wa bũrũri wake. Atumia arahũkai mũrĩrĩre Ngai na kĩgi nĩ tondũ wa bũrũri. Nabali nĩ mangethanĩire, nĩ marathima na icoka, nĩ marathima na mĩario, nĩ marathima na hinya. Nowe ta Abigaili mũũgĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ka 19, agĩkĩra anake ake atĩrĩ thiagai na nĩngũmũrũmĩrĩra, no ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Agĩkira. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa athiaga ahaicĩte ndigiri yake akagera handũ hathiĩkĩrĩrie nĩ kĩrĩma-rĩ, Daudi na andũ ake magĩikũrũka mangethanĩire nake, agĩgĩcemania nao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Daudi nĩoigĩte atĩrĩ ti-itherũ ũguo ndaikarĩtie indo ciothe cia mũndũ ũcio o kũu werũ-inĩ, na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake ciothe kĩorire-rĩ, ũndũ ũcio warĩ wa tũhũ, na rĩu wega ũrĩa wothe ndĩmwĩkĩte andĩhĩte na ũũru. Daudi akĩhĩta, Ngai arothũũra thũ cia Daudi na aciĩke ũũru, makĩria ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Tera ũcio mũriganĩtie, ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Daudi. Na araria na marakara, araria na mang'ũrĩ, araria mũndũ mũime kĩrĩa gwĩkĩte atĩa. Mũndũ mũime kĩrĩa gwĩkĩte atĩa. Rekei tũtwarane. Mũndũ mũime kĩrĩa kũhoe. Macio nĩ marakara kana nĩ gĩkeno. Ehĩtĩra ũũ ciana cia tũhĩĩ, arũme na indo ciothe, na akiuga nĩ arĩhwo ũũru na wega nao. Nĩona ta he mũndũ ũgũtigara. No marakara maya mothe mathirĩire hakiri-inĩ cia Abigaili. Ruo rũrũ ruothe rwathirĩire rũrĩmĩ-inĩ rwa Abigaili. Thĩna ũyũ wothe na thakame ĩno yothe ĩngĩaitĩkire, kũnyiha kwa mũtumia gũgĩtũma Ngai aigue tha. Kwĩneana kwa mũtumia gũgĩtũma Ngai aringwo nĩ tha. Bwana asifiwe sana. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? 23. Na rĩrĩ Abigaili ona Daudi akĩhiũha kuma igũrũ rĩa ndigiri yake, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩĩgũithia magũrũ-inĩ make, akiuga atĩrĩ nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũũru ũcio. Tareka niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ngũhe ũhoro, wĩiguĩre na matũ, ũkĩigue ũhoro wakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Mwathi wakwa, ta tiga kũrũmbũiya ndeto cia mũndũ ũcio ti Nabali, nĩ ũndũ o ta ũrĩa gĩtũmi kĩa rĩĩtwa rĩu rĩake gĩtariĩ-rĩ, ũguo noguo atariĩ. Etagwo Nabali na arĩ ona ũkĩĩgu. No rĩrĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndionire anake acio aku, we mwathi wakwa, o acio wareketie. 26. Na rĩrĩ tondũ ũcio mwathi wakwa, ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, kuona atĩ Jehova nĩakũgirĩtie ũite thakame, ona kwĩrĩhĩria na guoko gwaku we mwene-rĩ, thũ ciaku ona andũ arĩa magũcaragĩria ũũru, we mwathi wakwa, marotuĩka o ta Nabali. Andũ othe a bũrũri matukanio kĩondo kĩmwe nĩ mũtumi. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa macaragĩria Daudi kĩ? Atumia nĩ mũkũnyitana kana mũtikũnyitana?
Atumia Theophilus nĩ mũkũnyitana kana mũtikũnyitana? Nĩ mũkwambata kĩrĩma nĩ tondũ wa bũrũri? Nĩ mũgũtigana na Manabali? Ngai tarĩ igana maretĩkia. Karĩ atumia arĩa hũtu mokire. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkũnyitana? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũthaitha Ngai mũmwĩre atige kũrũthĩrĩrio tũrĩka wa arũme aya? Nĩ mũkwambata kĩrĩma? Tarũgamai mũnyonie na moko ũguo nĩ tũkwambata kĩrĩma tũthaithanĩrĩre bũrũri. Ĩkai ũguo ithuĩ nĩ tũkũhoya Ngai. Nĩ twanogio nĩ ũrimũ wa Nabali. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua. Mwathani arogocwo. Yo nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu kana ona mũirĩtu ona airĩtu othe nĩ marũgame. Rũgamai inyuothe, mũirĩtu, kairĩtu ka natharĩ nginya mũtumia wa 70 years, rũgamai mwĩke moko ũguo. Ngai tũteithie kwambata kĩrĩma tũrũĩrĩre ciana citũ, tũrũĩrĩre bũrũri witũ, tũrũĩrĩre nyũmba itũ. To Nabali no gũkĩgara ake. No ndũgathi gwĩta mũthuri guo Nabali. No waigua? No ngagĩtagwo Nabali. Tigana na mwana. Oka kũngeithia. Ũyũ nĩ Abigaili eni amũkĩra kĩrathimo mwarĩ wa ithe witũ. Ũcio nake nĩ ekũrũgama mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ati Abigaili akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ mau. Akĩmwĩra niĩ andũ acio atũmĩte ndiamonire. Ũhoro ũcio na ndiaũiguire. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ wetĩkĩrĩka nĩwe mwathi witũ. Ũrothikĩrĩria. Na ta ũrĩa Jehova akũgirĩtie gũita thakame na moko maku. Na ta ũrĩa thũ ciaku ũrĩa ikũrigicagĩria. Jehova acihĩtaga. Ndacitaranĩria na Nabali mũthuri wakwa. Tondũ wokĩgu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona kangĩgwa hatirĩ ndũkangĩka to tithi tũrakahaicia. No rĩu no gakĩoywo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũru ũcio, nĩ niĩ ngũkua mũrigo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũtumia, nĩ niĩ ngũkua mũrigo wa bũrũri ũyũ. Niĩ ndĩ mũirĩtu, nĩ niĩ ngũkua mũrigo wa bũrũri ũyũ. Nĩ niĩ nyonete na maitho makwa athuri aya magĩikanĩria kanua. Nĩ niĩ njiguĩte na matũ makwa mbara ũrĩa ĩrathiĩ na ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. No niĩ nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ ta mũtumia mũũgĩ ũyũ gwĩtwo Abigaili. Nduithanie cira wa thakame ndĩkanaitĩke bũrũri-inĩ ũyũ, wa ciana itikanathĩnĩke bũrũri-inĩ ũyũ. Nduithanie cira wa ũru ndũkanoneke thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Atumia arahũkai. Nĩ wĩra mũraheo nĩ Ngai no mwĩtoro. No niĩ ndũmĩrĩri nĩ ndaki. Ndũmĩrĩri nĩ ndeka atĩa? Ndũmĩrĩri nĩ ndeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Twĩ kamũra-inĩ kaigana tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nyinũke. 27. Na rĩu mwathi wakwa, kĩheo gĩkĩ niĩ ndungata yaku ngũreheire nĩ kĩnengerwo anake aku aya makumĩte thutha we mwathi wakwa. Ta njohera ihĩtia rĩakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Nĩ ũndũ ti-itherũ Jehova nĩ agatũma ũgĩe na nyũmba ĩrĩ hinya, nĩ ũndũ we mwathi wakwa ũhũranaga mbara ya Jehova. Na hatirĩ ũru ũngĩkoneka harĩwe matukũ mothe marĩa ũgũtũũra. Ĩra ũcio mũriganĩte, icio nĩ ciugo cia mũtumia mũũgĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩa mũtumia mũũgĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ona hangĩgokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie agĩcaria gũkũruta muoyo-rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku. Nayo mĩoyo ya thũ ciaku-rĩ akamĩhiũria amĩikie o ta yumĩte karima-inĩ ga kĩgũtha. Bwana asifiwe.
Niĩ haha nĩho nyonaga mũtumia ũyũ tarĩ we woragire Nabali, tondũ oigire return to the, no wanyarirĩte Daudi meciria ihinda-inĩ rĩrĩ. Rekei twarie ma. No wanyarirĩte Daudi ihinda rĩrĩ. Mũtumia waigua oiga atĩa? Tathoma Pastor Lucy hau twathoma. No twĩre nĩ raini ya kaigana nĩgetha andũ manyite. Na rĩrĩ, ona hangĩ gokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie agĩcaria gũkũruta muoyo rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku, nayo mĩoyo ya thũ ciaku rĩ, akamĩhiũria amĩikie o ta yumĩte karima-inĩ ga kĩgũtha. Tathoma raini ya 30 na 31. Mũraini wa 30. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ we mwathi wakwa, na akorwo agũtuĩte mũnene wa gwatha Isiraeli rĩ, ũndũ ũyũ wa ũrĩa ũtaitire thakame hatarĩ gĩtũmi, na atĩ we mwathi wakwa ndwerĩhĩirie we mwene, ndũgakũiguithia ũru ona kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku we mwathi wakwa, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo agwĩkĩte maũndũ macio mega we mwathi wakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũgakĩndirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Mwathani erogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ gũthoma hau hangĩ Pastor Lucy. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ikarathe tu hanini Pastor Lucy. Ũmenye mũtumia ũyũ athiĩ na igongona, no iga indo ici rĩ, ũnengere anake acio kumaga thutha. Acokaria mĩario mĩhoreru. No iga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrona ta roiga atĩrĩrĩ na ngoro, rĩrĩa Nabali agakua rĩ, ndũkanethe mũtumia ũngĩ, tondũ nĩwona niĩ ndirĩ kĩrimũ. Ugai amen. Tuge na ngoro, ke tuge na ngoro. Rĩrĩa Nabali agakua, tondũ ndarũthĩrĩria ndona Nabali nĩ ngima na hatirĩ rĩ, nĩ mũthuri mũthiru rĩ, nĩ ndeiga wega mũthamaki, nĩwona ndĩ mũthaka, ndĩ mũndũ wĩna ciugo njega, ndĩ mũndũ mũũgĩ, na ndĩ mũndũ ũngĩhota kũmenyerera ũthama. Hande yarĩrĩria. Atumia Mwathani erogocwo. Nĩkĩ mũrakira? Atumia Mwathani erogocwo. Githĩ ndamwĩra akamũririkana thutha wa matukũ 10 Nabali agĩtengema, mũgambo mwarie nĩ mwarie. Daudi akirĩte igua Nabali nĩ akua rĩ, agĩtũmana ekire ũndũ ũcio mũthenya barigici ndahithire. Bwana asifiwe sana. Akiuga na he mũtumia waigĩte ngamũririkana na thĩna nĩ ũmũkori, thiĩ mũmũreharehere haha hakuhĩ ndĩmũririkanĩre hakuhĩ, ndĩmũteithie ũteithio ũrĩa ingĩho. No akĩmũtua kana ndamũtuire mũka. Ũguo rĩarĩ ihoya rĩa mũtumi. Ũguo mũtumia nĩ onaga mũthuri ndetobo. Atumia nguga na atumia mayagogete. Nĩ cienda Ngai Mwathani, nĩ ciakũ icio. Nĩ rwa kĩgoco ndũĩ no thauti thikagĩrĩria. Nĩ cio thamaki witũ. Rekei tũkiuge atumia. Mwana rĩ ndarĩaga na rũrĩra. Njigua kĩndũ ta kĩu. Nĩ thikagĩrĩria, no kaingĩ ngoragwo bafu ndũkairie. Ona icio ingĩ no thikagĩrĩria ndĩ bafu, na ndingĩkiuma thi ngahorie redio atĩ nĩgetha ngũkenie. Ũguo nacio no thikagĩrĩria. Mwathani erogocwo. Nĩkĩ tutinambe mwana rĩ ndarĩaga na rũrĩra. Kana ndĩrambia ũrĩa rũtambagio.
Nĩngwĩta mwene gũka haha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atumia maheagwo kĩ? Na atumia maheagwo kĩ? Ũguo na mwathiĩ kũrĩrĩra Ngai nĩ ekũmũi? Mwathiĩ gũthaitha Ngai nĩ egwĩka atĩa? Tareke tuge rĩngĩ. Atumia. Na mũrigagwo nĩ cia kĩroho mũkamenya ciana kũrĩa. Andũ aya Ngai nĩ andũ mangenagia. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Nĩ harĩ iria mũmenyaga. No cia kĩroho ta rĩu haha ingiuga Ngai nĩ erũagia. Rĩu nĩ rũĩ nĩ mũĩ. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndetĩria andũ aku ũũgĩ Mwathani, na ndetĩria andũ aku hinya Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũranjĩrire nguithie atumia a bũrũri ũyũ mũrigo wa mahoya. Arĩa mekũigua mathĩke nĩ ũkũmathikĩrĩria. Tondũ ũranjĩrire tu ihinda-inĩ rĩa Abigaili acaĩre ciana, acaĩre rũrĩrĩ, ona acaĩre mĩciĩ. Tondũ Nabali no kũng'ethanĩra marang'ethanĩra. Marĩ na mwĩtĩo wa indo ciao, marĩ na mwĩtĩo wa ng'ondu ciao, marĩ na mwĩtĩo wa mbeca ciao. Ngai tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tumia arĩa maranjigua marĩ TV-inĩ, arĩa maranjigua marĩ mabũrũri ma nanja bũrũri wa Kenya, ona arĩa maranjigua kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makuithie mũrigo ũyũ arĩ we. Ndahura mbeũ yaku ũrĩa ũkwendete, na ndaria mũgambo ũrĩa ũkũnjathĩte njarie. Ndamatarĩria ũndũ mekũigua na ũndũ megũtaũkwo. Tiga mũndũ wa gwĩte Mwathani. Ndaria kĩrathimo ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre magongona ma atumia aya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre mathaithana ma atumia aya. Tondũ ithuĩ na Nabali no kũng'ethanĩra tũng'ethanĩire. No kũng'ethanĩra tũrang'ethanĩra na ariũ a Daudi. No kũng'ethanĩra tũrang'ethanĩra na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ icoka nditũ. Tũkariganĩrwo nĩwe tũrathimĩte. Tukariganĩrwo nĩwe tũririkanĩte. Ngai witũ ũrotĩĩo mũno, Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Nĩ twakwambararia mũno na twoiga wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ĩkĩra mũrigo wa mathaithana kũrĩ atumia a bũrũri ũyũ wa Kenya, arĩa akũrũ na arĩa anyinyi. Othe me moko-inĩ maku. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Tũrũgamĩte ũguo, Pastor Lucy tũrĩkĩrie basi ĩyo yothe tũrũgamĩte ũguo. Nigetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. No rũgame wega. Tondũ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria. Verse 32. Nake Daudi akĩra Abigaili atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arogocwo. Owe ũcio ũkũrekirie, ningĩ ũke ũcemanie na niĩ ũmũthĩ. Nĩguo ũke ũcemanie na niĩ ũmũthĩ. Onaguo ũũgĩ waku ũrorathimwo. Ningĩ onawe we mwene ũrorathimwo. Owe wagiria njite thakame ũmũthĩ, na wagiria ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa. Nĩ ũndũ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, owe ũcio ũngirĩtie ndigeke ngero-rĩ, tiga ũhiũhire gũka gũcemania na niĩ. Ti-itherũ rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa, gũtingĩgakorwo kana ona kamwe ga kahĩĩ gatigĩirio na Nabali. Tondũ ũcio Daudi akĩoya kĩheo kĩrĩa amũtwarithĩirie, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata wĩinũkĩre gwaku mũciĩ na thayũ. Atĩrĩrĩ, uge waku nĩ ndaũigua, nawe we mwene nĩ ndagwĩtĩkĩra. Abigaili agĩkinya kwĩ Nabali na atĩrĩrĩ, nĩ kũrugithia arugithĩtie gĩathĩ nyũmba-inĩ yake, o ta gĩathĩ kĩa mũthamaki,
na ngoro ya Nabali yarĩ ngenu nĩ ũndũ nĩ arĩtwo mũno, na tondũ ũcio ndamwĩrire ũndũ ona ũmwe, mũnyinyi kana mũnene, nginya o rũcinĩ gwakĩa. Verse 37. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciũ gwakĩa Nabali arĩ ũkwo-rĩ, mũka agĩkĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio, nayo ngoro yake ĩgĩikara ta ĩkuĩrĩire o thĩinĩ wake, agĩgĩkira o ta ihiga. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ta matukũ 10 mathira, Jehova akĩhũũra Nabali agĩkua. Verse 39. Na rĩrĩ, Daudi aigua atĩ Nabali nĩ mũkuũ, akiuga atĩrĩ, Jehova arogocwo, o we ũrĩa ũnduĩrĩire nĩ ũndũ wa irumi, ũndũĩrĩire nĩ ũndũ wa irumi iria numĩtwo nĩ Nabali, na angiria niĩ ndungata yake ndonye ũru-inĩ. Ningĩ ciĩko iria njũru cia Nabali, Jehova nĩ atũma imũcokerere we mwene. Daudi agĩkĩrekia andũ makarie na Abigaili amũtware atuĩke mũka. Verse 40. Na rĩrĩa ndungata cia Daudi ciakinyire kwĩ Abigaili o kũu Karimeli, ikĩaria nake ikiuga atĩrĩ, nĩ Daudi watũrekia kũrĩ we, agũtware ũtuĩke mũka. 41. Nake agĩgĩũkĩra akĩinamĩrĩra, aturumithĩtie ũthiũ thĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja-rĩ, ndĩ ndungata ya gũthambagia magũrũ ma ndungata cia mwathi wakwa. 42. Abigaili agĩgĩũkĩra narua, akĩhaica ndigiri yake, agĩthiĩ na airĩtu ake 5 arĩa matwaranaga nao, akiuma andũ acio mareketio nĩ Daudi thutha, agĩgĩtuĩka mũka. 43. Ningĩ Daudi akĩhikia Ahinoamu wa Jezreeli, na erĩ magĩtuĩka aka ake. Nake Saũlũ agĩgĩkorwo aheanĩte mwarĩ Mikali, mũtumia wa Daudi, harĩ Paliti wa Laishi ũrĩa warĩ wa kũu Garimu. Thank you. Ngai ũcio nĩ mũgambo ũrĩa ũgwathanĩte wario kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩa ndaria ta mũndũ ũndekere, no ndĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Mũgambo ũyũ no wage gũtaũkĩka ihinda rĩrĩ, no wage gũkũranĩka wega ihinda rĩrĩ, no arĩa marĩ roho-inĩ waku mũtheru mahingũria maitho nĩ marona, mathikĩrĩria na mũiguĩre wa kĩroho nĩ maraigua. Tũtirĩ handũ hega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno. Ng'aragu nĩ nyingĩ ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo, no nĩ ngũkena we wĩkĩraga ndũmĩrĩri kanua-inĩ gakwa, ĩkaiguĩka na kũngĩkaga kũiguĩka. Kinyĩria andũ a kĩgongona gĩkĩ wega waku, kinyĩria andũ a igongona ciothe cia Theophilus wega waku. Ndamathĩrĩria o harĩa marĩ kũgĩa na ũũgĩ ta wa Abigaili, marũĩrĩre ciana cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu, ciugo cia ũgima itarĩ cia gũcokanĩria na thamaki, itarĩ cia gũcokanĩria na arĩa mathurĩtwo me itĩ-inĩ. Andũ aya nĩ macia ũũgĩ Mwathani, cia gũkwĩnyihĩria mũno na gũkũhoya mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku. Njarahũrĩra gĩkundi gĩa atumia kĩrĩa gĩkũrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa wanangĩki ũrĩa Saitani arorete kũrekereria bũrũri-inĩ. Jehova, aya mathaithana nĩ ũkũigua, aya mahoya nĩ ũkũmahe. Moka na mahaki mao ma njino, moka na magongona mao menyihĩtie na ndeto cia ũũgĩ, na ciĩna kĩguni na cia kũguna maroho. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkũmathikĩrĩria.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia othe bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mekũnjigua o harĩa marĩ. Ndametĩria roho wa ũgĩ, roho wa Abigaili, nĩgetha Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciana itikanangĩke. Ciana cigũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru? Githĩ ndũbatairio nĩ ahunjia? Githĩ ndũbatairio nĩ anabii? Ruo rũrũ ruothe ruonekire thutha wa Samueli kũhurũka na akĩhurũkio mũciĩ wake kũu Rama. Haha noho Abigaili arahũkĩire agĩcirĩrĩra ũhoro wa moko ma Daudi kwaga gũita thakame. Nĩ tondũ wa roho wa ũgĩ, nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Maũndũ maingĩ ngĩaria monekaga marĩ ũrimũ na makonekana marĩ maritũ, no tũhe roho wa kũigua, no tũhe roho wa ũmenyo, no tũhe roho wa ũtaũku. Kũrĩ mairaga, kũrĩ mahũthagia, na kũrĩ manyitaga maũndũ maya magwatĩirie mũno. No ndagũthaitha, niĩ mũgambo waku nĩ ndaria, kiugo gĩaku nĩ ndahura. Ũrĩa ũkwenda gũgĩtheremia ũgĩtheremie, na harĩa ũkwenda kĩhũmũkĩre ũreke kĩhũmũkĩre ho. Na arĩa megũkua mũrigo ũyũ Ngai, mahe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nabali no gĩthũri aregũtha, Nabali no kwĩraha areraha nĩ ũtonga wake, Nabali no kwĩona areona nĩ mwĩtĩo wake na igweta rĩake. No Daudi nĩ gũthĩnĩka arathĩnĩka. Rĩrĩa atũmana mũgate na maĩ ma kũnyua, Nabali oririe Daudi nũ? Mũriũ wa Jesii, kakĩrĩ weũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Eheria roho wa mwĩraho thĩinĩ witũ. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Handa mĩario mĩgima nĩmĩ-inĩ citũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki, ndũrĩ moko-inĩ ma atongoria, ndũrĩ moko-inĩ ma ateti. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ warĩtie ũhoro wake nĩ Johana, akoiga nĩ wĩ ũhoro. Ũhoro ũrĩa ũtũrĩte na ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo, reke wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ndaregana na roho wothe wa njatũkano, ndaregana na roho wothe wa mbara, ndaregana na maroho mothe marahũkĩte ma kũhũrithania andũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ateti aitũ. Atongoria aitũ ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we matarĩ na ũhinga, marũĩrĩre no rũĩrĩre mĩciĩ yao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũthaga gĩthũri tetie mbia cia igoti, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na Afarisai makĩona tarĩo, monie nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We mũhuri wa mbeũ, we mũhandi wa mbeũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hingũra kĩrĩndĩ gĩkĩ maitho, hingũra andũ aya maitho, he andũ aya roho wa ũtaũku, he andũ aya roho wa ũmenyo, he rũrĩrĩ rwitũ roho wa ũtaũku, ona roho wa ũmenyo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũthamakaga thĩ ĩno, ndarũgamirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩmera matikorote mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho, matikanae gũcoka kũrĩ we maconokete. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha, no tũrekere kũrĩa tũkũhĩtĩirie ta bũrũri. Ndũkae gũtũtiganĩria, ndũkae kwaga gũtũigua, ndũkareke ciana citũ ithĩnĩke, ndũkareke airĩtu aitũ mathĩnĩke na anake aitũ, ndũkareke atumia na athuri aya mathĩnĩke, ndũkareke mahinge mawĩra mao, ndũkareke mahinge biacara ciao. Nĩ ndahera mawaganu na mahĩtia ma andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tondũ andũ aya no mararahũra ngomi magakũrakaria, no marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme magakũrakaria. Igua tha, nĩ tondũ wa mũndũ ũtethahĩtie, nĩ tondũ wa mũndũ ũtekĩte waganu wa gũkũiria ngoro. Igua tha, to no kuoneke o ũmwe, no kuoneke o andũ erĩ,
Sodom na Gomora kuonekirie andũ anyinyi no ndwagire kũmathana na kũmahonokia. Ibrahimu nĩ kũmakamakire na akĩigua kĩeha mũno na akĩigua thĩna mũno. Ona faraganya wa Sodom na Gomora ũrĩa waraganĩtio nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga tũrekere Ngai, tũrekere we mũrĩithi mwega, tũrekere we mwene thayũ, tũrekere we mwene riri. Nĩ ithuĩ tũraganĩire igongona-inĩ, nĩ magongona tũrutĩire me magigi magongona-inĩ. Kanitha ciaku nĩ ciagĩte kĩene, ke tũrũgame ta andũ individual, twambararie moko maitũ na igũrũ tuge wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, twoiga wĩ Ngai, tũrekere Mwathani. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, na nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata ũrĩa ũnengereirie. Ngĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ngĩkwĩra ũririkane Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Mwathani, ririkana bũrũri ũyũ mũrĩithi mwega, ririkana bũrũri ũyũ Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Jehova Jire, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ wagĩte kĩndũ ũngĩoya igongona-inĩ, nĩkĩo kũraciarwo mbeũ cia ikuũ, mbeũ cia ũhoi wa mĩhianano, no cio ironeka igongona-inĩ ciaku. No nĩ ndahoya ũndigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ndigithũkania na igongona ici Mwathani, ũhande kĩgongona-inĩ gĩa Ũtatũ Mũtheru. Na warĩ othe marĩ rungu rwakwa Mwathani, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria hinya wa thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus moko-inĩ maku, bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri-inĩ mothe ma nja. Arĩa othe matũrũmagĩrĩra na arĩa matũthikagĩrĩria othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ twarega ũitangi wa thakame, nĩ twarega gũitangĩka gwa thakame, nĩ twarega ikuũ itarĩ na gĩtũmi, nĩ twarega waganu wa mĩthemba yothe, nĩ twarega roho wa gĩthagathago thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru Ngai. Eheria roho wa Nabali thĩinĩ witũ, ũhande kĩgongona kĩa Abigaili, kĩgongona kĩa ũũgĩ wa ma, kĩgongona gĩa kwĩnyihia, kĩgongona gĩa gũthaithana, kĩgongona gĩa kũhoya, kĩrĩa ũhotanagĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũthaithana kwa Abigaili nĩ kwaiguĩkire, mahoya make nĩ makinyire, kwĩnyihia gwake nĩ kuonekanire, magongona make nĩ magũkinyĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Iguatha mũrĩithi mwega, iguatha mũrĩithi mũnene wa nene, iguatha Jehova Jire, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai. Anene nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ waku, gũtirĩ wĩna riri wa Ngai. Jehova, harũrũkia riri waku bũrũri-inĩ, harũrũkia ũtugi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke tũtikomĩrwo nĩ ũthiũ waku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha, ndũkareke tũmĩrwo nĩ ũthiũ waku Jehova, ndũkareke tũmĩrwo nĩ ũthiũ waku Ngai, ndũkareke tũmĩrwo nĩ ũthiũ waku mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe ciugo cia ũũgĩ, tũhe ciugo cia ũtaũku,
tuhe ciugo cia ũmenyo, tuhe ciugo cia gũthaithana, ona ciugo cia gũkũhoya, iria ikũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoera arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ moimagarĩte makoima mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ kũrĩ moimagarĩte makoima bũrũri-inĩ wa Amerika magĩũka Kenya. Nĩ thengio nĩ arĩa ũkinyĩtie, nĩ thengio nĩ ng'endo ciao. Nĩ kũrĩ moimagarĩte kuma bũrũri-inĩ magĩthiĩ mabũrũri matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona no kũrĩ marethagathaga kumagara, ndamaneana moko-inĩ maku. Hingũra njĩra ciothe Mwathani na wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ kũrĩ magakorwo makiumagara mũthenya wa Tuesday, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Mabũrũri marĩa mathagathagĩte megũthiĩ me moko-inĩ maku. Arĩa ndathimĩte nĩ ndathimĩte nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Ndamahitha harĩ we Jehova. Na arĩa makinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ reke o magĩrĩre Jehova na makorwo marĩ na thayũ na gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mareciria kumagara ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, mathiĩ na ũhoreri waku, mathiĩ na ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Nyita sadaka yaku ũguo, nyita sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982, 0722 470 544, 0720 44 34 64. Kana arĩa mahũthagia ũhoro mũno makahũthĩra paybill number, Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ 400 1981. Na arĩa mahũthagĩra account number ya kanitha, God bless you, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa mena account number, arĩa mena paybill number, inyuothe rekei tũhoe. Tondũ wa ũtugi waku Ngai, indo ici nĩwe igocithagia, indo ici nĩwe itĩithagia. Arĩa marutaga na ngoro nditũ hũthia ngoro ciao, arĩa marutaga na gĩkeno marathimage. Arĩa matoĩ gĩtũmi kĩa indo ici marute, no mathomithie kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, magĩe na ũtaũku na ũmenyo wa kũruta indo cia nyũmba yaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mahũthagĩra thimũ ici citũ, arĩa mahũthagĩra paybill number na arĩa mahũthagĩra account number, arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ maroka kũhotha direct, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku, reke wega waku maigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Mũtiuge ameni. Amen. Mũtikĩrehe indo cianyu tũkĩinaga na tũkĩheo nyĩmbo. Hallelujah. Wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maundu mega. Wenda maundu mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maundu mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Ririkana Hana wa Elikana,
Anjurio Mwinue peni yahotire kũitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Ririkana hana wa Eli oya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Thank you. Keito ikare thĩ. Mũthenya wa Friday nĩ mweri cigana? Nĩ mweri? Nĩguo tũkoragwo na kĩ? Monthly? Nĩ aigana magakorwo kuo? Tũrai moko wega. Mũthenya ũcio nĩguo tũbangĩte gũkorwo tũgĩcommit mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũthomithĩtio wega mĩtambo-inĩ nĩ our mom Reverend Lecho, na Ngai amũrathime, kana Bishop Lecho nĩ Bishop elect. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo nĩguo tũgakorwo tũkĩririkana mawĩra maitũ, nĩguo tũgakorwo tũkĩhoera biacara citũ, nĩguo ũgakorwo ũgĩcommit wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nocio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga mweri wa gatandatũ. Budget ya gĩthomo ya bũrũri, ithuĩ tũneanaga mawĩra maitũ, tukahoera biacara citũ, na tukera Ngai atũririkanĩre mawĩra mothe. Mwathani arogocwo. Na andũ a Ngai mahana Isaac. Isaac agacĩrire mbere ya mũthamaki wetagwo Abimeleku, o nginya mũthamaki akĩgĩa ũiru. Biacara cianyu ikĩgwacĩra, kwĩ riũa, kwĩ mbura, mawĩra manyu mekũgacĩra gwĩ thĩna, kũrĩ gĩkeno, tondũ nĩ mahandĩtwo harĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkoragwo arĩ mweri witũ wa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ maũndũ tũgĩthomete mĩaka yothe ĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ, nĩ maũndũ tũkoretwo tũgĩka, na nĩ njũĩ no tũgagĩtũngana gũkũ na tũgagĩkinya tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwĩna ageni matũcereire matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa. Ageni matũcereire matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa. Rũgama harĩ ũrĩ. Hũrĩrai ageni acio rũhe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũmwe wa Rwĩno nĩ arũgame wa gũkũ kanitha-inĩ. Mũndũ ũmwe wa Rwĩno wa gũkũ kanitha arũgame, ũcio ũngĩ wa Rwĩno arũgame, na ũcio ũngĩ wa Rwĩno arũgame a gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Kahũra Ngai akũrathime. Ndehera mũgeni ũcio wĩ Rũĩ yaku haha, nawe ũndehere mũgeni ũcio wĩ Rũĩ yaku haha, nawe ũndehere mũgeni ũcio wĩ Rũĩ yaku haha. No mwĩre karibu sana. One mũnyite guoko guo na wonwo nĩ Mama Morini nĩ haku. We Mama Morini ndũkae gwĩka atĩa? Twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Makinyie hiyo hau na mũmaikarie na mũmere karibuni sana. Haya, mũtimere karibuni sana. Na nĩ twendete ageni. Rorai andũ na kũrĩa mũmeke ũũ. Kahũra taruta ũira. Uwe nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera. Uge ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera. Mwathani agocwo kanitha. Ngai akumio. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kahũra, kanitha wa Morini. Ngakinio nĩ Kristo wa Ngai nĩ gũkĩhonokia, ngakĩmũraha mathaa ma mĩaraho nĩ tondũ nĩ twatuĩka gũciarĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai, no nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera, nĩ mũkũmwamũkĩra. Ngakĩmũrathime na mwĩke wega. Amen. Nengera ũcio ũngĩ microphone. Mama Morini, ũtuonie mũgeni ũrĩa watũrehera. Ngai akumio. Praise God. Marĩtwa nĩ Julia Mrs. Kahũra kana Mama Morini. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngaigua kũmwenda na gũikara ndĩmũtungatĩte mũno makĩria. Ndĩramwĩra gũta Thaburi 23 atuĩke mũrĩithi wakwa, na nĩgetha mahinda-inĩ marĩ mothe nduĩke wa kũrĩithĩrio thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ndenda na
ndaigua kiugo kiu kia njaka thiini wa ngoro yakwa ati nduike ta Abigaili ngie na ugi thiini wa Ngai no ni mugeni uria ndamurehera mwamukire thiini wa nyumba ya Ngai. Amen. Mwathani agocwo ringi kanitha na ni hamaritwo ngetwo Paul Njihia ngahonoka na ngenda Ngai na matua mega na marumu nduita magutungatira Ngai. Bwana asifiwe. Na uyu niwe mugeni uria ndamurehera ni mwamukire. Amen. Riu manengerwo magaithanie megwete maritwa mao. O ni hari ungi? Okay, kweli. Mwathani agocwo kanitha hamaritwa njitagwo Beatrice Njoki kana nyina Kamau. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnduta harĩa ndutĩte. Ndiarĩ mwega hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu, ndarĩ kĩndũ hetarĩ, no akĩnjiguĩrĩra tha na akĩnyonia njĩra ĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ kũmĩtũrĩra, na nĩkĩo njarahaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa ndamũrehera mũthenya ũmũthĩ, nĩ mwamwamũkĩra. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa ageni nao kũgeithania namo maikarie matikae kũgũa kana gwĩtigĩra. Ndagĩka ĩmwe tũkwĩgweta rĩtwa na kũrĩa umĩte. Mwathani agocwo. Wamaritwa njĩtagwo Edith Nduta, ngoragwo ndĩ mũcirika online, ngoragwo bũrũri wa UK. Amen. Amen. Ngai akũrathime Nduta. Praise God. My name is Lynn. Ama Mama Stella, Mama Maxwell. Na nimefurahia kukua hapa siku ya leo. Nimekuwa nikiona kwa TV na nimefurahia sana kuona bishop wetu kwa macho. Life. Itago life. Yes. Na niliinvitiwa na wazazi wangu wako pale Elizabeth na wasimame. Elizabeth ni my friend. Ule ndakinyithagia thĩ na thimũ cia kanitha wa Njirũ na twĩra-inĩ. Mungu akubariki sana. Huyo ndiye mama yako? Hebu niangalie. Ni kweli mnafanana. Semeni sinafanana. Mungu awabariki. Yeah, na wanawawatchingi sana kwa TV. Hata after church bado wataenda kuwatch. Amen. Na niko na mzee wangu. Ako hapa? Ametoka nje na hajarudi. Wakati wageni wanaitwa. Mzee wake sijui eko. Ucio tukumweterera nginya oke. Ithuĩ tũtikoragwo na ihenya. Tondũ nĩ witũ nake. Kamũira oke nengero mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Mwathani agocwo. Ngeithie ũguo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Waithĩra. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Huruma. No niĩ nĩngoretwo ngĩmwĩrorera TV-inĩ. No rĩrĩa ndĩrakomire mũthenya wa hwaĩ, ndĩrabangĩte gũthiĩ kanitha na gũkũ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo mji wa Huruma. No rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ, njiguire ndaiguithĩka ngoro ngĩũka gũkũ. Onokorwo nĩ ngũrĩte na gũkũ ũguo ngĩũka, no nĩ njĩrire Ngai ndakareke thiĩ na njoke oro ũguo. Na rĩrĩa rĩu nginyire harĩa ũguo rũgongo, nĩ hotire gũka ũguo ngĩũragĩrĩria na Ngai atuĩka wa kũnginyithia gĩikaro gĩkĩ. Rĩu nĩ ndakena mũno na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Amen. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Simon Njatha, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai. Te Simon Njatha wa Waweru. Nĩ nderire. Ũyũ nĩ niĩ nderete ithe. Ũkai inyuothe na mũtikaigue mwĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Nawe Njatha nĩ wangenia. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twetereire mũthuri wa mwarĩ wa ithe witũ, mwĩre ithuĩ tũtikona ihenya hakinya nĩ ageni. Mũhũrĩre irũhĩ, mwĩre ni karibu sana mũgeni witũ. Athamaki metagĩrĩrwo ũguo. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Charles Deuri na nyumĩte kanitha wa Kingdom Seeker Kayore. Ũmũthĩ maĩ ma mwanjĩra no nginya tũke gũkũ wene wa kanitha ĩno, na ndakiuga no nginya ona ndĩkinye gũkũ. Okay, nĩ ngorwo ngĩrũmĩrĩra gũkũ mũno
mwena-inĩ wa YouTube nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno na ũmũthĩ ndauga nĩ ngwenda kuona Bishop tondũ ngĩmuonagĩra nĩ wĩ ũyũ ta wĩhũgũre tũrĩ Bishop ũngĩũkuona thĩinĩ wa thĩ yothe wa Theophilus Church ũyũ tangĩihũria nyama mũkuha nĩwe ũinainagia nginya thamaki a thĩ mwathani arogocwo na no ngũruta wĩ na nĩ kamũndũ gatangĩihũria nyama kĩ inyuĩ mũnyone wabici inyuothe nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra YouTube na nĩ nduĩka wa kũrathimwo mũno nĩwe koguo nginya rĩrĩa mamwanjĩrire ũmũthĩ nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ ngenire mũno na ndĩmũrathime mũno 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 mũno. Amen, amen. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na Ngai atuĩke wa kũmũrathima mũno. Thank you very much. Amen. Kanitha rũgamai na igũrũ tũthathime ageni aitũ ambarariai moko manyu na igũrũ mũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Marathime irĩngĩ Jehova wake umwarire na atume mũgĩe wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na thayũ. Marathime irĩ agatatũ mũmere Jehova aromũrathima Bwana asifiwe sana. Mahũrĩre irũhĩ magĩikara thĩ na mũmere nĩ tũmendete. Haleluya. Nĩ wega nĩ tondũ warĩ othe nĩ kũrĩ andũ angĩ makinyĩte kuma bũrũri wa USA na ndiramona magĩũka no mekũnjĩra nĩ makinya. Nĩ kũrĩ andũ makinyĩte kuma bũrũri wa Israel na wote wameniambia wamefika na wakifika tutaongea na wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ acio makinyĩte kuma UK ndĩna andũ mabũrũri matano ũguo njetereire kiumia gĩkĩ mabũrũri matiganĩte na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Rĩrĩa maitũ orire maitũ nĩ atumia arĩa mendete kũũra nĩ ndĩmwĩraga nĩ orire kwa baba witũ no orire ndĩ nyondo-inĩ nĩguo njĩragwo ndarĩ kana kanini ka mĩeri 3 ndũgona ndimenyaga wega biũ kana nĩ brother yakwa kana baba witũ he handũ harigaga no hau ũgatigĩranga ũgakunya mahiga na ũgaki tondũ njũgũna moimanĩte thutha na mũrũ wa nyina wĩtagwo Karanja na matuĩtwo kũndũ gũkũ. Haiya Ngai ndĩmũheage ũhoro na warora wega we nĩwona njũa nĩ ta tũtahanaine nĩ ta tũhanaine ũyũ nĩ ta mũwaria ũyũ nĩ ta mũgĩkũyũ original kwĩ maũndũ tũtiganaga tondũ twekarũire gĩthaku-inĩ kĩmwe. He rwĩmbo ndainaga nderwo hoithie ndĩ kana kanini mũno. Karwĩmbo niĩ ndiamenyaga kana nĩ ka ndaci kana karĩ ka mahoya no nderagwo gĩthirĩ ũkohoithie na wambe ũine oi baba nĩ wandeire tondũ nĩ twagĩtetwo ciarĩ nyĩmbo cia ndemano na nyonaga ta ndarutĩtwo rwĩmbo rũu nĩ maitũ na ũĩ wega ndĩ baba mũnyinyi waga kũndeithia no ngateithia njiarwa ndiũĩ rwarĩ rwaũ na ndiũĩ kana rwarĩ rwa ndaci kana rwarĩ rwa Ngai niĩ ndio no nĩruo ndainaga ngĩho atĩ waga kũndeithia no ngeka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahonokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ mabũrũri ma nanja ũguo njiarwa no irateithĩ ona nding'ũria tũte ithuĩ njiarwa no ireka atĩa. Tuhanaga andũ arĩa moigire ona mwahoria matawa no tũkũ ona ciana ciateo ona athuri mamenana na atumia Ngai no ekũgo. Bwana asifiwe sana. Ngai no ekũgocwo mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge Jesũ nĩ mwathani. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa mwathani Jesũ na nĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka
maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio ni mundu, nimo Ngai agĩigĩire atheru kenai, na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na muoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai, na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga ĩ mũnene, nĩkĩo nginyaga na hinya na ngamũcokeria ngatho, naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai, na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na muoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, rĩngĩ kenai, na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga ĩ mũnene, nĩkĩo kinyai hau. Aya metagwo gũthogothania nginya rwĩmbo rũgathira, ikaragai mũkenete. Ona mwathogothanio mũgaikara mwĩkĩte atĩa? Rũgama na igũrũ wambararie moko maku na igũrũ wamũkĩre kĩrathimo. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambarariai moko na igũrũ nĩgetha ũrathime andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ andũ arĩa makinyĩte kuma bũrũri wa Israel, kuma bũrũri wa Egypt, Germany, kuma bũrũri wa UK, kuma bũrũri wa US, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makinyĩte na magatũmenyithia na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mĩtambo-inĩ. Jehova Ngai aromũririkana.
ugai andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na atũme mũgĩage na thayũ. Cokerai rĩngĩ mũmarathime kuma ũriku-inĩ wa ngoro cianyu, mũmere Jehova aromũrathima. Na atũme mũgĩage na thayũ. Rĩrĩa mũkumagara na mũrahũndũka, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mwĩ biacara-inĩ cianyu, Jehova Ngai aromũririkanaga. Ambararia moko maku na igũrũ, rathimia andũ arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus, makanitha mothe tũmarathimanĩrie hamwe arĩa marĩ TV-inĩ, tũmere Jehova aromũrathima. Mere wega wa Ngai ũmũigane. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ ng'endo ciao nĩ nginyu na nĩ hingũku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marorete kumagara, moime bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩmatũmĩte na thayũ na ngamatũma na ũhoreri na ngamatũma na kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mwĩre ndĩrenda gũkũrathima. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Mũnyite wega guoko no mũgeithie wega ũmwĩre we wĩ mũrata wa Ngai. We wĩ mũrata wa Ngai. Na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Na arata Ngai nĩ marathimanaga. Mwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akũririkanĩte. Thama ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie hau, na ũthame handũ hau ũthiĩ na hau thutha thutha. Thama hau Pastor Daniel, Pastor Lucy thama nginya Pastor Gathu. Mũtikĩgũtaragai, mũtithiĩ na kũrĩa mũkore ng'ondu cianyu. Ndĩgũka arata kwana nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio onongwete. Nikio ndamũra ĩra maya ndĩ namo, tondũ nĩ ndoimĩra na inyuĩ thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku. Na gĩkeringũrĩa nikĩhanda gũtingĩgĩa, nĩ wewe oro. Haleluya. Nĩ ndaigua no mũrathiĩ wega. Ndĩrenda wĩre mũrata ũcio waku atĩrĩrĩ, na ndũkamwĩre na nganja, mwĩre nĩ wona niĩ haha ndĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Haleluya. Mwĩre nĩ wona haha ndĩ, haha ndũgamĩte, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩrĩo ndwagĩra na kũrĩtherithia. Rĩtwa rĩakwa rĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwĩre rũthiaga ũguo we,
Rĩtwa rĩa ndĩki rwa rĩrĩa nderirire wone ndĩaga matu na nganyua maĩ magĩthima magĩra maũgĩ inyuĩ thogothaniai tu mũthogothanie no tũkume mwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ Jehova arokũrathima. Toimagara ũthiĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũmwĩre niĩ ndĩ mũhonoku na ndoka na thayũ wa Mwathani, no mwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndarehe kĩrathimo na niĩ ndĩ mũhonoku na rĩtwa rĩakwa nĩ njũĩre ibuku-inĩ rĩa muoyo na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai ng'eni, ngũtũra ndungatĩte ũtatũ mũtheru na ndikaria maheni ndiaragia mata bishop witũ. Ndũkarũgame na ũira wa bishop, rũgame na ũira waku. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte, menyerera kĩrathimo kĩa Ngai na ndũgathũkangie hekarũ ĩno ya Ngai. We wĩ mũndũ wa Ngai kũna, Jehova nĩ akwendete. Ambararia moko maku na igũrũ rĩo hau ũrĩ ũrathime kĩgongona. Nĩ ihinda rĩa kũrathima Reverend Lecho, our bishop, maitũ wa kĩgongona arĩ o harĩa arĩ. Muge Jehova aromũrathima. Na atũme agĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana ũrogĩa na inyuĩ, ũrotwarana na inyuĩ, ũroikaria mawĩra manyu, ũroikaria biacara cianyu, mũrogĩa na gĩkeno mĩciĩ-inĩ yanyu, ihiko cianyu irogacĩra, mahiũ manyu marotherema, biacara cianyu irotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo ũru ũrĩa wothe ũngĩkora thĩ ndamũtigithũkania naguo, ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na ũgwati wothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Ndoiga inyuothe mũrĩ arathime guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro.
wa Theophilus TV uhoro mwega riu wi haha turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.